ndahovanio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria ngũririkana hĩndĩ mũtungata-inĩ ũyũ ndahovanio nĩ ũndũ ngĩinama ngoro nĩndonete mũico wa ũtungata ũyũ mũrata Jesũ ũgĩũka ũkĩhĩmbĩria nĩ wega nĩ wega ũtuĩkĩte Jesũ Jesũ nĩ wega shekarabazia tuĩkĩte mũrata Jesũ orima ndwarandigire aratamanĩra nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ Jesũ irĩ mũnene wanyinanĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ irĩ mũnene wanyinanĩtie ngoro kĩroko kĩmwe niĩ ngĩroka gũtahwo rĩma wanyumĩrĩirie ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe no nĩ gũkena nĩ ũhandĩte rĩngĩ Jesũ nĩ wega Jesũ nĩ wega tuote nĩ wega ũkĩiganĩra rwĩmbo-inĩ nĩ wega nĩ ũnduĩkĩire mwega rĩu tuge atĩa menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tiruo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko rĩu tuge atĩa menyithio yũkĩte ngoro atĩ Jehova ndarĩ atiga mũmwĩhoki ruo rũu tiruo werũ gũkũnina iguithia ngoro yaku kũrĩ na mwĩhoko Jesũ nĩ wega Jehova nisi nakwĩra nĩ wega mwaka ũcio wathira nĩ wega iganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ ramaboshirarara rekayantereboshia ona ndwerirwo nĩ wega Jehova nĩ kana karĩa wahonokie maĩ mahiũ mũihũro-inĩ wa maĩ nĩ wega nĩ wega ureraurire na twĩ muoyo nĩ wega Jehova tũtigaine gũkwĩra nĩ wega Jehova nĩ wega ndoiga nĩ wega nĩ wega nĩũnduĩkĩire mwega Jehova nĩ wega nĩ mwaka mwerũ Jehova nĩ rwĩmbo rwega mũno ona Gordon nĩ arutaga wĩra mwega Gordon nĩoneka nĩ hakuhĩ kũhonoka rĩu nĩnduona ĩno aigire nako
ndigakiongerere yaku riu thina wake ni aratega ni aratuma mibira yitege ni ana ukuru kwigete wathie kuongerera handu ha yongerere yaku ngongerere no wenge ni karibu sana. Asante sana. Hera andu maranjirire atiriri na ndukajure na ndu muhirego uriku make nione ngobie no ino mundu wanjirire atiriri wati mundu ungi ni gacuhi anjirire no ndithambagio na mai thambagio na waini ino ti ya kuhutania na kiguo no no waini tondu waini ni ku evaporate na ihenya ndwathukie quality chapo apinduki ale good to see you. Nieri na kauru mimi niko salama. Hata mimi niko salama nashukuru Mungu one nyina ni ndio guku na mwathani akiri kaundu kega Ngai atumenyereire ri kai tukire maundu mangi maingi tungibatara kuma kuri we atumenyereire agatuhe muoyo na agatuhe hinya na agatuhe handu ha guthukuma ri no ngatho tungimucokeria ona gukira we muoyo ni ndio horo mugima ni horo munene wa mbere ri no wega mundu akahumbagwo magego ma thahabu riria muoyo wakorwo gwi kindu kiranjiguithirie muhoho uri wakunda ngogoyo tondu ndina mwarimu wakwa hana njuri akuria ndeto icio tondu wakwa kwi mundu waturuka ni guturuka asa guturuka ri ni kwirutaniria thabari-ini ukigwa gogokira kuna guturuka kupambana muthuri witagwo Reverend Musturi wa Mai nima auduma tigani maundu maria ndirae namo that I couldn't miss yari igongona rithaka muno igongona wanirigekwo muthenya na aira tu muthuri ucio agathomera ndakwira tondu tau ni wakora hwaini umwe ukaigua wacemania na ngari na ibora na mindega na inegeni imanage no muthuri ucio akambiriria naiguire rugano rwake na ninjue gatagati-ini hau ndagite gucokerithio ona ndio athoma properly ndwagaga arutani amakira ndoru muno nimwe ni wendaga gukuguithia urakari nigetha uthimwo temperament yaku uhana atia agacoka akamurwo kereni bururi utaringi riu horo ucio ndio horo bugi hakwa mwene na handu-ini hake ni twajokia ngatho muno na ndekire uguo hindi nguthekie tukicangwania na mwathani muthuri murata wakwa witagwo Reverend Kanga wakanitha uyu by the way wakanitha ndigakohetie muci muno ndicia muci hau tondu ucio niguo kanitha ura munene witwa Kenyatta Road no ni turi ungi wana hau itura-ini witagwo Goshen riu ri haria ri itura riri ri makanitha matatu he ucio wanyu Goshen ukanyina nyina ni Kenyatta Road na ya mwena witu etagwo Bethany nicio ni ukirora riu Kenyatta ukirora Kenyatta Road na hindi tugomanaga ithuothe kuu Kenyatta Road tukahinga twana turia twathie kwenyina tondu nditu na ni tukiurania ciuria nyingi muno na Reverend Kanga na riu ri agikinjerera muthenya moro uguo tu kimuria ndiraiguithika ta ngwenda tu ona ni gutuika bwana uhubo githi kihunjia no thina ona twari horo wa gutungata acha ni mwago wa kurugama iguru handu ina mwiteo njoke njohwo hahage ndino na bathu ibutuge ohirwo muhimo ucio efod he riri ni tari njoho efod iyo hagiro ha mwena-ini uyo ni mwago no choke ukore iguru handu one na ngacoka ngauga ni ndirithikaga handu murakutu wa kunyitania man heigua ndukuhurukia andu acha igubatithia tumoire
tutucha nini magogona matai na machakaya ndukurika ndemu ubatithia bana ta Johana mubatithani utire kindu kio ajiria tirere Africa tuitaga Afrikanga ajigikiria ngwire we no ngutuire tu elder niki akinjira njoke kuria ndura mbeka yakwa ni arega gucoka kirathi guthomera ubuana gutire ngumbaro ya ubuana ajiria roka ukututanga norahena kosa na nayo ndambirie kwambiriria kwehera tumaundu norahena conditions ndambirie kuhe ngikiro nigwikate riwe no twikire elder ngikiro ni no ngitwikire elder anyway ni congratulations kuri muthuriti Reverend Muturi wa Muiro na wa mbere tondu riu ona ni qualified by the way na ndirenda gwikira ciugo icio mukonde yes cia muthuriti munene witu programs director muthuriti Fred Afune ni augire riu Muturi ni qualified gutuka chapri wa Raw Media turaigure gikiro gia tent maker aguthi na bena mawira make guku agatungataga guku na agatungataga kanitha-ini ngwe confession ni ugikuru utahana no gereire gachira karia Muturi agereire ni nyona atari o marebe ino iwe kuri andu makora Reverend Muturi wa Muiro agithoma matuika pastor matuika reverend na matuika bishop ndo marorete gutuika archbishop ni kindu mara ni disappointed no kuita professor kiu ni gikwendwo giethwo handu hakwatirwo wero kwatirwo by the way tukago ndicemanagia haria tukiingira na njenga kaigwa mundu etwo kiundu o tugika yeah tuli guku twacemania hau na mwitita no riu hakwa mwene na twaria twe nawe tukinari horo igi ciukano cia andu angi by the way ni njaragia uhoro wa o kanitha igiri PCA na Catholic tondu macukuru mara ndathomire ni Catholic ndahutanirie muno nao na ndikima father Serata kwa muno tumwetagwo Father Dr. Paul Mathengi koragwo athomithagia kuria Catholic University kuguo nyandu aka congratulations Muturi Reverend Muturi wa Muiro Reverend na ndukarugamira hu Muturi yana mbere biu songa kabisa watuika taru SG witu yuka no wakiri aya waihenya ni ndagitari no wakiri andu acio ri na ni andu ingi muno njui mariku mareketie marathomera horo igi PhD yo na riri yo no uraondeinirwo kure gwitu Kenyatta Road akiri mucirithania magistrate last Sunday mutumia haya ikale ewe ho wa ondeinirwo last Sunday but one riu ri niguo tutonye dereti itu muthi tondu nwakiona muthi ra ukihana ri ni twambite tugatigwo ni anko wetagwo Elijah wa Mbogo Muriu nderekete kuhuruka okay na tugakimuruta kure kiyumo chere muthenya wa Thursday poleni sana na tukimuhurukie kure Gitoiga Mahiga kure mwana wa Nyeri so pole sana Elijah wa Mbogo Muriu ni gukihuruka pole sana kuri family yothe ara matuigwe tugakimuruta kure kiyumo chere kure Thika Road muko tugithie kuria Gitoiga uthaya constituency kuria Mahiga okay kuria Nyeri riu ri niguo tunyite professor ugeni by the way no ageithio muno ni mundu witagwo Kamau wa Muthua na akiuga ati ngeria uhoro wa bithi na ngeria uhoro wa Gatoreki twaria uhoro wa ACK na ACK ni mainstream na AIPCA kwa Archbishop wa Ng'ombe riu thina wa Archbishop ri twari ndugu muno ma na no ino wa gwitu no akarangatha ni ndamoe pastor mama ngeragia kuhurira ma Archbishop wa Ng'ombe ririkana tu hideria wali pastor ida ali pastor na dikira mundu muga ukiona na yake Archbishop wanga dikindu agikoro ona agikoro
muthikabu kangare yona no tuike eldari okire muthuri ungithi uikare thi na Archbishop wa Ng'ombe na Mushire by the way Archbishop Gaithori tonere ukire gaitiri ndamukuaga ndari chofa ni tugathi nginya Naikuru akingwaga muno akangwaga muno ndo muthuri ucio ni angwaha tondu ni enda hanyuke na ni ndira guthie kahora riu nake madam bathari agakena muno niturako nibara guthie Naikuru ti njega uguo kandi kurika tuthie guthika brother ya professor to nake riu ri ni gwatinda kaundu guo tugitonye muthenya umuthe ri atongoria kuria Rwarere nimegukite ririka nimega gucera kwa muthamaki mega gucera ni kunyoni haho ni kurenda karugano nimahudukire uringi umuthe mahudukire umuthe no umuthe mego icerete kumana na macharia president last week ri mena colleagues muheshimiwa wa kuria Nyeri muthuriti Dan Maina wa Mathenge DMM na honorable Abogo wa Inaina ucio no hothaya Kirima honorable Rehafu Mukami na honorable Njoroge wa Inaina mashinani ucio na Shieni ndiruga mheshimiwa Kaguchia ne wabere mabire mashera kuria wa CS na CS Roads and Transport Mr David Chilchil no do afara kuchema mwana mshamani na igatu macoka ningi maumako mathi kuri CS wa Water and Irrigation and Sanitation Engineer Eric Muga murithie Muga ndamona kuria Meru na ni horo wigimenya na riri na the ongoing and new development projects in Nyeri County riu county ya mami ni gukia ukimenya rucia ndugiakumenya machera kuri ministry kuri ministers acio eri uga kagucio maho gucia ni gukonfirm mheshimiwa Kagucia tajira kana ni uria jwe ni atongoria othe Nyeri mahihi gucia makini Mathira constituency na matura matiganite na micemanio ni rikitie gukorwo inayo ora kwina siasa iria ikiuma ho na kindu kimwe ngumaga thuthari wendu dia kurumirira njuku cia siasa ni riri kieniri ndo ni kunya coaches umete by the way chaka kado yo nikumite ona former CDF no aumite oku karangi kana goko niko former na current ni aku ni uhoro wa guikara mugithakaga na ni uko muotiga former na current kahariri no wa na to uguo ora munene biri kaja no wa kuria Mathira uzano wa Mathira acho mumite ku na nyuma tunafatana project haha one kwina rehabilitation ya project yetu Chagashisha irrigation project na kurugurio kwa Heka irrigation project na completion of Sagana restoration project watokoria ni makireview ile maundu maya ni todo wa Narumoro water supply and sanitation project which is earmarked in our financial year at phase 2 in our national urban and water supply program na rikana kwina program igiri tarumona wa Kieni West kuria na sub county yo kwi project itagwo ya Karimeno teno eguku Kiambu na kuokure mwana urogene kuri gitagwo ya Narumoro maundu macio mothe ni ngucia ni makiariririo ni atongoria othe tondu ni uwi andu a mathurirwo ri ni magiriire gukorwo makiruta wira yes uguo atongoria na ni kurikana ni makirikuo hindi wege ukiona president kuma senator na bunge ari othe makirikuo ona gujuga atiri gukinya uhoro wigi project icio cia bata uguo ri atongoria ni maige keheri-ini ngurani cia kiuteti matirikane na project icio nigetha muingi hote kuguneka to magakiuga magithurirwo niki ni ngeru ona mheshimiwa riri na ningi ona mheshimiwa
wa Mathera Mheshimiwa Eric wa Mungu agitongoria maundu macio project ikire nyingi goke kuratuika kuhana oteri earthworks ni uria kuhuririo ku bara igithondekwo mai makienjerwo mibaibo ona kaundu kegai ona kaundu kange gucia kandire irio ri ni kuria tetu kwi miberethi iri ari asbestos na ni kwetu kireho cancer niguo ciethe is a project kuma kuria githaka na macio mari matene muno twaria tene kuguo ni kundu njui niguo mauta macio magekekari niguo kirigo ndongirigwo na ni mahitia kuguo maundu macio mothe atongoria tondu macio no maundu mathurirwo ri ni makibatie gukorwo magakugo congression kuria atongoria cio akuria mwena wa ona ndakorwo ndatumirwo riboti yo ni Mheshimiwa Eric Wamumbi na mbunge wa kuria mwena wa Mathera kwanza horo ucio wa mai no kieni ni kuma muno ni kuma muno ndoi gatagati ni kaire maigiri kwina Mount Kenya mwena uyu na kuya Abadia mwena uyu na gatagati by the way ona utuka ndenga kungigia na mai wega ri no kuria mucere ukiara hiyo niguo njira ukiara hiyo na ni ikuwi expansive muno ni kundu kwarie muno ona utuka ni kubati kwina town yume hau igererio Laikipia ithie nginya icio tondu kuno kwina hari guku twatinda gutari nginya na siwaraini ri kubati gwa town nje toria by the way dio kani we tutanyita prophet Cairo marakire marameta the new Cairo Egypt marambiririe tu nini na nimegukoma magithamiria andu hakuhe ngucia 20 million mabe na infrastructure iratongoririe andu bara igaikaro park igaikaro that was the new Cairo. Wow. Professor, karibu sana. Thank you. Pone hiyo yuma riri housekeeping no nginyagia tuka kirora tumautu tiganite na no kwagirire na no kwagire kwambia na no akio no ndakuonia nake ni ndona Gordon na kio wetagwo Jeff Moka ithara no ni uri wamenya uthaka wa kiratu ni kuira aya ni kio ri wona Gordon agicina by the mukichamania na Gordon ri rimwe ni ukuria mundu no riu ucio niguo thaka wa kiratu uraigua ukirwa ati kwina andu mai iroririe Kamau mundu no Kada kihana kamonde gavana rukwaja kamonde no ahuthika gukiria mwana ndu ndaiguire kirwa ha atiriri ati kamonde atheka akorwo hana njahi iyo timiari yakwa ni gukuti ndakuti mundu ino njahi iko njiro no niri kare maka white karitho ka white by the ndatumirwo kiama SG nejitikirite kurigana na ndironire muturi ngwiciria withi undu kwenda urireni ogwatuika no uthomere ogwatuika ni akuvaru no na ni choke cukuru na yo kuringeo wakiugo gicoke thukuru na ni ku graduate ura graduate kucithomaniria ciothe ndigwiciria uhunjia we ni muritu gukira githomo giaku mwari tariu ri mathabu mothe tariu ri ni ndi mundu mukenu muno ni mundu gwitwo riri genetio ni andu eri arutwa kwari makagenia na njira ya mwanya ngakenio ni mundu gwitwo Mheshimiwa Ndindi Nyoro tondu riu ndakonda ma wabici ninyuma na kirathi giotuku kiarutwa masters na ni ndacemania na gabuku karutwa ara maragraduate mweri 19 mweri uturi na Mheshimiwa Ndindi Nyoro kabuku-ini kariku kau ithe mundu cio tuona oria ngeragia kuga ni mundu mugi muno kwaje uria arariirie Nyeri ithe mutiraigua hena utiganu kuma twa munora ndikora twika ndende ariari irari kwaya tho ciake 1 week kuhariria na kurania no kumucoke come back araria ciandu araria maundu na ni facts na aratumira facts ithe riu ri ithi kurura ndindi tu onete kurura maundu mangi ithe ndurona uria githomo kingicenjia mundu muno
Githio nake tu ora graduate December. Matigana na tamu ino. Matigana tamu imo. Atiriri, no ndukangoithie mwarimu. Aca. Ndio ara kuningithia. Riu hari okinyete ri. Na university ira tukoragwo itagwo King'ang'a ri. Ndu niwe vice chancellor witu. Taru ni ndagiuka na kiria. Ndu ni anjirite ati njuke na njuke nyandikite report ya kuria King'ang'a iradumite last week. Kuria Kampala. Ni Uganda. Na ndina written report na gastep wega ithe ndukuona nake ni athika kirathi na hingura kanua riu ndona ni aratisha ndata mundu wina kindu mugitigana na mieri 3 tu na mheshimiwa wa Ndindi na wega uwira Kamau ati ningotwo ndi mundu tari mundu atiriri haria wekire mahitia ri no kumutigana thutha muratenda tigagwo na uga kurekire uguo Kamau ekire uguo ndio ni aragetha maina ho kuria Marindi gatara na ndathani na ireti ndio na abia hinyo cio ero karibu sana prof thank you twachokia gatho ni gutucerera riu ri na ni ndakena na njuge atiriri ndacoka kuma kuri Uganda kuria kwa mugathe Museveni General wabagira na ritwa General General Kaguta Yoweri Museveni M7 ndirokire he thukuru ngoragwo ndi chairman wa board ndirakora maumirira matarari mega tondu hurukite mathaa motukuri ndahurirwo thimu ni gwacino ukiroka gukiatha emwe ndirari kuo thukuru uria witagwo Mururia High School na ni woronanagio hwae news cia Citizen na kamuthenya ni koronanetio ni NTV na undu wikihani ati imwana iria cirarutire wira ucio mwana ithano ri ni candidates a KCSE a form 4 ala magire gwika kigerio mweri tuthiete ithu kuna ni gwitigira kigerio ni uremi tu ithi ti uremi mundu wa form 4 tajira na tigia riri ari meire me akena undu gwitigira kugwa riu ndungimenya tondu ona tindomu yao maracina ni ya form 2s riu ni marokirio igoti-ini ni marokirio hau na hega riu na niturenda gucokia ciana ici ingi na ihenya ni kuma na mucemanio wa nene a githomo Gatundu na ma principals yothe na muheshimiwa wa Gatundu South GG Kagombe na ni ndahurirwo thaa imwe na nuthu yo tuku marikia mucemanio ni principal na kijirora macira na uguo media reportire ati thukuru ciothe ni hinge Gatundu tiguo kuri ni cigana thukuru iria hinge no iria jine icio inya iyo icio inya na thukuru ya mbere gucina ri tondu cia cino na wiki imwe ri ni Kahugu-ini irarumirwo ni Muhuhu High School Muhuhu ni mumiwi naguo kwi muthenya wa Friday kiroko ri thukuru wa ire twitagwo Ceke-ini wi haria area yake Gajo Mundoro ari ange me assembly aire tu magwatia nginya ire tu no megucira cukuru na Petro we riu na mururia ri kimwana kimwe gitigo githie na gatuthie kagura Petro na gikugera na ku mugunda-ini to thukuru mugunda munene ika 13 na ku kianda kagera mugunda gathie kagura magacoka makera a form 2 tondu ndu mune hingagwo magithie sapa kuria ri ni maoshimeni ri ati arutwo a form 2 maige gitanda kimwe kiande ka njai niguo yaganu ri moke mone ha gukinya morage dirisha magere dirisha macokanirie matres maitiririe Petro riu acio ni criminals atondo acio ni maraizoretwo na marakuo ni borithi ri age ni tukumeta na ihenya mathina mbere na githomo riu ithe ndukuona ni waganu na twacokia ngatho ona kaundu kamwe tukwenda kwira aciari atiriri na tukumaria haha ota aciari mwana aremare ndagatume wage toro kwanja oyo ni thirikari murekanirie nake tondu ndungijira ati no bati kurara ogicakaya riria kihi gikuma cukuru ma gigathie gikoya nduthi
yathi ikagura beturu gĩoka ĩgacina gĩkarwanyita yes na tiga ũguo tarĩu wanakora nginya cukuru imwe Jeff igĩcinwo ciana maikakuĩra thĩ imagine kwanja according to higito form 1 twaingĩra gũcoka kũgĩa mũgomo ona matiu kũrĩa mĩrango ĩhingũra tiũĩ na nĩ wĩhe kaũndũ kamwe tũkwenda kwĩra aciari ndũgatinde ũkĩng'ũrĩka nĩ mwana ũcio waku rĩu riboti ya good conduct nĩ rĩonekaga nĩ ndũrĩka mũthenya ũrĩa mekuo irore icio ĩyo nĩ ndũrĩka tau no niĩ tũgĩũka haha rũcinĩ tuma nginya gũcererwo kĩmũra nĩ ũndũ wa haha nja cukuru ĩyo haha St George's atĩ mũirĩtu akahũrwo nga nĩ mwarimũ nake akahũra mwarimũ he haha nja kando naigua ciuma mohoro-inĩ ndakwĩra mũhatĩkano ũreuma haha tũgĩũka rũcinĩ wĩra traffic ĩgũcokete gacoka Thika Road Mombasa every haha nĩguo andũ magĩũka na tiga ũguo ona tũrĩkirie kĩmũrĩ twakorwo andũ makĩoya haha ciana ciao atĩ kairĩtu tu agane karingwo kana mwarimũ agane kaheri nako kahũra atĩ mwana nĩ mũciari mwarimũ rĩu ũguo nĩguo ũkĩhana acio nĩo twĩ nao na hĩndĩ ĩno andũ nĩ wega kwĩra atĩ ti ũũ mũrauganĩrĩria ũgĩciragia ũrauganĩrĩria nĩguo ũhote mwena ũrĩa ũngĩ rĩu na inyuĩ gĩthikĩrĩria nacio ciana ciarekeire kũ nĩ irona o ũrĩa wonire athuri agima magaikara gũkũ rami-inĩ thĩ ciana ciacoka igĩcina cukuru ciothe ona ti ũndũ muonete tondũ ona ũkĩrora mabuku marĩa mararĩ haha nĩ hena kĩndũ kĩretwo soft power and people's protest rĩu ciana ciacoka-rĩ no ngaikĩrĩ gũkũ bara igũ protest kũrĩa marĩ thĩinĩ wa cukuru anyway prof nĩguo tũcoke tũgĩethe mĩcara haha-rĩ o kaũndũ kahũthũ mũno ngĩgũtũma na wambere congratulations na wĩra andũ a Kĩng'ang'a nĩ ngũmahe mbũri nĩ ũkũmahe mbũri tondũ Kĩng'ang'a University nĩ andũ makoretwo marĩa goro mũno tauna ndĩrĩrio njethe Tony Ndung'u nĩo maratongoria ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence mena kanda ĩno ya Microsoft ĩtagwo atĩa nĩmĩwe Bill Gates wa bũrũri wa America no maratongoria maũndũ macio na andũ angĩ a mũtapita mena platform cia goro mũno yetwo angũbeba ihetwo nĩ mbeca nĩ angũkuna kũrĩa kũngĩ twĩna mũthuri wĩtagwo Maina MD by the way nĩ sort thĩinĩ wa Africa harĩa wĩgiĩ ndĩire tipo sound abada sort thĩinĩ wa Africa Nigeria na maũndũ marĩa mangĩ na nĩ andũ aingĩ a Dr. Kavata nĩacokanagia ciana agacitwara Rũraya gũcompete ũhoro wĩgiĩ venture capital koguo nĩ andũ a goro mũno twĩnao thĩinĩ wa ndeto nĩ njĩrigwo ndĩ nyoro atonyo koguo macimu andũ nĩ ngũgũtonya thĩinĩ wa university kuma warĩria Nyeri na mĩario warĩria ya debt rĩu nĩ qualified no nginyagia na nona ndarahĩtagia nginya figures rĩu ũguo nĩguo njĩkaga arutwo mokĩra moko-inĩ makwa nginya rĩu bũrũri ũkona ũtiganu na andũ a kũrĩa Kĩharũ Mũrang'a rĩu mamenye mena mũndũ tofauti gũkĩra ũrĩa ararĩ mbere rĩu rĩ professor rĩ nĩ tũkwarĩtie na wa mbere nĩ wakĩona nĩ maraikarĩte thĩ itanjĩra atĩrĩrĩ tũkĩambĩrĩria nĩ nyuma ngathĩti yo ũmũthĩ ĩni ndona aikarĩte thutha wa Museveni rĩu ona harĩ na mũndũ mwandĩkĩrwo iga atĩrĩrĩ atĩ mũnabii ndaiguagwo kwao na mũndũ mũgondo ĩyo kwao ngĩkũigua South Africa Nigeria na kũrĩa kũngĩ na maũndũ marĩa tũkũragia ũhoro yamo nĩ the 4 forms of capital ona ko twaitie ũhoro wĩgiĩ kĩgomano kĩrĩa kĩarĩ kũrĩa summary tũkĩrĩkania nĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ fiscal capital natural capital financial capital maũndũ macio mothe ningĩ tũikũrũke ũhoro wĩgiĩ how institutions are governed ungumania ũhoro wa watho political instability regulatory qualities na maũndũ matiganĩte na hihi ũgĩtũnyita nĩguo tũcoke tũikĩrie rĩ kĩgomano kĩu ũrarĩ kũrĩa Uganda nĩ kĩramakirio kaũndũ kamwe kwa twĩkire atĩrĩrĩ Rwanda rĩ ĩmbere itũ harĩ ũhoro wĩgiĩ AI njauga ũhoro wĩgiĩ ng'ombe ciake rĩ nari ũhoro wa andũ arĩa ti AI ya mahiũ makũhe kĩrĩa ng'ombe akiri ude rĩu rĩ intelligence ĩretwo akiri ude ti ndagĩtarĩ kama ũyũ aranete abana
no igwa rĩu artificial intelligence ĩretwo akiri unde na gĩthweri unde no igwa artificial intelligence yes twere tu summary harĩ mũndũ ũrakũigua akũiguire na thimũ na nawe haha nĩkĩ kĩrathiaga na mbere na gwatuĩka atĩ Rwanda mbere itũ onakorwo UAE nĩyo mbere thĩinĩ wa thĩ Kenya ĩna namba 2 Africa though gwatuĩka atĩ nĩ ithuĩ arĩ adapters ang'enda ici ciothe no tũtirĩ gains ta iria ci Rwanda wakora ChatGPT maũndũ mothe tũratũmĩra mũno ithuĩ tũrĩ anegeni mũno no gatuĩka gwatuĩka atĩ by the way atĩ mũndũ ũkoraga kwĩna andũ matũmagĩra nyamũ-inĩ ĩno mathaa mana o mũthenya nĩguo 4 hours no gains atĩ gũtirĩ tondũ nĩ njukũ maũndũ marĩa andũ matiraga gũkũ hũhi na korokoro no gakora mabũrũri marĩa mangĩrĩ atĩ nĩ maratũmĩra thimũ gũthondeka mũrangi na mbia anyway rehe riboti mwarimũ riboti ndĩ nayo na kĩgomano kĩu kĩraũkĩtwo nĩ delegates 400 kuma thĩ yothe na nuthu ono gramarorire maikarĩte thĩ marĩ athũngũ na athũngũ acio nĩo president arambĩte gũthũkĩra mũno akaheana history ya nginya hingo erĩga kwenda gũthi Washington gwĩtĩtwo ma presidents Washington World Bank no rĩrĩa gwatuĩkire nĩwe ũrahaica ndege kuma Uganda makĩmũgiria makĩmũgiria makiuga minister wake no ũyũ ũngĩthiĩ nake akĩũria atĩrĩrĩ na speech yo ndĩna haha thimũ-inĩ akoria mwakĩngiria mauga minister wakwa wa finance nĩwe ũngĩũka iyo nake ngiuga ndegũka tondũ nĩ appointing authority nĩ ndĩmũhete hinya rĩu rĩ kĩgomano kĩu kĩrarĩ gĩa kĩndũ twĩtaga development finance na ũrĩa ngĩtũmĩka gũkũria bũrũri rĩrĩa tũraria ũhoro wa development finance rĩ njĩra ĩrĩa hũthũ mũndũ wa kawaida angĩnyita na raithi na tondũ ndagweta mũndũ wa kawaida nyambe ngwete andũ arĩa mena tũrĩndio gĩtanda-inĩ maugĩte matigĩkoma tweterere mami mena nyina wa Njeri wa Edward mena tũrĩndio harĩa gĩtanda na mũndũ mathomaga na Dr. Gashie nĩ ũmwe etagwo Mbuto Mwaura nĩ senior manager wa Nairobi Water ena karĩndio matũthikĩrĩirie tũraroraga fegi ya kawaida rĩ kambuni ingĩthi gũkomba rĩ cikombithagio mũno mĩaka 6 72 months ta njĩra ũngĩgaka structure cia kĩganda na kĩambie kũruta wĩra na wambie kuona mbeca cia kũrĩha rũni rũu ndũngĩhota na mĩaka 6 na nĩkĩo bengi ciĩho cia keheri ciĩtagwo development banks ciokire nĩgetha cigethagĩrwo mbeca nĩ thirikari na ikaheo mbeca ingĩ kuma na nja nĩ donors kĩndũ twĩtaga blended finance cihotaga gũkombera kambuni mĩaka 30 kana 40 ĩmwe yambirio gũkũ Kenya mũthũngũ arĩ gũkũ yetagwo ICDC Industrial Commercial Development Corporation ICDC mwaka wa 1954 na yathondeketwo nĩgetha ambie gũkombera andũ ahũri biacara arĩa nini arĩa marutaga wĩra wa njũa na ũndũ ũkoniĩ nguo kwambia tũbiacara tũnini yaikaikara rĩ gũgĩthondekwo ĩngĩtagwo ADC Agriculture Development Corporation na weyo yarĩ ya kũgũra mĩgũnda ya thũngũ makiuma gũkũ ICDC rĩ nĩ rĩcoka ĩthondeke bengi ĩngĩ ĩtagwo KIE Kenya Industrial Estates mwanamĩona yaikaikara ĩgĩthondeke ĩngĩ ĩtagwo Kenya National Trading Corporation ĩrĩa yetagia maguta ma kũruga kuma na Jamaica Wedboil Kabamiano nĩ atungataga bodi-inĩ ĩyo ya kĩrĩa na no kũrĩgĩa nginya Kenya Construction Authority mwaka wa 1973 nĩ kwagĩire Development Bank na Development Bank ĩrĩ oho ĩha Roita Street gwĩcia nĩ mũmĩonaga gwĩcoka gũgĩthondekwo Tourism Fund Corporation icio nĩcio ciĩtagwo development banks interest yacio ikorwo na ciagĩrĩire gũkombithia na interest ĩthĩ na nĩ kũrĩ IDB Capital mwaka wa 2020 ICDC yanyitana na Tourism Finance Corporation
na IDB Capital cirĩ ithatu. IDB Capital rĩ kĩambĩrĩria yambĩtie Industrial Development Bank IDB yathiĩ rĩ mĩaka igana ũna rĩ ĩgĩcenjia ituĩka IDB Capital. Ciamanji mwaka wa 2020 rĩ cirĩ ithatu rĩ cigĩthondeka Kenya National Kenya Development Corporation KDC. Kenya Development Corporation. Na mwaka wa last year mwaka muthiru nĩ twekire research na tukipublish tuina Professor Victor Muride Ndiritu ni muratawe muno ni moyaine ni professor turite Ngeretha miaka 39 na hari ibuku riaumire mwaka muthiru ritagwo Perspectives of Development Banks in Africa kurora bengi cio thiini wa Africa ngima na ibuku riu ni rikavite mabururi makiria ma 15 ithu twahetwo wira wa kwandika uhoro wa Kenya. Riu Kenya Development Corporation ri mwena wa Uganda ri yao itagwo Uganda Development Bank. Ethiopia itagwo Development Bank of Ethiopia. Nigeria ni kuri Development Bank of Nigeria. Ona South Africa ni kuri. Bengi ici ciikaga uwe riria murathondeka budget ri bururi wathondeka budget ri cikagairwo mbeca kuma treasury. Okay. Cikagairwo nigetha ihote gukombithia makambuni miaka mingi na cigacoka kuri andu anaja mokaga na mbeca citagwo equity maka invest returns ile raima hari yari na makonaga kindu. Okay. Unaona equity meta equity investors na kuri mangerehe mabururi manaja mamuhe mbeca ci aid uteithia. No riu ri kiria turaragiria muno ni atiriri bururi wa America ni uratinia aid mbeca guka Africa. Development banks cigirugamia atia citegwetha mbeca cia nanja. Ona na turaririria nginya uhoro wa uria interest joherera nicio twitaga interest rates joherera cia ukombithia ri niki ciguru. Na President Museveni ria aratuire kwaria arauga atiriri bururi wa Uganda marakombithio na 22%. Tika guku turarira bengi cia uko average irakombithia na 15.7%. Uganda ni 22%. 22%. Agithukira commercial banks. Augire atiriri tiga mundu urathi China kugura njuire cia atumia akuuri oka guku Uganda endie na watumia ni macienda magure na ihenya ri one mbeca hote kuriha 22% ri no ungihota gutire at 22%. No igwa average ni 22 ri kuri cina 30 na hii kwenda cina 17 no ni average riu ri agithukira Uganda Development Bank akimera tenyu murakombithia na 15% na ni mbeca cia taxpayer murakombithia iguru niki kana ni mwirihe mishara minene kindu twitaga thiini wa economics expense preference theorem atukuraga nginya parastato guko kone NTSA ni rathondeka mbeca nyingi handu mbeca icio faiterera ona negere treasury makihongera mushara ucio niguo thiini wa parastatus na ni mbeca cia taxpayer. Mbeca cia taxpayer. Riu turi okuria ni turaririe nginya uhoro wa uria Africa kurari former vice president wa Zimbabwe na ni mutaramu mwena wa artificial intelligence akiriude na arauga Africa tutiagire gwiciria uhoro ungi twenda kuguthuka na ihenya gukura twagire gwiciria uhoro wa artificial intelligence na kauga atiriri hardware ithondeka gadget icio cia nyamu icio cia artificial intelligence ri tondu menya ni program wifindagwo irutage wira ta brain yaku igufindwo that hardware ri material ithondekaga ri yumaga Africa nira nende muno yuma ha DRC a Congo na kamwena kamwe ka Rwanda iria nyingi iraima hau akiuria tiriri kai tutagigicokaniriria mineral ino tuge ndi kuma Africa tunyitane tuthondeke itu na tugage twina artificial intelligence base itu ya Africa. Yes, ya Africa. Handu akurira kuma nanja. True. Na nditwagire gukorwo twina fast mover advantage tondu mineral ici cirayirwo gwitu na kiano horo wa example ya carbon ici nene imwe ina market capitalization ya 4.3 trillion icio ni bilioni magana cia Kenya
Riu nĩ twakiaririe maũndũ maingĩ mũno na nĩ ndagĩũka na written report ngĩrehere vice chancellor tondũ ingĩagwĩka ũguo rĩ nĩ kwaga kũndũma kũngĩ rĩu na nĩkũtũmĩte mabũrũri maigana na nũyũ nĩ arakĩndũmĩte South Africa kũrĩa na tiga itagĩũkire na gabica ka president wa South Africa no rĩu wa hakuhĩ rĩ ndũyũ na kũrũgama thutha wake rĩu tiga kũhũrwo mbica kũrũgama harĩ we no nĩ matunyĩtwo thimũ thimũ ũtunyagĩrwo haraihu no nĩ na nginya ngombo kũhurio kũrĩa ndahuririo airport ndacuka rĩ ndege ndambire ngĩrĩhĩrwo business class ya kũnjwa haha Nairobi ndacuka ũguo rĩ ngĩona mũndũ wĩna kĩnyamũ kĩbango kĩnene kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa ngĩmwĩra nĩni akĩnjĩra can I have your passport na passport yaku ngĩmũne ngĩrwo nyuma thutha arathia kĩgagĩrĩra kĩara mĩhango ĩkahingũka kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩothe tuma nakĩo ndege matikiarĩte raini harĩa ha immigration tũmetaga warũrũngana rĩ makirio nĩ makirio merwo we ndwagĩrĩire gũka gũkũ ndũrĩ na visa matwarirwo mbathi nĩ kĩbathi kĩrĩa kiugaga nĩ kĩbũthi barĩ wakinya na kĩraria na Chinese tondũ mbathi ciumĩte China ni ndaicio na kũ first floor kwandĩkĩtwo VIP lodge ndero ikara haha wĩna mũrigo ngiuga ndĩna suitcase yaragi ũrĩkũ mũtune nehega stiga kau ngĩneana gwĩka ikara rĩ hoka mũndũ wĩna thuti njirũ na mĩwani ici njirũ okanjũria ayo Professor Mureu ngĩmwĩra yes athũngũ aganda nĩ marĩ gĩthũngũ gĩtheru kĩniaru kĩhinyu gũkĩra gitu ndamwĩra yes it me ajira mu protocol niĩ nĩ nihetwo wĩra wa gũkuoya haha na gũtwara nginya mũkawa waku no reke mũrigo waku ũke wokona ndiareheirwo okire kĩnjĩta kĩnjĩra mũrigo rĩu wĩ ngari-inĩ ũka ndathiĩ rĩ hau njarĩ gĩprado kĩirũ nĩndaikirie ndĩritũ video ngĩhingũrĩrwo mũrango wa thutha ngĩũria nĩ ĩrĩkũ tondũ harĩ ĩmwe yarĩ mbere ngĩrwo nĩ ĩno ĩyo ĩ mbere rĩ ya white rĩ ĩna bodyguard ana andũ hawk eyed looking ndahaica ndakora majuici haha maipo mandũ ngĩrwo icio nĩ ciaku twakũra ucio nĩ wetume rwega nĩ ndĩtume rwega twakũra rĩ tũtikũgera bara ya kawaida twagera expressway mena expressway nene gũkĩra ĩno itũ tondũ yao nĩ ya kilomita 43 yes ya kuma Entebbe ya gũthiĩ Kampala ona twĩ bara rĩ ngari rĩngĩ cia thita igũtũhingĩrĩria rĩ makaruta nginya twokitoki ngari gakirio na ĩrĩa mbere rahũra hazard nĩ ũrĩa ũgĩkuĩtwo wĩne ngari ĩno ĩngĩ thutha andũ no batoni ya mĩcinga nĩ matiarĩ nayo nĩ magũtongoretie nĩ na wĩ back left ngari na hakĩrĩ protocol ha mbere ndagĩkinya mũkawa nderũhurũka haha rehe passport ndathi ndabukwo ndarorwo harĩa mbukĩtwo ndatwarwo mũkawa thĩinĩ rĩu na nginya kũrĩa tũrĩ rĩ kiugano rĩ security kĩrĩ-inĩ nĩ ũrĩa ũtarĩ wona harĩa tũrĩ niĩ ona mabũrũri marĩa ũndũmĩte rĩ ona okorwo South Africa nĩ ndahetwo ngari nene tondũ ndakĩrĩ na Mercedes S-Class 600 gũkũ nĩ ndĩrarĩ mũrore na njĩra nene mũno ndũikarire wega na ndarĩkia kwaria rĩ nĩ ũkuona governor wa Central Bank akĩũrio nĩ president did you hear what the good professor said by the time tũkĩtombarĩria hau nĩ gũcoka nyone mwahũrwo mbica na governor na governor nake rĩ wa bengi ya Uganda governor wa Central Bank ya Uganda rĩu ndeũkĩenda tũkĩhũrwo mbica rĩu kũringana na ũrĩa arakĩona ngĩiyũkio nĩ mũgathe twanũrwo kĩpicha tanjĩra atĩrĩrĩ na coka njĩra atĩrĩrĩ anjĩra atĩrĩrĩ na professor no atũra mũno ndamũria ngĩmũria atĩrĩrĩ governor ũcio wa Central Bank yaku ngĩmũria harĩ ũndũ ndauga ũrĩa gũtarĩ anjĩra cano rĩu maũndũ mamwe mũndũ nĩ ahithagĩrĩra tondũ rĩu bara ĩrĩa watũtigĩra bũrũri ũyũ itajira nĩ ate tondũ rĩrĩ mũthuru nĩ auka na Janet
na Janet anga Janet ri ni minister wa githomo ni wa githomo mutumia ucio mukuru mutumia ucio wa mugatheri haya niwe waziri wa githomo na muthee ni president na mawaziri aria twari nao ri tiga wa finance muthuri ri na ni muthuri mukuru gwe president aya ange twari nao atatu ri othe ni atumia aya na iyukitie atumia uhoro wa gender parity ayukitie muno tondu tariu woririe augire atiriri akiaria speech yake akiuga uria atigire guthina guku west wetha mbeca athia east na kauga China maihurite kuna makite factories akira minister taruga mutwire atiriri ni factories cigana ciakitwo ni China tondu ucio ingirehe mawira bururi uyu nona president ni aramenya arahura thungu ici ni bathe mwenda delegate igana magana mana aria mahetwo kandi ino ya gucuria ina ndungeingiririo tari etagwo thireti riu oria waziriri wa iganda ri China akitiganda ta cigana arugamari akiuga atiriri your excellency I need to check akiru but you are the minister ithe tu waziri tathiurore fact ukewire summit ino atata akiamba kuingatwo haiya koratha kana mugathe ni akuhe wira no hinya ni utete gikofia kiria giake asa ariona kio atiriri akireo trademark kotonaga Gaddafi nake uria athiaga na machati maria make na thuti muthenya ucio asa gicati kia white na keru gia kurekia ini akireo trade atiri Mobutu ndui nake ni ari karua kangari gakofia karua kangari gitogwa chava video no maundu maria marakeririo ku ni maundu korwo mabururi no mamoere mugathe president uyu Uganda ri Museveni ri augire atiriri akiambiriria akiuga mundu ucio ahoithie ne ahoithie mahoya mega muno tondu Africa twi mathina meri tu tutiri matatu akiuga leaders ma president ya matongoragia Africa me mathina meri kwaga vision ni kuga ni kioneki na kwaga integrity augire munge kona muthamakiri wina maundu macio meriri buri no guthuke muno gukura akiuga atiriri unfortunately thini wa Africa ri mabũrũri maingĩ rĩ ma president rĩ ona macio merĩ matiri no wikorwo no mwe ukona kioneki vision ucoke wage integrity kungithia atia wina kioneki na indo nĩ iraitirirwo kuma kuri arihia igoti no waga integrity rĩ kungithia atia heka undu wa kurwa agweta tone njui muthuri wandu tingimenya tukomuthi no guko tukimenya nyonge nonge igiki giatuma governor wa bengi ya Uganda ri Central Bank ararakirwo ri ni ate uigire onawe kai wa mutado arege mbere ya president Museveni atiriri ithe ndu ndiraheo wira ni waria ma tukiaria view we wathie we mwaria ni na waria mbere ya mayo ma Museveni ati kaidira huru nake bica nikire titondire mwa kwina delegates aya magana acio tia kuhurwo bica nake acio ne guikara harine are ni akeheri tondu riri ona mayukite guthikiriria nginya thungu acio so speakers more igana speakers itwari less than 10 of the 400 delegates na twaragia thiku igiri twari less than 10 okay na twaigitwo ki VIP ndauga atiriri nigetha governor ararakwo ndauga ati bururi ucio ri Central Bank rate iria bengi ciithima nayo ria igukombithia andu na biashara ri 9.75 ndacoka ho ndauga atiriri inflation ya Uganda 3.2%.
no turatwarana 3.2 yes CBR ri na nio policy rate ri interest rate ya central bank ri fegi cithimaga nayo ri central bank ri fegi ria nene ri inflation kana garama yo turo igithi iguru ri fegi nene yongagirira uri andu makombithagio njoherera interest rate nigetha uigue hinya guthi gukomba koguo mbeca irathi cirorura bururi ri cinyihe garama ya indo ri inflation ri ithie thi okay ona ngiuga atiriri citiagitigana muno 3.2 9.75 utana thina mbere difference ya interest rate na lending rates rate niki iyo ni lending rate ri ni no yo interest rate okay na si policy rate no ya central bank ri fegi ya ciathi gukomba gwi central bank to ni thiaga ri gukomba central bank itago lender of the last resort fegi gina liquidity problems no ikombe he fegi igi na no ithie kombe gwi central bank tari kugia na panic withdrawal ri andu makire mutandao ati fegi ina thina andu mekoroka kwara line marute bia na fegi mbeca cio ni kombithitie ndiri nacio koguo no nginya iguthuke gwi central bank eta mukombithia wa mwisho na makombithagio na rate tureta central bank rate no muno ri uria monetary policy ruta wira ri rate ikoragwo ya gu control inflation okay na inflation yokaga na njira eno demand driven interest rate uria tukombaga fegiri kiwango kiria tukombithagia nakio fegiri kingioka thi muno ri tuguthithwo the fegi mundu aikomba mbeca nyingi tukorwo na mbeca nyingi gukira indo iria irathondekwo ni bururi wanyita iyo niyo twitaga demand driven inflation okay na indo ni kuya na goro ona twathi thoko kugura mboga ri ithuthi twina mabesha maingi no arimi mboga matinongerereka koguo mboga imwe no ikinyie igana mboga imwe no ikinyie igana central bank igiona uguo ri uria ikaga nigetha indo itige kugia goro tondu indo iragia goro tondu ithuthi tuihuritie mabesha mihuko central bank uria ikaga ri ni kuhaisia kiwango kiria ukombithagio ni fegi ne haisagia rate yayo iyo itagwo policy rate central bank rate CBR ma haisia ri fegi nacio ciagire kurumirira ciongerega premium iguru tariu ri itu 9.5 daikeno mbeca cingigiha muno cira circulate interest rate asa ile ya central bank okay mbeca cingigiha muno circulation ri cirehe inflation ri CBK no imihaicie kuma 9.5 yuke na ku 12 yakinya 12 ri na cio fegi ri ciekire cigukombithie na ciekire ka margin ka profit na ciekire ka margin twitaga ka risk yati we no ayo ukariha koguo ri no kuona ri fegi cigikinya 18 nona no central bank igenda mbeca gukorwo kwina unyihu wa mbeca ri na nirenda makambuni mahote gukomba na marame na maandike andu aingi central bank kunyihinyihagia rate iyo na ndirio hau ri ngiuga atiriri ya Rwanda ri 6.5 na inflation ya Rwanda ri 6.3 na no inflation yo gada 3.2 nona inflation ya kiria niyo iguru ya Rwanda no ngiuga atiriri nikiratuma central bank rate yawe korwo ithi uguo nigetha mahote gukiria mabiashara na ngiuga nikio economy ya Rwanda irakura 8.9% kaide tu icio cigikenia governor wa central bank akiruo haisagia rate iyo ru Museveni okay rigu twikirie ri kugu Museveni okira kimuria ate ndakirakara auga atiriri 22% kamugurukaga ni biashara iriku ni biashara iriku no igiriha 22% ya roni na rihe aruti a wira
necoke indo iria irathondeka ndũĩ no kũgũra ĩragũra cost of indo iria ĩragũra necoke nĩ ĩrarĩha operational costs nĩ rĩrĩha thitima nĩ rĩrĩha maĩ nĩ rĩrĩha maintenance ya makari necoke ĩrĩhe na 22% bengi nĩ waugire atĩrĩrĩ no ũkorirwo thiaca ino ũkagĩra njuĩrĩ cia atumia aku ũgoka ũkendia na ihenya tondũ atumia nĩ macienda gũtirĩ biacara ĩngĩ ĩngĩ survive. Theke tukabarukiria twina professor Mariu maũndũ by the way ndũkĩmĩgwo kũndũ kũngĩ ithuĩ no ithuĩ twĩpũrairaga ta university ona Njora Mũbũrũ kuma kũrĩa arĩ ya njĩra nĩ akenaga mũno kũigua andũ a gĩkĩro gĩa professor makĩaria nĩ iguaga nyotoka wega mũno. He mũtumia wĩtagwo rĩrĩ nyina Arũkwaro marĩ macambĩki ma tene hĩndĩ ya Gathoni PM mĩaka ĩyo akoragwo kũrĩa tũmwĩtaga mũtumia wa Njagi kũrĩa ngũcia kũrĩa estate rĩrĩ gũtonya na Njomoko estate gũkoragwo harĩa Ngũigua nĩ anjĩte nĩ aumĩte rĩu kuga atĩ ndĩmũcerere ena kondirai thiĩ ndĩthime mũgutho kana kĩrĩa kagoti atĩ complete thiĩ ndĩthũkie na anjĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩmũkenagia ta rĩrĩa tweta professor tũkaria tondũ andũ nĩ maririkanaga mũno tukambũikĩria tũgũcokera kahinda gatarĩ haraya eherera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ukiuma gwĩka shopping kwa mũhiano ta ruta Gordon rĩ nyona rĩmwe twatigana haha ngona akĩriaria kana agathia nĩ kũriaria kana gathio kĩoya kaburungu harĩa haha kũriaria batwakinya haha tondũ ndĩrenda gũtonya ngĩmũria mũthuri kaya thuri matũmagwo gũkua mĩgate maũndũ macio mothe nĩmo ũrahurũkio oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgera citizenduka.com kana download app ya Viusasa uthure duka Citizen Duka utekũrĩhio ona ndururu thura indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre na Citizen Duka makũrehere nginyagia o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũra-inĩ maũkũ Nairobi one na ningamera atĩrĩrĩ mũndũ ndakae gwĩtĩkĩra gũkuo oro ũguo ta kĩohe kĩa mboga kuo na njĩra ya gĩtĩo kana mahukuota kana mahukuota kana komba ka ngũkũ ugakuo na njĩra ya gĩtĩo na tũrakwenda tũkũrehire Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njihokeku ya ũkui na matereba ao mena wĩigĩrĩrĩki mũnene. Ũndũ mwega nĩ atĩ we wahũthĩra Wigo nĩ ũraheo cashback hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thabarĩ ciaku na Wigo. Ũkũ-download Wigo kuma Play Store kana App Store ona kana ũtũme rĩtwa Wigo na Wigo yandĩkagwo WEGO ũtũme kũrĩ 20425 nigetha onawe ukuo no shamba na gĩtĩo. Wigo, let's go. Na ningĩ hĩndĩ mwe mũndũ nĩ ekoraga aritũhĩirwo nĩ maũndũ ũkagũmĩrwo nĩ maũndũ ma hi na hi mwana akarwara ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ gathabarĩ kana ihenya na ũgakorwo ndũrĩ ona kĩhũre mũhuko angĩkorwo wandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩu tiga gũtũ gwaku wega amu tũrenda gũkũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ kĩ? Nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Ũtirĩ maratathi ũrabatarwo kana referrals ona kana payslip kĩrĩa ũrabatarwo no nĩguo ũheo ngombo no thimũ yaku ya guoko na ũraheo ngombo ya hi na hi nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka kũrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrarũmĩrĩra. Koguo angĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wa system ndũkae gũthĩnĩka rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira nĩgetha ũrĩhwo mũcara. Bata no ũkorwo ũrĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi inakusort. Kwĩyandĩkithia nĩguo ũheo ngombo ya hi na hi ya MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara o kũhũra *531# na kwĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ ona kana namba ya kĩbandĩ gĩa bũrũri. No wandĩkithie hĩndĩ o yothe kũrĩ ũtukũ, mũthenya, wikendi, mathigũkũ nĩgetha mbeca ciaku wamũkĩre thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie na ũrĩrengagwo kuma mũcara-inĩ waku mweri-inĩ ũrĩa ũrarũmĩrĩra. MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya
na njĩra ya kũhũra star 531 hash oro rĩu tũkũsort. Ningĩ twakumenyeria ũhoro wĩgiĩ View Travel na kĩrĩa ndĩrona gĩkenia andũ mũno twana kũndũ andũ arĩ igũrũ rĩa ngamĩra meohete methikĩte mĩthanga-inĩ na magatwĩra nakinya haha Dubai ngũcoka rĩu rĩ gũkũ na ithuĩ tũtiatigana thutha gwĩtĩkĩra View Travel tũrakũhe thikũ inya 4 days 4 nights international packages na return flights ũngĩthiĩ mũkawa wone ndũnakena nĩ gũcenjia transfer irio cia rũcinĩ na guided tours nĩguo ũkoragwo ũthiĩ kuona pyramid ũthiĩ ũkone anga mĩcere uma ũthiĩ ũkone kũrĩa andũ mateng'eraga kũrĩa Dubai no nĩwenda gũthiĩ kũrĩa hihi andũ nao magethaga mbura kana nĩ Dubai nĩ makinyĩte handũ maragucia matu korauga rĩmwe tũrarĩrwo nĩkĩ kana ũcio mothe makagucia matu makaurithia mbura kwao. Ona China nĩ ndĩroni marahũra nguru neti igũrũ cia kustimulate matu makĩrĩki gũcihũra igũrũ ũguo rĩ nĩ mbura ona mataumĩte hau mbura ĩkaringana na ithuĩ tugaga thuri mawe mehinge na meohe kĩrĩa ona nĩ matũire akwĩhinga rĩ kweli ciĩtagwo itukũ mathiĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ rĩu rĩ gũthiĩ Dubai rĩ nĩ ciringi ngiri 175 wĩna visa ũgathiĩ kũrĩa desert safaris maũndũ matiganĩte. Cape Town ngiri 174, Singapore ciringi ngiri 228, Malaysia ciringi ngiri 118 na gũkũ guothe no tũgũ customize a perfect trip mũhiano kũuga tũguo tũroiga tũmbe tũikũrũke kũrĩa South Africa tũkone barafu tũcoke tũthiĩ ũguo tũthiĩre kũrĩa gwĩtagwo Egypt tũcoke tũrũge mwena ũrĩa ũngĩ no tũtigũthiĩ Gaza tũkũhurũkio nĩ Israel no tũtonye Turkey tũcoke tũgĩthiĩ Europe na maũndũ marĩa mangĩ rĩu ũkũbatara ũkwĩka kaũndũ kahũthũ mũno kũhũra thimũ kana ku WhatsApp 0703254254 na twakiwa Let's Fly View Travel passport ready hassle free atire kĩndũ kĩngĩ aca tukaba ikiria nini twina Professor Peter Mũrĩu tũgĩcokeria kahinda atarĩ haraya no gũthiĩ na mbere na kũhũthia mũno maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ũhoro wĩgiĩ na development financing nĩ maũndũ marĩa tũkĩ-compare by the way na bũrũri marĩa tũrigainie oro ndũmwe the takeaways harĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere kũrĩa bũrũri wa Uganda tũgĩikiria tũgĩcokeria kahinda atarĩ haraya ningĩ no kũtũrona ũhoro wĩgiĩ Professor Moninde nake ngũcia tũkũragia Economic Institute gũkũ thĩinĩ wa Africa mũthuri mũrata witũ mũno njũĩ nake hihi nĩ atĩ akoretwo agĩka tũikĩrie tũcoke kahinda atarĩ haraya. Munyamarori ngai ũtengeshaga ina mĩrĩria gũtũngĩ gũkũngũia we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩra na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritwo kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ wago thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi.
ho kuna hatari nganja angekorwo ni uyu rugambitie ndaririkana kwa riria wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka gũgĩtũra ngwĩ rĩgagĩrĩra ing'etiarĩ yaku nĩrĩingataga wa nĩtagwo Steve Ng'ethe kana Ng'ethe Steve Ng'ethe Steve Monya Marori nĩndona professor nĩanyotoka wega biũ nona ngĩrũina nona ngĩinia ndona nĩkũinia kĩrĩa twĩna kũrĩa kĩnyũmba nĩndamũtwarire Saturday ageria kuina na makinya tondu ekũrĩina ta rũraya rũkarema nĩ mũngeno nĩ mũngeno agagĩthekererwo nĩ andũ aya angĩ ngamwĩra ina nĩ marĩkũmenyera by the way tajira arĩ okuo na ndarĩ na ũru na nĩ ngũmwĩrĩte tũthikĩrĩrie anja no ndĩmwetheire tabuta hadis na atĩrĩrĩ mũndũ witũ Kambara rĩ na Nairobi na Hadis nĩwonire Hadis Hadis nĩ ngũthiĩ October mũkĩgomano kĩa Africa Think Tanks ndũgũkĩndũma na ngarehe report gũcainire ĩni nĩkĩ gĩatũma tũreciragio Kigali no Hadis ndona ta mathiĩte ta magũtũma tũconoke mathiĩte tondũ wa rĩrĩ kĩgomano kĩu tũrarĩ ĩni gĩtuona kĩgomano kĩu tũrarĩ former mayor ũkoretwo mayor wa Addis Ababa mĩaka 20 ndĩna nginya contact ciake hana nĩ tũraria na WhatsApp agacoka agatuo government advisor nĩwe weheririe villages icagi thĩinĩ wa gũkũ wa Addis na agĩaka thukuru thĩinĩ wa Addis primary schools kĩndũ 700 rĩu nĩwe wacenjirie gũcenjetio na tarĩu andũ nĩ maroria kĩrĩa kĩratũma Kigali na Rwanda ĩkorwo ĩ mbere na nĩyo ndereti ĩrĩa ngwenda rĩu tũingĩrĩre tondũ nĩ ngenagio nĩ ũrĩa wongereire gĩthomo tondũ nĩ ndaiguaga gweta maũndũ ma capital mĩthemba ĩna ndacoka ndaiguaga gweta institutions na capital ici wagweta rĩ nĩ ndũĩ capital to nginya ko mbeca baribari capital nĩ mĩthemba ĩna tũkwarĩrĩria fiscal capital rĩ nĩ mbeca iria thirikari ĩrogotaga kuma he magoti okorwo nĩ ũraingĩra kũrĩa KWS kuona mũrũthi rĩ ũkarĩha ĩyo ĩtagwo fee nona kũrĩ ingĩ citagwo levies mbeca icio nĩ capital thirikari ĩngĩoya na ĩhote gwaka thibitarĩ nacio nĩkĩo ĩratuga capital harĩ capital ĩngĩ wagweta ĩtagwo financial financial capital rĩ nĩ iria cikiuma kũrĩa thĩinĩ wa financial sector tarĩu capital markets authority rĩ ithe thirikari to ĩthiĩ kombe kũu mbeca na njĩra ya bond kana treasury bills ĩyo nĩ capital ĩngĩ nĩ kũrĩ ĩngĩ twĩtaga rĩrĩ business capital rĩ nĩyo infrastructure capital na nĩyo physical capital tarĩu waki wa mabarabara rĩ barabara ti mbeca ũngĩrogota uge barabara nĩ mbio tinangie no nĩ enabler enabler nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ gũtũma biacara ciũke citararĩho infrastructure thitima nĩ infrastructure thitima yoka nĩ gũtũma biacara ciĩke atĩa maĩ mĩũgithi poti ĩyo nĩ business capital he capital ĩngĩ twĩtaga human capital human capital nĩ rĩrĩa wa develop skills human skills wahe mũndũ skills cingĩtũma arute wĩra skills gĩthomo ũgĩ wa gwĩka ũndũ ũnora mũndũ usable skills ta ici tũraria ũhoro wa kũrĩa Timson Academy rĩu rĩ
twagweta uhoro wa capital icio ri mithembe na ri niki kingituma capital icio citeithie bururi o mwena uyu ngiri twagweta uhoro wa institutions of governance mundu wa mbere uria wokire na idea ya institutions ri etagwo Douglas North mwaka wa 1990 na no thie kiregwa kirora mabururi mamwe akiuga atiriri mabururi ma matire maguta na matire ki no marakura na ihenya niki akiuria kiu hari andu maraheirwo Nobel Prize ya economics mwaka ucio rathirire andu atatu na andu acio atatu ri Asemalogu ni maritwo maritu go pronounce mundu eta Robinson na Johnson ere mekure MIT kule US Massachusetts no mwe University ya Chicago na ndo amarandikite ibuku ritagwo atiriri why nations fail why nations fail ibuku riu ni riratumire maheo Nobel Prize na makauga atiriri ugi control urore bururi utonga waguo hari capital mu tutana gweta itawo natural capital orauga rere why nations fail the origins of power prosperity and poverty yes na kiria mekiri andu anigetha maheo Nobel Prize ri ni kuga atiriri ungeheria technology he mabururi mena membere muno technology na mangi mena natural capital natural capital ri ni utonga wa kuma riera-ini migunda tiri mai metitu kana kweja na gukuthita maguta utonga wa kimerera ni gwetagwo natural capital he mabururi matari no ni matongu he mabururi mabururi magi menaguo no ni athini ta Nigeria na nigetha mundu wa kawaida amenye institutions ici ihana ate na iruta wira ati ari reke heane muhiano wa Zambia no uyo na tugithoma twathoma mafuku wenda guthoma uhoro wa copper shumera etagwo copper twathomithagio na muhiano wa Zambia tukerwo nikuo iria nyingi muno thi yumaga na copper ri kwa miaka mingi niyo yatambagia thitima gugicoka gukashima ici cia aluminium mwaka wa 2011 ri ni gwekirwo thuthuria Zambia thirikari ya Zambia kiuria tiriri niguo twinjire kopa nyingi muno kuma na guku thi madini niguo tuthinire kumbe kambuni iria cihetwo wira ni thirikari kwenja ri cirega kindu twitaga transfer pricing kana profit shifting uguo ni ta kuga atiriri heane na ngarekano ya Kenya niguo andu manyite ni turi kambuni iri mamaina buthika itagwo Del Monte ri tani tuge maina fuma yari tumahete wira wa kumarima na gutwenderia nja tuge maina funa maitu itondu kuria Zambia ri kopa ni yao irenjwo me madini mao medie nja na thirikari magutha igoti riu uria mekaga ri ni mari subsidiary taru Del Monte ri no iko na Del Monte Rwanda ni Tanzania makauga tweja kopa guku ri tutumagira subsidiary itu i Switzerland igathi guthambia mageka kindu twitaga misinvoicing misinvoicing ni kuga atiriri na niguo multinational corporations iraia mabururi ma Africa ginya Kenya misinvoicing ni kuga atiriri kopeno twauga twenderia kambuni ingi itu nigetha thambia i Switzerland ri ici ni cio invoice turamenderio kilo shiringi 100 ria Kenya no riu meka uthuthuria magikora na weria ikuria ri ona ti kwira thambiria iranderia ingi ya Australia no irathambia ikamenderia kilo 800 hatire kindu kia hutio kana guthambio acha kindu 800 hindo Zambia ri ginya ndirahota kuri handu mishara ucio ni ugumania ucio ni bururi wa Zambia kigutwara bururi wa Angola mwaka wa 2020 nyamu yetagwo Luanda Leaks capital city ya Angola ithedetwo Luanda kono muririkane Luanda Leaks ri Eduardo Santos no wari president Angola ni bururi ura wa kere wi maguta maingi muno thini wa Africa wa mahe Nigeria no urathina niki
todo muiretu wa president ri anyitanite nage makoya maguta na minerals shigatwarwo Malta Island na igikagerio kundu gwitagwo Mauritius na United Arab Emirates. $52.1 billion. Ogishora maita ni biashara. Macio ni maguta matuika ati matiramenyaga kuria magera mwaka wa 2010. Ona ucio ni bururi wa ke guhengerekano ya bururi wa Nigeria 1998 oil scandal ya kambuni yetagwo Malabu. Kambuni ino ri eonetwo ni minister wa maguta wa Nigeria wetagwo Dan Etete. Etete gwika guo tonwe waziri wa maguta buroko ire ngejo fetururi secretary akahe kambuni iretwo Malabu oil and gas na shero ri kambuni ya shera maguta ri igoke kariha buroko $1.3 billion. No thini wa mbeca ici ri cikoneka $800 million ri shaigirio thini wa kambuni ya Malabu gweko thuthuria ri gugakorwo kuria wa register of companies gugakorwo the company ionetwo ni minister ucio wa maguta Dan Etete. Nona haya kunde Rwanda I mean kune Agora South Africa ndieka ni muri moigo horo wa Gupta family the Gupta brothers. Gupta brothers ri mwaka wa 2009 ginya mwaka wa 2018 ri andu amari very loyal ni loyalist ma president wetagwo Jacob Zuma andu ao a Gupta maihurio thini wa executive na board positions manyita kambuni to Eskom ya maguta ya thitima negetagwo Transnet ya logistics na freight. Eskom ri gwatuika ni mahe biashara Gupta family ya shilingi cia Kenya 103 billion. No gutinone kondu meka na wele ya logistics ri gwatuika wira wa gutransport indo na nduri wane yo Gupta family mari ho mbeca cia Kenya bilioni 481 no gutiri kindu makua. Ohoro wa higher education tari help ya Kenya ri urore South Africa ri mwaka wa 2021 ri National Student Financial Aid Scheme ya the disadvantaged students ya higher education 35 billion watu kanisha heo ciana iria ciremetwo no gwekwo financial tracking iri sikagika na thini wa nyamu ino ri National Student Financial Aid Scheme ri thini wa miaka 5 ri 2018 to 2023 ri ni ashendetio leadership CEO maita matano. Lewishi nisho tuitaga riri institutions of governance. Na institutions of governance ri World Bank meka research ri mashi classify tena jireno voice and accountability. Voice and accountability ni kugatiriri fururi ucio andu a media ni mari mugambo na civil society nigetha gugithi kuhitana ri nio mako mari abere kwanirira mafururi mari mathiu na mbere ri civil society na media ri ni mari freedom kogo ni kuri voice and accountability. Haya iriege World Bank makirasfai taito political stability ndungihota guthi kwambia biashara kundu kwina wagagu ta South Sudan kana Sudan ino ya Omar Bashir kana Somalia riu fururi ni ugwaga na biashara ikagwa ni undu wako wagaki kindu kiu kigitagwo government effectiveness. Government effectiveness ni kugatiriri ati woka kwambia biashara Kenya we FDI ri ati no heagwo permit amuthenyo umwe ta Rwanda eno Rwanda register biashara no kaheo license the same day iharia Rwanda authority yes ini etagwo riri registrar general kuria Rwanda etagwo registrar general
na Rwanda marekire uguo itana mahe Rwanda electronic procurement yao ri maigeria IFMIS taito KRA yaku maigeria Register of Companies icio ciothe kuu mwaka wa 2022 ri parastatus government agencies ciraingirite irare 200 umuthi une ngiri na 200 e-procurement suppliers aria me thiini wa system ne ngiri 13,800 riu Rwanda na ni maheanite contracts 26,800 through e-procurement ino raregwo guko gwitu iwe raregwo guku na muragie Rwanda ratukirira ku institution ici ngugutagira cia governance ri ndakwira government effectiveness ni tohoro wa e-procurement iwe gitawo regulatory quality ni murarehe overburdening regulations kuregulate biashara muno ri undu citag you stifle them undu itagiona nginya riera ati mundu ahingura ka biashara guku tauni ri urakora haria ararutira wira ri license ira ciguthitwo guku ruthingo-ini ri ni ta 10 true uguo niguo tugaga riri overburdening regulations na ni tuma biashara cikue kana cithame bururi he kindu twitaga rule of law tari mundu angenda guka kuigirira Kenya ri wina kambuni nene mabururi ma na njari okahake yuri atiriri tugikahitania na makambuni turahura nao biashara ri ni kuri watho kindu twitaga contract enforcement rule of law ni guthigotini na nyone justice na justice yo ri kihoto giakwa ndathigotini ri gikuria miaka igana kigikoneka wona newe gia gatandatu ri quality of institutions of governance ri itagwo control of corruption of corruption maundu maya ri magiagika thiini wa bururi ri kiria kiaga ni kindu twitaga trust in government institutions trust deficit yo kari tari mundu wa kawaida muhuri biashara angiaga trust KRA ri ageragia ku avoid kugeria ria takuriha magoti kurira tondu ariri nioi ati ona ari hari ciguthi mihuko ya andu ito mihuko ya arume mihuko ya arume iyo na atumia riu ni moire reke tuwe mihuko ya andu state capture institutions ri ni tagerekano ndaheana ya icio ciganona taru natural capital ri ni turi mines mineral dhahabu na ndui ciumana na guku Kwale ina guku ugithie coast na Migori no gukaga riri kungiaga legal framework njega ri public interest ni twika ignored uri oroka kwenja cuma ici na ndui ri gugatuika maundu macio ni shrouded in secrecy tondu tutire na transparency and public accountability sachi dati ona kiria kirai magwetha hafu icio ri ona andu cia Kwale no mature na thina muingi muno tondu ni kwagire kanyamu kamwe gatigirwo county iria ingiuka kwi national government riu rionaga kundu ni kumaga indo cirenjwo na gukundira hafu na ndui no kuruku ni guthinu kana ona maguta marema na kuraturukana ni taru uhoro wa turukana ri ni poorly crafted natural resource contracts ati nginya mutiramenya kindu twita production sharing agreement riu tugatuika overexploited as a country tondu na tutio riri kwandikaniirwo atia maguta macio ri mau mari gwatuikire mariendagio atia iyo niyo tureta riri voice and accountability riu ngiurio na andu a media matigikwira tondu macio ni maundu shrouded in secrecy tugacoka ithuiri uhoro ucio wa madini na ki natural capital tukakona limited negotiating capacity ero level ya skills cia ku negotiate na andu amaroga kwenja tondu ithu tutue kwenja ni undu wa maundu macio ri ni turikoragwo na minerals na ikaga guteithia bururi oko ni financial capital ri ino dirite kugwetete na nikio ndirakwira kugera githomo ni kwega maundu ma ndui kuri arutite ri besa andu moka kuigirira besa ri taru FDI ri
foreign direct investment financial capital ni mbeca moka kuigirira guku na maigirira ri oko ni kiganda mambia ri gikahe andu aitu mawira no matingitikira guka Kenya ongikorwo kwina poor business regulations no ongikorwo gutiri na contract enforcement na gutiri na good quality of public services. Taru Rwanda ni top in Africa ni togoleti Africa quality of public services. Judiciary law enforcement thetiforidi judiciary magoti EACC cigakorwo ni underfunded na understaffed. Riu wa maima mbeca ri oko ni magoti ri ugakoraga backlog ya macira nene muno koguo na weri mungihitania ki biashara ki wira ri waigua te cira waku wa uthita riu ukaigua twendithate ri ithitika for hinge ume bururi uyu kindu twita property rights uhoro wa protection ya minority thini wa shareholding ya makambuni entrepreneurial spirit ni uragagwo ni weak infrastructure. Mundu renda uga kuiga biashara ri oke akore gutiri mabarabara ri mai matirone nati stable vitima ni thina ri uhoro ni twita supportive business environment ati binya ku access finance egukomba ni thina na gutiri na predictable regulatory policies commitment to the rule of law ati mundu yoka kuigira mbeca ri ndakahota ku repatriate profits ithi doka eta foreign direct investor ithi dona faita na tonerenda kuinukia faita no kuria umite ri mawatho ma gucenjia mbeca na kiri makarituha kana bũrũri wako wina shortage ya dollars mabũrũri mamwe ta Ethiopia ri matagikuru maracenjirie ri ni hinya muno ngerarutire dollars Ethiopia ni shortage taru ri ungihura biashara yuku indera Monteri na ni maina futhondeka oga package ukendia ri hindo gatua kweheria faita yaku tware America tondu kambuni ni ya America ri no ndukama guku na shiringi ya Kenya asa no nginya ucenjie korwo i dollars iyo ngithi gukumbirwo na mabengi wage dollar human capital ri ihutagio atia ni institutions ici twaria cia governance productivity ya mundu ri aheagwo ni githomo iyo ngikorwo quality ya githomo gitu ti njega na irathuka ni undu wa corruption taru ngikone mbeca cia capitation ni cia tumo mathukuru ri na ni cia gukinya ri mwarimu ucio ni gwitikira guthomithia tugicoka tukona kindu twita petty corruption ri ithi andu matirigura certificate river road na goka akaigira wira na ndari na skills human capital ni thukagio health care gikorwo etari njega tondu mundu ciarwa ni aramenya ati ona no atire wira mweri mugima tondu riri health care system itakiri njega he kindu twitaga brain drain atiriri twathomithia andu aitu guku matuika ma engineer ta murata wako ukoragwo London ni umwe wale mahetwo wira wa gwaka London Olympic Stadium mwaka wa 2010 na no wakora gwitu gicagi karatu na tondu athomera ha JQ atiri civil engineering ri ithi ndathoma na mbeca cia murihi wa igoti no githi ndathi go subsidize ithi ndathi go subsidize development ya Ngeretha na human capital needs ito ndathi kuma human capital athikumahe ugi uria amathite guku kugera mbeca cia arihia igoti bururi wa Rwanda niguo tongoretie na kindu twita school funding outcomes ati ciringi yothe uraigirira he githomo ri no wire kurora outcome taru wagire guthima ciana cia sikiuma kindergarten ri na niwe wa finance ri county government ya Kiambu niwe kwerugamirire kindergarten ito kuma ri primary ni national government ni maruta mbeca ciana cia thoma kindergarten ni ciagirire guthimwo cikiingira wanu learning outcomes numeracy ciana ici ni irahota numeracy gutara wantu ni irahota language kanya mugire ona netwo abacus ni miguite asa
Nditikio ndirakwira ni ungirite eno murutwo ni akira mwarimu murutwo ni athiagwo akira mwarimu riu na kana ni turi na merit based recruitment icio ni human skills tukakurumira merit tukauga atiriri gera nderitwo atiriri imuricia njina kukieniri cikarana kumutari ndinda guteithiria mundu ndera kimwe na ni chief finance officer wa Nairobi County ngoka kana ni chief mundu wa kwandika andu HR ngoka ngamuingiria mundu ucio ri ngamwira we wira waku niu no mundu ucio ndakirire primary na negira payroll bururi wa Finland ni gukorwo tongoretie accountability frameworks ikoni githomo physical capital ni tukugwetete ni uhoro wa mbeca cia rogotu wa magoti na andu uri ungihota guteithiriria na institutions of governance ri ni tari ungirehe digitization ri he KRA ri no nyihie ungumania na mbeca cigakinya KRA ura ciagiriire through kindu tuta e-filing ni gufairaga electronically mobile payments to nginyo tware mbeca kazi no urihe na thimu na bururi wa South Africa ri riria ura adoptire digital payment cia magoti ri ni marayongereire mbeca cia rihia goti by 15 billion in 1 year iyo no 1.95 trillion cia Kenya cikihongerera na mwaka umwe tu through digitization easy the tax burden ri tari kweheria multiple taxes ri bururi uria wikite wega muno ni Ghana tondu Ghana mekite uguo nyamu itagwo Juakali sector ukanyitithania ukohura biashara ya Juakali na National ID Registration Center koguti higogeherera igoti ona riu okoro ni infrastructure horo wa gwaka mabarabara na port na nduri maburi maria mareka wega ni maria mararehe PPP ni public private partnership iyo gatiga kunogia arihia igoti muno na gwaka barabara tariu ya kuma ya guthi hare daraca ora kana guthi maunaro ini ukauga atiriri mundu renda uga kuigira ni ukaigirire na arehe mbeca nuthu no akere hare na no riu ri thini wa tukona guo na project cia infrastructure ri haria institution ya governance iyukagira ri ni hari urakora ni undu wa corruption ri farafara hando yako ya IG nyari yako ya IG imwe mwako githire kambuka tukaiya na kindu twita cost overruns tondu he mundu renda kuiyirwo ciake tukaiya na misallocation ya resources ati mbeca cikwagire gwaka kina cikwagire gwaka damu no ciatuika cite kamara muka mutongoria muna tukaiya na substandard infrastructure riu ugakora bururi ta Botswana ri guhe kwa muhiano ri otogethie gutigiha bururi ta Botswana na bururi witao Mauritius ni ngerekano njega muno ya uria institutions cigituma bururi utonge tariu guhe uhoro wa Mauritius matire dhahabu na matire maguta na gutiri kindu mejana guku thi no maratongate gukira maburi mena maguta na dhahabu bururi wa Afrika maheirwo wiyathi 1968 na makeheo wiyathi ri 90% ya indo iria ma exportaga kwendia na njari ni cukari kigwa meka guo mauga atiriri itungithondeka EPZ tuthondeka EPZ njegai makambuni maimena kujai moke makora EPZ ina mai ina thitima ina ndui maundu mega export related industries ciihura ku ciacoka mero zero taxes on dividends Mauritius niwe tongoretie riu thiini wa EPZ thiini wa Africa na makagia muno na maundu makoni textiles na do na food na beverage manufacturing makiendagia bururi wa America ku export Botswana ni ukihoro wa diamond export ciao 90% ni diamonds na mwaka wa 2023 ni marathire thini undu wa demand ya diamonds guthie the by 30% but maundu macio tugwetire institutions of governance corruption
regulatory quality, rule of law, government effectiveness, voice and accountability kwi media ri ni ndu ha ukorwo maundu macio mena mori makaga kuguthwo ni kindu twitaga resource curse tondu Africa bururi o discover resources ugathina na no utare mabururi maingi matongoretio ni Nigeria aya makomera ndamona ni atongu tondu aya me thiini wa upper middle income Kenya ri ikoragwo irua middle income no tutonge tondu amatongete makendia igwatu yes thank you muno prof nona prof tutige manyotoka ndakwiri itago the new care ria twathi kurikie niguo riu raigua professor twachokia gatha gutucerera no twende ugi uhoro na andu maugi atiriri githomo ri riu twamahe 35% wathi makethera 75 no ogeka hutio ringi no gugwitoro ringi gwira guku no kuitari hagia dola weno dola cia kundirio nacio njohete na kaban kabrada ohada gutumo karehe na cia kuiko cie physical ukahutia na guoko ukaigwa nginya texture ni no wagutinda ukinyugutira thimu-ini no aragire nduike mukuiri wa mondo ya dola niguo augaga atiriri augaga ati akuagirwo ni Gondoni Gondo ndaigua gikaya kiuga ndari amiona dola ona Mike Jega twacemania haha njai ajira na mundu ucio amune dola ri karari no kuibara ibebi twachoke gatho muno professor Peter Morio kuma University ya Nairobi guthomithia economics na finance na no akiona githomo kimwago kina cama muno githomo maundu maigua kundu kungi njui kwina maundu tugukinya wakwira muthenya tugwita economically tu tugira tugatuika deliberate tutikaria siasa no nikuga ati miaka 3 ya thirikari ya Kenya Kwanza economically kuhanite ati horo igie debt na turoigire tutikaria horo igie tu Kenya Kwanza tugacoka nginya hindi ya uhuru tucoke hindi ya Muthuri Moi wa Kibaki tucoke nginya hindi yake ya Moi tucoke twiriganirie nikuma niko turania ati no rehete kindu gukiria kinene gukira uri ungi mathire maya ri mbeca ici wakorwo gweta capital projects is it true kana ni ciukagirwo kugiuka ri utukate farangera yakwa ati anga kilomita ngana bilioni SGR ya Kenya ri utiganu wa na Ethiopia ri ni ati pa kilomita ri itu ni yarire mbeca nyingi muno na Ethiopia ragera kumeanda irimaini irathi ikiohagwo meri ikijago ya Ethiopia kiria mbeca nini pa kilomita itu kiria nyingi no hamwe yarire nyingi ri ni compensation ya migunda mundu araikara thinado a land commission mukarikanira ciakwa gutha maita 10 ningumenya kanya mukarago kune utaje atiriri tuhoro ucio ni iratherero reri ageragirio runyanjara rwa compensatagwo number 2 reri iri na mugunda reri iri nguru iri na mugunda na ni hwege agereire no kana irio cia thuri maundu macio ni irio cia thuri na riu ri maundu macio ni mutwa taugo horo wa institutions of governance itondu riri ugirora Eurobond ya kuma 2014 ya Kenya ri hingo turigite gwika uthuthuria na Africa Development Bank wiro ndira marutire wa mieri kuma mieri 8 ri tuonirie atiriri Eurobond ya Kenya hatiri handu ngimurika uge hagerire hana ici tukomba na Eurobond no cia Rwanda ri makomba cia mbere ri magiaka convention center na ni thukumaga muno convention center yacokirie bia tene magicoka kuo makikomba ringi na marakomba na njoherera ithi tondu athungu matire na shuku na kuria irathi magiaka hydroelectric dam ya ku generate thitima maima hau ri international capital market ni Fred ri kurio macoka makomba ringi magura Rwanda ya ndege ici cia orona cirorura no ru Eurobond ri icio nicio governance maundu maria turaria ma institution governance mu taxpayer wa kawaida no ratigwa kiriha mbeca citoekaine cia thire ku na Ethiopia no guo mabũrũri maingĩ Africa tiga Rwanda
Thank you no muthuri ucio tumanake ni Professor Peter Muriu economics na kuria mwena wa finance ya Nairobi maundu ma ndungi maigo kundu kungi o tigathi na twala ito ya kera muthenya wa rucio twakorwo na mori wa thirikari tuna jenga Muruti Mwaura Isaac Mwaura twakorwo tukirora miaka itatu ya thirikari niki gikitwo niki gitekitwo niki gitumaga thirikari onekete iragutara kwaria maundu maria reka andu amahetwo itirũikio ta moro na ngiri wira okoragwo ari uriku tomaito maingi wonaga andu nitacimata njuku hihi mutaratara waku gahane hotukinyitie hane hoturathigiri kandu tirahota ri rira koragwo kireho ko professor gena kahinda kega. Thank you and good night. Asante. Shohi mathaa maitu nitwakuria maigana na tukina mwalimu na tukanegene tu tondu riu mwalimu ari hakuhe ni ndi murekagira ona mutehindi toro turehi murekire muno jefu I can bet rucio dikahitia wewe ndetagia muno ni uthukagiria tugakonderweji chohi uthukagiria ritwa muno no Jeff no agithiite na mbere na gukorwo waganu gicukacuki wakuya mathaa akuya no twaugaire ngondo ntondu ya niwe karani ndiandikaga riu kuri muthenya ngakinya haha njikire nyimbo na nyambe riu thina wa shohi ri ni arega kurihwo tumura tume na nuthu tume thaithano na nuthu tumutigire torizo tumuteithagia kuna mathaa ni ekunoga muno na ndamuririe atiriri ni tha tukuiguagira turi mathaa macio ni maingi turi arekio aguteithia ini na nyamaru na koragwo na ihinda iritu muno tondu andira na andu nginya andu mena addiction kwaja ruta udawa mutu kimaha mutu ni muibu na nimekwendu ona hena mundu wa propose makorwo me hamwe na Dr. Love magateithanagia Dr. Love ate getha kada ate iranegenete muno na gaduka na mutumia murume agita gucoka ukigire Dr. Love aha no, it's too bad. It's too bad. Too bad. How now? How? Kira kiu kia bwathani thimo 10 kamari ka 22 thimo 10 22 kirathimo kia Jehova ni kio kirehaga utonga na ndari kieha onganagiriria nakio kirathimo kia Jehova ni kio kirehaga utonga na ndari kieha onganagiriria kio ni thimo amen ka 22 amen Thangi muno mugena utuku mwega tugutuga tukicemania rucio kwa idu wa Ngai ithatu kinya thaa 5 twara ico yake muri muthenya wa rucio tukirora ndeto cigimaini tuguthio na mbere tugitaga andu aria twana magiatura na mitwe tugire twara muone hohi na wera no gane no muno ria Jeff arahohio sadi na rocini na kamau na kihohio kama mwena uri ungi good night. God bless you. Monyamori, good night. Ucio tũragia muoyo ũyũ wa
Yes, ucio tumweta mudogo etwo Esther Konkara rwimbo rwitagwo Munyamaruri. Riu twatigirwo ni jamba ya wira mudogo etwo Derito wa Ihora rwimbo rwega biu rwa Esther Konkara. Oh yes, karibu sana hareke na ujitekerie tunagiteo ngunyite ogeni muthenya uyu uri wa umuthi tariki riu ni tariki cigana ni tariki kendore wega tariki kenda. Yes, mweri wa kenda na ni muthenya mwega ni tondu Ngai nake ni agitwikite wega. Karibu sana ndakunyita ogeni thiini wa tabarira ya racuria muthenya wa umuthi tumitaga racuria Fresh Tuesday na hatiri nditanganja maundu ni mega vio ni mananagia generali Shohi wa the Fed na ndi mundu mwega na ni njiguite ndi chonjo na ni ndagikena ni gugukora na nimefurahia sana. We uretindika namna gani? Uko vipi wewe? Ni wega kuigua wi chonjo, ni wega kuigua te maundu maku ni mega na Ngai ni agithiite na mbere na gukongetia na gukorora wega. Karibu sana. Ndehoka weekend yaku ni irakiri njega. Ndehoka maundu maria mothe hihi uravangite gukorwo gikinyanira ni marathire o uria maravangitwo na gutiri undu ona omwe uthukite ni tondu Ngai ni egutwika wega na ni eguthia giturathimaga. Good morning guku tikoge ni kwa Inoro ni mucii wo tugino tana ceceni yaku nawe uratuthikiriria we mwana gani nie ni ndirehoka haria hothe uri ni kwega na ti ati wioni thaa ici ni tondu wa thina aca wioni ni tondu wa stress yaku na maundu ni mega. Ndoka nigetha tuingire thiini wa racuria no muthe twina ndereti imwe guikorwo wi njega muno ni ngwenda nawe wikare wi chonjo nigetha tuthie tutwarithanitie wega. Yes, tuthie tutwarithanitie na njira imwe njega buyokene nie ngene na maundu makorwo me sawa sawa. Karibu muno ndakunyita ogeni guku tikoge nguraga ni mucii wo tugino tana na wokaga waingira maundu maku magaikorwo me maundu mamwe mathaka na mega vio. Riu ri kiria nie ndirenda wikeri nie ndirenda okorwo kinjariria namba ya SMS no iri imwe ni 22989 22989. wona wanyandikira ndumiriri yaku hau ni ngukorwo ngimiona wanyita. Wona wanyandikira haria ha 22989 wanyandikira ndumiriri yaku hau wega undu ucio ni ugukorwo wi undu mwega. Sawa sawa mutiago sawa sawa ndagikunyita ogeni na karibu sana mucini wo tugino tano uyu na riu hatari undu ngiri ni unjitikirie tukorwo tukiingira imwe kwemwe nginya thiini wa tabarira ya racuria Fresh Tuesday. Karibu sana jita General Shohi wa the Fed. Good morning. Niki heo kia muthenya ungi mweru. Haleluya ndiko inakigoso. Tugikura mugithio uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova ndũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 281 hash. Jehova ndũrĩ hinya nĩũhotaga mothe watamire njĩra iria-inĩ itune aria makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao we makĩria we ũrĩa ningĩtarĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria ingĩkũiganania ũrĩa ningĩtarĩria nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova ndũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 281 hash. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihota kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru muthenya munene tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kĩyo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩkorwo thĩ amenya ũnene
ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 aratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Shesheni hakuhĩ nawe. Katika sehemu nyingi nchini, kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi. Na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti. Sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana.
Nĩendete mũkothe gĩkeno kĩa gĩkĩingĩ. Nĩarutire kĩheo kĩrĩa aheire mwendwa, mũgate ũrĩa mũnene arutire akenete. Andũ arĩa wonaga ta matarĩ bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wahota gũkametha. Ndũkanamene mũndũ atĩ tondũ arĩ na thĩna, ndũkanamene mũndũ na mwĩhumbĩre wake. Inyuĩ maĩ ndũkanamene mũndũ na wĩra gĩbũthũ wa mũthama. Andũ nĩ aiko ĩrĩtuona kĩheo akĩrakara mũno tondũ nĩtĩtarata harĩ we gĩthoni icio. Oire mũgate ũcio akĩmũgũtha nagua, akĩmũitĩrĩria njuici akĩmũingatanagia. Andũ arĩa wonaga ta matarĩ bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wahota gũkametha. Ndũkanamene mũndũ atĩ tondũ arĩ na thĩna, ndũkanamene mũndũ na mwĩhumbĩre wake. Arata mũirĩtu marĩa arataru mũno makĩmũteithĩrĩria kũingata mwanake ũcio, makĩmwĩraga nĩamu conora mbere yao mũgate nĩ kĩi gĩa kũrehera mwendwa. Andũ arĩa wonaga ta matarĩ bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wahota gũkametha. Ndũkanamene mũndũ atĩ tondũ arĩ na thĩna, ndũkanamene mũndũ na mwĩhumbĩre wake. Wawerũ wa Kanea na Maina Sakem, andũ nĩ aitũ. Andũ nĩo na mwanake akanoima akĩrogoka mwate aũtumũra thĩinĩ harĩ cabi cia ngari na mbete ya thahabu ĩrĩa areheire mwendwa aikĩtie mũgate-inĩ mũndũ yarĩ surprise. Andũ arĩa monaga ta matarĩ bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wahota gũkametha. Ndũkanamene mũndũ atĩ tondũ arĩ na thĩna, ndũkanamene mũndũ na mwĩhumbĩre wake. Singĩroria nĩoneire Tony wa Pandas wĩrĩithie ngũrwe. Mũirĩtu ũcio kuona ũguo akĩmũthenya mũno, akĩmwĩraga mwere, akĩriraga mũno. No mwanake akĩmwĩra thoma namba cia thutha, akiuma na agĩthiĩ o ũrĩa aigatĩtwo. Andũ arĩa wonaga ta matarĩ bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku wahota gũkametha. Ndũkanamene mũndũ atĩ tondũ arĩ na thĩna, ndũkanamene mũndũ na mwĩhumbĩre wake. Ũcio kaigũ injinia Maina superstar ndũkanamene mũndũ. Wakaro wa Kĩritũ ng'enda Alex. Oh yes. Rũu nĩ rwa rũvio rwa mũndũ gwĩtwo injinia Kaigũ wa kũrĩa Wheelkill Kahaya. Wĩra mwega. Oh yes, akoragwo harĩa Spar Mall harĩa Kimbo. Na nĩ mũthuri mwega mũno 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 wageithĩke sana. Rwĩtagwo ndũkanamene mũndũ. Very nice. Rũra kawega nĩruo rwatwambĩrĩria wega. Yes, muthenya ũyũ wa Jumaine ĩno ya tariki 9. Yes, ni 9 umuthi ni 9 kana ni mweri kenda mweri wa kenda mwaka wa 2025. Good morning. Oh yes. Engineer ũngĩnyonera mũthuri ũgwĩtwo Wawerũ wa Kanea, mena mũthuri ũgwĩtwo Jeffrey wasalimie sana. Oh yes, nituthiĩte wega na ndiona hena gathĩna twĩ chonjo. Thank you mũno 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 mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Peter Gashao,
Thank you very much. Ajira weekend yako erari njega muno niguo arauga ari kuria kundu gugwitwo Seattle. Anasema weekend yake ilikuwa fiti. Thank you. Ona yako erari njega gacau. Yako erari njega view ndirari na kauru. Mundu gwitwo Admiral King'ori wa Magumu. Aja tu hamwe mitambo-ini muno. Asante sana. Thank you very much. Hena muthuri murata wakwa muno. Muthuri ti urata wa kuma miaka mingi muno wa kuria mzee wa nyama etagwo Erastus wa kuria kundu gugwitwo Naikuru hari handu hegwitwo mzee wa nyama muthuri we kihara we no giake ni kia indo kihara giake ni kia tuindo ito muthuri uyu ni agiethe angite o matiku macio mana hau gatene muthuri we tuindo twake ranjira ndimo heru bora njitia rwa kigia hena rwimbo arenda guthikiriria rwa mundu gwitwo Kigia Peter Kigia nitakuangalilia sana ndaigwata waruita mugure mugure Peter by Peter Kigia niguo ndaigwa ngucia ni ruo ruru ndaruikia ritho mundu wa Ngai sawa mundu gwitwo Fantasy ru nigukurorera oro riu ndakuona no kigeithanie kuria mzee wa nyama yes na ndona mundu gwitwo Tito Ashai arajire mitambo-ini muno Nduru wa Njogu onake mitambo-ini muno na mundu gwitwo Kariuki wa Mucũmbie kuria Gathambi Kirinyaga hawa wote wako ndani yake na gacokia ngatho ona kairetu gegwitwo Nina wa Nina Zoven arugaga keki kuria Juja mitambo-ini muno ni atuthikiririe kuria Murera arajira mambo iko sawa na iko fiti Nina wa Nina Zoven good morning good kayaro mokirite ati andu aya mundu gwitwo Gicure wa Njeri onake mitambo-ini arajira tuko sawa tukiwa London sisi tuko sawa na tuko chonjo kabisa thank you very much 22989 Numereri yaku ni kinye wona yaginyira nigucokia ngatho na niguigua wega muno we urathi haria ha 22989 ndakwira umuthi ni muthenya wa Jumaine yes ruru rwa mugure ruru rwetio ni gitanga gigwitwo Fantasy gikuria mzee wa nyama Bogore kweli newe kaleke bumba mashoni enjekito Irona tari wendi ona tari manjini Miaka nona kaina otora gambororo Kirugo indikia maisha Werera waga kiene wamenyo soke wakwa Sokere ya wakira no dioro ya wadire Gukuni ugeni nawe Kota iwire na radio nitagire na mwene Teutire ya wale wakwa ninagoteire no kiriganira Wana watukire wakurara jataroni Waenirione duati tondoni aria sharete ngiri magana mere Ukiugocio ni mwega ati ni muno mutheri Ukiaga gwetha aja ngiri magana mere cia matukutu
Oh yes, roro gwetetio na mundu gwitwo Fantas. Fantas ni wakuria Nyaikuru na muthuri ukinjui kuma kahinda we rwitagwo mugure na ni rwimbo rwega biu roroka wega wewe karwimbo kau katari mwaki is fire na ni kega ni karwimbo kega getagwo mugure ni ga Peter Kegia arauge chonjo kabisa. Thank you muno ena mundu anyandikira nginya ringa ni ukuhingurirwo kai nie ngakihingũrĩrwo ri wa murimi wa kahabe no people ucio ni nduru wa njogu urenda rwimbo ruu. Okay, thank you muno asante. Thank you ni wonathie na mbere na gututhikiriria kuria guothe uri kuria gwa 22989 reke ndimang'etie menye o mundu aikarite atia indi menye o mundu ameka vipi. Good morning de mitambo-ini muno njitagwo Gaicuru wa guku Kenya. Thank you muno Shohi niko fine. Wewe hapo studio uko vipi? Kama wa Kongo kuria ndaragwa mpaka masaa yake na ate nauza mafuta nikiwa na my god hapa kijana mbogo. Okay, sawa. Batia waku Mamukoyo arenda rwimbo rwa Mbosso Power. Sawa. Shohi vipi? Mutinoka asa niye gagucia ni gukoma ndirakomire makiria Madam Mbere ekuria Cairo ndero ndimugeithie ni mundu gwitwo Steven Kago arajira mutambo-ini muno. Thank you very much Generali. Uri thayo ni ndi chonjo ugeithirie Mwangi Njogo wa Mbui wa Muturi na Njoroge wake huyo shone Kamuthu Banda kuma kuria Goru Teto. Thank you geithia yuri ucio mundu gwitwo Michael Njogu wa Kivirigwe. Shohi vipi? Muriithisha maguka digital wake amutwira ndamucheki ndamuona okire tene uyu bukuria Runyenjes derwo watu wako ndani. Kima wa Maria thank you muno Generali vipi? Leo nakusikiza nikiwa Juja, usalimie Sam sana ucio mwaura wa Marefe. Aya Njogu no ria warecho arajira tuthikiriria Githumu kiano ekandara kwa Mashani. Thank you. Ona ndona hena mundu rajira guku ciara-ini kundu gwitagwo Ngangarithi kuma laini 4 nginyagia laini 8 gutire thitima guthikiriria na gathimo. Oi Michael Ndegwa aka waru cio ni igucoka andu a Kenya Power ni megucugurika. Haya, good morning kwerwo atia Shohi ndio kuo wega njitagwo Gaicuru ni ndakuona Gaicuru. Haya o mundu wikitie ndumiriri yake ni ngukorwo ngikimirora bata ni ikorwo ingirire kuria gwa 22989 thaici ngirora ri ndirona ni thaa cigana thaici ngirora wega ndirona ni thaa cigana thaa mugwanja tigitie ndagika 12 tigitie ndagika 12. Yes, thaa mugwanja tigitie ndagika 12. Koguo we angiko wi hau riu hatire ati undu ungi ni ukaingira ku kanjariria ukanjira maundu magitari atia. Yes, ona mundu kairetu gegwitwo Mso kana Ann Mso mitambo-ini muno onake ndamuona arajira mimi niko ndani niko in kama kawa kama dawa. Oya sawa. Thank you very much. Hena muthuri witagwo Gakoge ni ndamuona onake Gakoge ti ritwa Gakoge ri no wita mundu munene Gakoge ito muhitanie muno witite mundu munene Gakoge ati wanjitaga twi Gakoge ni re meaning yege. Anyway, ni thaa mugwanja tigitie ndagika 11 22989 Yosio Gakoge Muhareriro nio thingataga githaka nyumba njega niendaga muthingi ukuruma wendo witu ni ndanite na ngarimira waimia kirongo makingira kuona tugunyu wathire atia wendo uria waheaga ugitinia ciĩranĩro wanjĩragĩro gĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka mũthĩ ndarinda kwamũkĩra iwarĩra bagana hwainĩ rĩga
cia inde kombirira watuma njithikie gutiri undu tathiraga wathira tawe nore waheaga ugitinia ciĩranĩro wanjĩragĩra ũgĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka ũmũthĩ ndarinda kwamũkĩra Maina Tubros mwendia wa Shuma Nari na itanya rĩa gũgagũtwanya kĩambi ngera mũbĩra rĩrĩa ngatumithia neti ngui cia nyunga menyũrĩige kwa itigakũhe mĩbango yothe maindio gĩthumĩra wathire atawe nore waheaga ũgĩtinia ciĩranĩro wanjĩragĩra ũgĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka ũmũthĩ ndarinda kwamũkĩra nacenjetie ngarĩa mĩanga ngwacĩ na manyeni ndacia nyũmba ya toro ndikae gũbacia ririkana mwĩgarũrĩre wakwa harĩwe ũgĩkĩa wahũraga kicingiri magana wathire atawe nore waheaga ũgĩtinia ciĩranĩro wanjĩragĩra ũgĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka ũmũthĩ ndarinda kwamũkĩra Milango wa Mwangaza Insurance Sikia Ngoro nĩ eriwe rĩago kĩrĩa yenda kũu wathire ngwĩoka nĩ waiganĩrire na tondũ ndiũĩ nĩ rũgũrũ kana itherero nĩingĩoka nguone rĩmwe ngoro ĩno ĩkĩiganĩre wathire atawe nore waheaga ũgĩtinia ciĩranĩro wanjĩragĩra ũgĩteanĩria no ithenya rĩaku ndikaheana nginya tene ona ũngĩcoka ũmũthĩ ndarinda kwamũkĩra Sakata Mso wewe Yosio Gakue ndani ya Winston Studios wabatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM
Kuria hino ranyeda Nikunyona mutanyonaga Julia rigino ranyeda Itanatuika amuvea Uikirio fire Eka mwasi Wendoyo nikimenyano Nitagabuthira thoko Ndorete na kinyingona Rwarangarutira thoko Wendoyo nikimenyano Nitagabuthira thoko Ndorete na kinyingona Rwarangarutira thoko Kuria hino ranyeda Nikunyona mutanyonaga Julia rigino ranyeda Itanatuika amuvea Niyitia riri kundekire Gitunywo nyama ya kwendu Wira no kwirorera riangi Kiugaga congratulation Niyitia riri kundekire Gitunywo nyama ya kwendu Wira no kwirorera riangi Kiugaga congratulation Kuria hino ranyeda Nikunyona mutanyonaga Julia rigino ranyeda Itanatuika amuvea Joseph Mutemi Jaba ya Makoko Ajuriria Maina wa Woodley Pharmacy Tireria dali no limo Udo nyogi nigi maraga Tireria dali mogashu Dagashukire makimaka Tireria dali no limo Udo nyogi nigi maraga Tireria dali mogashu Dagashukire makimaka Kuria hino ranyeda Nikunyona mutanyonaga Julia rigino ranyeda Itanatuika amuvea Engineer Sege Wa TJT Contractors Na Rabu Kanambo Ai Kuria wendoyo nitake Mwikagatia niguo mwendu Kana ninie ndugamaga Mwonoria muru wa thoko Kuria wendoyo nitake Mwikagatia niguo mwendu Kana ninie ndugamaga Mwonoria muru wa thoko Kuria hino ranyeda Nikunyona mutanyonaga Julia rigino ranyeda Itanatuika amuvea Chalo wa Charming Music Ajuriria Karaja wa Kiapu Wedwaga nikimenyano Nitagabuthira thoko Ndorete na kinyingona Rwarangarutira thoko Wedwaga nikimenyano Nitagabuthira thoko Ndorete na kinyingona Rwarangarutira thoko Kuria hino ranyeda Nikunyona mutanyonaga Julia rigino ranyeda Itanatuika amuvea Gitao wii Gitao better best Akiri niguo Kiragwa gatiba Gatundu no thikuria kanyoni Safarani Saidi Mwalimu munene kuria Kiraka Aja ya wedu niki Bishop Mwagiza Kayo Nego kauhogere Maina wa Afro Country Na Karis Akiri Nego Kajei wa Gishiko Wapi Gita Wa Gishiko Oh yes. Agetagwo Kamwas Junior, Kamwas Junior rwimbo rwitagwo no uranyenda nani uyo ananitaka. Julia rigino uranyenda. Itanatuika amuvea. Julia ringi no uranyenda. Uikirio fire.
aka karoka wega muno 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 nä ruo rå rarä a rå angä kahatirä bata wa gå ikara thoko na ndå rendwo nä må ndå wendo å yå nä kä menyano nä tangabuthä ra thoko ndorete na kinyingona rwarangarutä ra thoko wendo å yå nä kä menyano nä tangabuthä ra thoko yes ratå kinyä ria wega rä u thaa må gwenja ina ndagä ka ä mwe na nä ithaa rä ega rä rä nä ithaa rä ega thank you very much we å rathiä na mbere na gå tå thikä rä ria thengiå må no asante sana we å thiä te na mbere na gå korwo å gä twamå kä ra kå rä a guothe å rä nä tå gakena na tå gacokeria ngai ngatho nä å ndå wa gwä tä kä ra gå korwo å gä tå twarithia wega na asante sana yes kå rä a gwa 22989 we wä tä kä rä te gå korwo å kä ingä ra kåu we ndå mä rä ri yaku wä hau wewe nä mutia nguvu nä ndona kariå kie kå rä a kariåa kå retwo kä ariåa kaharo gä kondi må kå rwa-inä nyä rä mitambo-inä muno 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 asante sana mambo shohi jetagwo Julius na gwitå nä mä rå rwä rwa waithaka watå rä kio rä rä a ndarä mwana ndekaga ta mwana wainaina etagwo waithaka wa ndindĩko ĩtigwo yes hi shohi njĩtagwo Sara na ndĩ kũrĩ gwĩtagwo LD Munyaka ndagũthikĩrĩria mũkuha wa kuma Jeff nĩ arathikĩrĩrio nake asante sana nĩ ndona hena mũndũ ũranjĩra Gen Z Mwas wa Mũkũrwe Gatanga salimia Jeff Kuria na unichezee moja ya Baba Shiko kindly sawa sawa request nĩ cikare cigiũkaga rĩu ithaa rĩrĩ wĩ kũigua nĩ tũingĩra ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ nyendaga tũkambĩrĩria na tũkagĩa na ndereti tũkaingĩra thĩinĩ wa ndereti tũkaria na nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaria yes nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaria na ngwenda twarie wega makĩria na ngũkorwo ngĩoya thimũ ithaa o rĩrĩ yes na rĩu rĩngĩ tũkoragwo na ndereti mathaa merĩ koguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩaria na mũthenya wa ũmũthĩ ndereti ĩrĩa twĩ nayo nĩ ndereti o mũndũ wothe akoragwo arĩ nayo ya mũrigo by the way ndiũĩ kana nĩ ũramenya sometimes no ikare ũguo ũrore andũ arĩa mwandĩkĩtwo nao kana arĩa mũrutaga wĩra ũrĩa mũrutaga nao ũmarore ũguo ũrigwo atĩrĩrĩ mbia ciakwa cithiaga kũ tondũ ng'ania nĩ aragũra ngari ng'ania nĩ arakire ng'ania ciana ciake kũrĩa ithomagĩra nĩ cukuru cia igũrũ ũkarigwo atĩrĩrĩ niĩ mbia ciakwa ndwaraga kũ kana ona andũ magagũkora magakwĩra ai we mũndũ ũyũ rĩ nonga wanangaga ũgĩbataire gũkorwo wĩna ngari ũgĩbataire gũkorwo wakĩte ũgĩbataire gũkorwo wĩkĩte ũũ no maũndũ maingĩ mũno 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 pressure ũraheo nĩ andũ no andũ arĩa wonaga gũkũ mĩrigo andũ makoragwo makuĩte nĩ mĩrigo yes mĩrigo mĩritũ mũno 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 ĩngĩona matihotaga gũkorwo makĩhota gũtarĩria andũ ndiũka nĩ ũranyita mĩrigo mĩritũ mũno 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 ũgakoraga mũndũ nĩ ararĩhĩra brother ta ithatũ thukuru ena mwana university ena ciana cia sister yake rĩngĩ ũtarĩ ho rĩngĩ nowe ũrateithia mami wao arĩ gĩcagi ũgakora mũndũ ũcio maũndũ marĩa akuĩte na mũgongo wake yes nonyita ũgakora mũndũ ũcio maũndũ marĩa akuĩte na mũgongo wake nĩ maũndũ maingĩ mũno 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 responsibilities mũno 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 andũ arĩa metagwo first bonds igwĩciria nga nĩ makĩrĩ kaũndũ tondũ kaingĩ nĩ ũthiaga ũgakora mũndũ ũcio akuĩte mũrigo wa aciari yake mũrigo wa brother ciake na sister ciake yes wageria gũikara ũguo rĩ ai kageria gwĩka mathabu ũkona mũndũ ũyũ na mbia ciake by the way ndatigagio nake ciũkaga cithiĩte mũcara ona ndatigagia ona kĩ nĩkĩ nĩ tondũ mbeca ciake ciũkaga igathiĩ kũrĩhĩra ciana ciake thukuru ona ti ciake kaingĩ gathiĩ kũrĩhĩra sister ciake thukuru gathiĩ kũrĩhĩra mũkũrũ ndawa igathiĩ gwĩka tũmaũndũ tũingĩ maũndũ marĩa makoragwo kuo maũndũ maingĩ mũno na ũkoraga andũ acio rĩngĩ ona andũ arĩa mathiĩ mauga atĩ nĩ mateithia
maticokaga nginya gukamera thengio. Yes, maticokaga ona gukamera thengio ona hanini. Makoragwo mari andu akumeka uru. So muthenya wa muthi ndenda by the way wiiturure mirigo iri ukuite ya family yanyu ti yaku yanyu family yanyu. Ringi ni uthomithagia ciana cia sister, ringi ni uthomithagia ciana cia brother yaku, ringi weringithania hari uri na haria andu aria murutaga wira nao mari, ringi ni wigua nginya thoni. No ningi iyo ni mirigo iria urabatara gwika atia. Aya sawa, ndenda twarie horo wa kindu gigwitwo responsibilities iria we ukuwite na iria uturaga wina cio. Tondu ni njui wina responsibilities nyingi muno, na ringi andu matiko understandaga. Ringi ona andu mana gukua uru ni tondu wa riri monaga bia ciaku tari ku wastaga. Ndikani uranyita. Ringi monaga bia ciaku tari ku ura waste. No wewe kama mathabu ringi ni urathomithia ciana cia sister yaku akuire, ringi ni urathomithia wina maundu maingi vio. Aya, koguo ni ngwenda kuigua thimu yaku. Thimu ni nguhingurira ndagika itari kuraya kuria gwa 22989. SMS ni cithie na mbere na kuingira. Njira responsibility murigo ucio wa mathina mari ukuwite ri tiga kukua wiika twariria. Umiriria mundu urarigwo riu ni atia kaumirira ku tomiriria. Yes, tomiriria mundu tamumiririe tuigue 0722200720. Daktari yeka joki sauti ya dhahabu sikiza. Daigua mothene furaide gayu nene yodo agutumenyerera wikigakura wikadeanira ta muici ndimenya gwegikinya ume mucie na kanyaga utoyo gacoka mande umera tari mubango utoyo gacoka mande no tondu muthi ndimuge kwihumba turatu ina tokua toiru tondu no tucoke mande kuma mucie ndimuhonu nina ngue chaja na ndiumbe kagoti tondu no tucoke mande. Push girl, salimia na Adams modern girl. Remo tikwenda twendaga guthi tugacoka mande ona ngwire ti mubango mundu koragwo bangite no gire tuguta twatawa utoyo gacoka mande Dukaini wone murata akwire mukunde ruhia pati gotafta pati ukotoga kuona mande na uikenya sherehe uragwo kwimikora tondu muthi ndimugi kwihumba turatu ina tokua toiru tondu no tucoke mande kuma mucie ndimuhonu nina ngue chaja na ndiumbe kagoti tondu no tucoke mande. Kagunye wa Boston salimika. Kero wa ujei ni atia baba jere getako ya kiama gineo besa kamumu kihurira nyina watona aigirire tumai twagima juke na nyama kiro tondu ndina kindu musiri arikira fuini ndagira ndoimire mande mwari na maandamano tukinyoro nginya mande tondu muthi ndimugi kwihumba turatu ina tokua toiru tondu no tucoke mande kuma mucie ndimuhonu ngina ngue chaja na ndiumbe kagoti tondu no tucoke mande. Jeff Jabos salimia Shavaja Collections mwagiga itu nyotoro
Arendagia mũgũnda na mwĩhoko akĩrĩa aciari, tondũ kwarĩ Friday akiuge ure rũkũngũ, makĩoyana na Akinyi makiuga makarĩa maica, iguaga tarĩ iratũ rũnjini Gĩthumo, agĩtaoya tigiti thika twamuonaga Monday, na tondũ mũgĩndĩ mũgĩ kwĩumba tũratũ na tũkua tũirũ tondũ no tũcoke Monday, kuma mũciĩ ndĩ mũhũnu na ngue wareti na ndĩumbe kagoti tondũ no tũcoke Monday. Nyandarua Trusan kũrĩra gathimũ Kamsoso Electricals Accessory Dani na ũrũmwe irabu-inĩ wakĩrire kanitha, ona ũngĩkorwo twĩ mũhũtu ũrĩaga no kanyua, ona ũngĩoka wĩthikĩire mũico kaga ũkenete, ona ũngĩokorwo tarĩ mbeca no nginya ũgacoka Monday, koguo tiga gwĩthikĩra wĩhumbe tũratũ na tũkue tũirũ tondũ no tũcoke Monday, njohi twakore kĩnyuo na no tũkũnyua, ima no tũgatonga reke tũgacoka Monday. Yeni ona kĩrabu-inĩ tũkĩinaga na tũkagoca na nĩtwendete Ngai, nyonjoro tũge tũkũithie kamwe metĩkie tũthiĩ nako. Ngai irathima Rebi, Ngai irathima Rebi, Ngai irathima Rebi, Ngai irathima Rebi, nanjĩrĩrie naniĩ, nanjĩrĩrie naniĩ, nanjĩrĩrie naniĩ, nanjĩrĩrie naniĩ, ũcokerere ciangĩ, ũcokerere ciangĩ, ũcokerere ciangĩ, ũcokerere ciangĩ, mahe ũgima wa mwĩrĩ, mahe ũgima wa mwĩrĩ, mahe ũgima wa mwĩrĩ, mahe ũgima wa mwĩrĩ. Ima no mamenyerere, no mamenyerere, ima no menyerere, ima gĩcoka Monday, ima gĩcoka Monday, ima gĩcoka Monday. Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo tũgacoka Monday, tũcoke Monday rũinĩtwo nĩ kamwana karetwo Kajĩmũ ndagĩtarĩ. Yes, rwĩmbo rũu no ũrwĩte Ngai irathima Rebi kana ũrwĩte tũcoke Monday. Oh yes, rũgĩtũkinyĩria thaa mũgwanja rĩu ĩna ndagĩka 14, thaa mũgwanja rĩu ĩna ndagĩka 14 na ndĩrenda rĩu tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ leo hii, na kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ gĩkĩ niĩ, kĩũria kĩrĩa niĩ ndĩroria nĩ gĩkĩ, ndĩroria atĩrĩrĩ, how do you carry the burden? Mũrigo ũrĩa wĩ naguo rĩ, mũrigo ũrĩa wĩ naguo wa family waku na kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo rĩ, ũkĩmanĩnjaga atĩa? Tondũ kaingĩ nĩ rĩrĩa ũkoraga rĩngĩ wĩna mabataro me kũrĩa mũciĩ, mũkũrũ nĩ arabatara kũrorwo na mũthee nĩ makũrire, marĩ o kũrĩa gĩcagi nĩ marabatara gũikĩria kanyamũ, waikarakara he kana ga sister yaku ũthomithagia nĩkaingatwo thukuru, ũgaikarakara aciari a mũtumia nĩ matiraigua wega, marabatara onao kũrorwo. Yes, na mathĩna macio mothe nĩwe metereire. We no ũrabatara gũthomithia ciana ciaku, no ũrabatara gwĩka maũndũ 1 2 3. Gũthiaga atĩa rĩu hakinya nĩ hau? We mathĩna maku ũmamanĩnjaga atĩa? How do you manage that? Thimũ nĩ ndakia, nĩ waigua. Thimũ rĩu nĩ ndakia 0722 200 720 0722 200 720 ndakia thimũ. Hello Inoro. Yes boy. We mwega? Niĩ njĩtagwo Patrick. Karibu sana Patrick. Rĩu tũrahũthanĩria mũrigo ũmũthĩ Patrick witũ. Igũrũ rĩu. Yes, waku nĩ ũrĩkũ? No ũrĩa wa kũhoya namba mũrĩithi wa Kĩrĩnyaga.
gwitũ nĩ Gĩthũa-inĩ. Mũndũ wa mbere kũhũrwo nĩ arimũ mbere ya Ati mbere yake? ciana ciake. We niwe wahũrirwo nĩ arimũ mbere ya ciana ciaku? Eni. Nĩkĩ? Kaĩ wehĩtie atĩa? No nĩ twohanĩire. Muoranĩtie kĩ? Maũndũ reke tũtige icio tondũ kũu nĩ twoimire. Kũu nĩ wa okay, nĩ sawa. Mathĩna marĩkũ ũragerera? Rĩu niĩ rĩ, maũndũ nĩ maingĩ tondũ rĩu ona kuma ihinda kĩu rĩ, tũkoretwo twĩ ta bamĩrĩ. Hello. Ndagĩgũthikĩrĩria kĩrĩ we ngirĩte warie mũnene. Rĩu rĩ, niĩ ngoretwo ngĩrora baba kuma 2005. Na kuga atĩ tũtirĩ my brother na kuga atĩ ndirĩ na mami eho. Na nĩ ngoretwo yani ngĩrora baba ndaiguaga wega mũthe. Arwarire stroke. Ona rĩu nĩ ngoretwo ngĩmũrora, ona ndatekire advantage njĩra mũtumia ũkũrora mũthee njethe mĩarama. Brother ciaku ciaga gũteithia nĩkĩ? No rĩrĩ kwĩrwo mĩciĩ nĩ ndogo. Okay. Hey, pole sana. Na Ngai nĩ njũĩ no aragũteithia i? Igua rĩu kuona nĩ makinyire handũ kwanjĩte kahinda kau ona ndetha mũndũ tũngĩrũgama nake. Aingĩ ona nĩ ta gũthekerera rĩu kwanja kinya he mũtumia my brother akorwo hau no yokire akĩaria mũno na nja na ngĩnyita ũhoro. Pole sana. Yuga we Ngai tondũ we ũrĩ o Ngai. Ndũkariganĩrwo, ndangĩriganĩrwo nĩwe. Monage ũngĩteithĩka makĩnyonaga. No mũtumia waku na ciana ciaku matirĩ thĩna wa ũgĩteithia akĩrĩ twanyitanire. Ciana kwanja nĩ ciaregire cukuru ĩyo. Ciana nĩ ndathamirie. Rĩu no nĩ marathoma? Wega. Okay. Sawa, thengiũ mũno. Na heka mũndũ ingĩamba kũhũra kĩboko ndĩtere. Kahĩtirie mũno nĩ kwĩita. Atĩ nĩ kahĩtirie mũno nĩ gwĩka atĩa? Kwĩita. Nĩ mũndũ wĩitire? Akĩita nĩkĩ? Mathĩna maya. Mathĩna na magĩkoraga arũme rĩ, gwĩita nĩkuo solution kweri? Yona nĩguo nguga ona kabaingĩ tĩkĩria nyenda ndĩkahũra itanĩte. Pole sana. Thengiũ mũno nĩ kwaria nawe, nĩ twakena. Na Ngai agĩgũteithie mathĩna macio ũragerera. Ũguo Ngai ya kũndeithia. Good, thank you. Aya, ũcio nĩ ũmwe arekereirio mũciari nĩ brothers. Rĩu nĩ hĩndĩ aragĩpambana. Ndĩenda kũigua wĩhingũrĩre njarĩria. Hello. Wĩ mwega? Karibu sana. Wĩtagwo atĩa mũnene wakwa? Niĩ wĩtaga Cyrus Gĩtonga kuma Tharaka Nithi. Cyrus Gĩtonga wa Tharaka Nithi, karibu sana. Asante. Good. Rĩu rĩ, we nĩ mũrigo ũrĩkũ ũcio wa mũtũrĩre ũrapambana naguo? Nina mũrigo mũritũ. Ate? Mzigo yangu ni mzito. Yako ni gani? Si tuambie tusikie tu hata kama tutasaidiana. Ni ya kifamily hivi. Ni ya kifamily. Mimi kwangu
Mimi ndogo. Wewe ni wewe ule kijana mdogo. Na kwetu nyumbani kuingia kesi. Ati kwenyu kulifanya nini? Nikaingia kesi ya shamba. Tangu 93. Nikapambana naye. Ukapambana kabisa. Halo? Hello, nakusikia ulipambana na kesi kabisa. Alafu kukaenda aje? Mpaka tukashinda hiyo kesi. Sasa wakati wa mali wote wananiangalia mbaya kwa sababu ati mimi nafanya. Sasa sijui nifanyaje. Na sasa muligawana ama bado hamujagawana? Tumegawana. Lakini hawateseki. Bado wanataka ingine ama wanataka gani? Wanataka iwe mara ingine. Sasa sijui nifanye nini, kwa vile mimi nisimamia kwa mara ya kwanza. Anataka tuwe mara ya pili. Na sasa hawana pesa ya kugharamia. Hiyo anataka kunitibishia hiyo mzigo. Pole sana. Ni mzee anawagawanisha ama ni nani? Nimesha kigawanya lakini akaaga. Lakini alikuwa by the time anaaga alikuwa ashagawanyisha. Okay, si sasa kama alikuwa ashagawanyisha sasa si hiyo sasa hii hawezi kuletea mambo kwa sababu hii shagawiwa na mwenyewe. So wewe hata ufai kuogopa. Thank you. Asante sana, tumeshukuru. Thank you. Sonake arapa banana na kindu gigwitwo maru machine na rumena rwa brother ndimenya by the way kikia ma brothers ugathi gwekora brothers ni njega riu ni ciambiriria maundu mangi side ya brothers inakuaga wapi bwana munaanza kusubua mnasubuana. Haya 0722 200 720 0722 200 720 Leoria atiriri no nginya hagiko ni urapambana na maundu matiganite, no nginya hagikorwo wina haranio kana iria tungiuga mahinya uratengerio ni mbeca mirigo kuanitie mingi muno. Hello Inoro. Hello. We mwega? Hello sir. Vipi? Niko salama. Turaria nao? Unaongea na Itago Gituma Muronge kutoka Isiolo. Gituma Muronge kutoka Isiolo. Karibu sana Gituma. Sasa wewe? Nimeshukuru sana leo simu yangu imeingia kwako. Inauliza sasa wewe unapambana na burdens gani? Sasa mimi niko na mandugu wengi. Na alafu sasa imekuwa ni shida kwamba uzari yake kitambo 2021. Lakini mpaka saa hii mpaka saa hii mimi sina haki yangu ile naweza patikana na ndugu zangu tunasumbuana sana. Sijui kama sasa mimi nimeshinda nitafanya nini? Sijui kama nimeelewa shida yako by the way. Sijui kama Sijui kama nimeelewa. Sioni kama nimeelewa. Hello, unanisikia? Nakwambia. Sasa mimi tunapambana nao. Sasa mimi sijui nitafanya nini, sisi ni wa mama mdogo. Babangu na bibi watatu. Ni brothers wa kutoka ile side nyingine. Sasa sisi ndio wadogo. Sasa wale wakubwa wanatumia mbaya sana. Na mpaka sasa nimeshinda nitafanya nini? Hapana, usiwori kwanza mnapambana mnasukuma. Ningeomba mnisaidie na mawaidha. Sasa fanya nini? Bibi wetu watatu wote
mamangu ndio mdogo. Okay, sawa sawa. Wacha tusikie watu Sasa watasema namna gani. nisaidieni sasa, niambie tunaweza fanya nini juu sasa tunafinyiriwa juu sisi wadogo. Na sawa sawa. Okay. Uthi tugithikagiriria umuthi tugire no nginya tuthikaniriria mundu agoka na mathina make. Yes. Oko tuhetukana guku Nairobi na ringi gicagi murigo uri okuite ni murigo munene muthi tumaniririei. Tumaniririei no korwo he mundu hi ona uragerera mathina maingi gukira riu maria we ureciria ati maku ni moragerera maingi. Aca wathikiriria waigua ucio ngiri ukomiriria. Hello. Kwero atia wewe mwega? Karibu sana. Turaria nao. Hello. Hello. Sijui kama nakusikia. Ndio kana ndio kuigua wega. We wetagwo atia? Wetagwo Rose. Rose, karibu sana. Ndahoria redio na ndahoria. Riu ndirage kuigua wega riu Rose. Ndisabiki mweru. Karibu sana. Na na mathina ndagereire kahinda mwaka-ini uyu. Ndatuire na my dad na my mom. Itura ndimaroraga wega. Magĩanaga thĩna ngamatumĩra kĩrĩa ndĩnakĩo. No rĩrĩa my father apasire, ngĩgĩthiĩ kuma thibitarĩ ngĩthiĩ ngĩmũra wiki ng'ima. Wiki ya kerĩ agĩkua. Ihana ta niĩ ndarekereirie mũrigo. Wothe wa thibitarĩ? No nĩ twakĩrĩhĩirwo nĩ SHA. No rĩrĩa my father apasire, ũrĩa andũ macangithagia mbeca cia mathiko, my brother, my sisters, nĩndoka na arata ake kĩrĩa mũndũ aheo mũndũ akeigĩra. Haiya, matiakũneaga? Matianeaga, no niĩ kĩrĩa ndaheirwo na gũkũ nĩ andũ aitũ kuma na gũkũ mĩena na gũkũ gĩkũyũ-inĩ. Ndatũmĩrwo gĩkĩmera ndĩna gĩkĩ hau tondũ ĩragwo yanjagia maĩ nĩirio nyene tũkĩgũtũgĩra ithandũkũ. Makiuga no ndagĩka ya gũthiĩ kũgũra ithandũkũ gũtirĩ mũndũ wanĩire ona teni. Ona ndururu? Ona ndururu. Ngĩiga deposit ya 6,000 na ndĩrona nĩ ndarutĩte ingĩ. Haya, kĩrĩa twacokire kuona ndambĩire nĩ cibangagwo kamĩtĩ-inĩ acio nĩo manjikĩrĩirie, no mũndũ aneagwo mbeca ciake akaiga. Haiya, na nĩ brother ciaku? Nĩ brother ciakwa, no aneagwo ciake ahndĩo nĩ arĩa arata tondũ ndarĩ na mũtumia ahikanagia agĩteaga. We nĩo ciake athiĩ hwainĩ ũcio agathiĩ akanyua. Haiya, agathiĩ akanyua agacoka goka hwainĩ oka kamĩtĩ-inĩ ĩyo nĩ mũrĩmi. Haya, wagĩthikire baba witũ. My brother ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, nĩyo gũikara na mami. Haya, tũkĩmũũria nĩ gũikara na mami, na akĩũrio nĩ andũ, wauga nĩyo gũikara na mami? Nĩ gũikara nake. Acokire akĩoya makiruga thondikara gakinyĩra gokara gatigaria hĩndĩ ya mathiko. Maikarire na mami mĩeri ĩrĩ. Halo? Nĩ ndĩraigua. Aikarire na mami mĩeri ĩrĩ, ngĩmũũria aikara na mami, wauga gũikara na mami na kĩo araikara nake nĩ mũkavia nĩ mũkũmũhota. Mami tũmũikara nake gũkũ ndekũrũrio. Ngĩra my sister atĩ tondũ akiuga nĩ gũikara nake reke tũmatigĩre. Na tondũ ithuĩ mũndũ gwake rĩ nĩ tũmerorere. Mĩeri ĩrĩ ĩgĩthira ceri witũ. Nĩ manjĩtie kũremwo nĩ mami maka, ũcio mũtumia nĩaremetwo nĩ mami witũ akĩambia kũmũkũma tũhũragĩrwo thimũ kũrĩa tũrĩ. Haiya. Tũgĩre mami witũ. Ngĩra my sister ndũkambe kũgĩra mami kũu arĩ. Wambia hũrĩra my brother tondũ aigua mami ndegũkĩũrũria. Na andũ itũra nĩ maranegena mami agĩrwo.
uikare nake maisisa maike uria maitho ake githimugire yo kari nitukwaria ona muthi matire maria mam aturaga kwa maisista tondu tuthendi turia twatigire twamatiko matupia kiri tuingi so ni tuone enda nicio endaga nikio giatumaga uge ni eguikara nake na gwituonaga tondu mutumia ndangĩahotire gũikara nake tondu ena ciana nini na no mũndũ mũnini nĩguo nĩ mũndũ mũnini ndangĩhoteka na mũndũ mũkũrũ nĩguo nĩma na no amenye kwasa mũciari wake nĩ aciara we hau ngamba ngamũunderstand tondu na twana tũnini no nĩ mekire ũru mũno tondu kĩrĩa mũnini atigĩirwo nĩ mambire kuoya magĩkĩria magĩcoka makĩanjia gũtheretani mami nginya kumuimaga irio haiya nginya kumuimaga irio aracoka akamuheaga dawa mami tumia compass akamuheaga dawa excess haiya amuheaga dawa icio cia pressure akamuhe maita meri akamuhe igiri handu hemwe mami twathiaga gĩtũgũgaga no rĩu na thaicirĩ mami twaya nĩ my sister rĩ mami tũ nĩ mwega biũ na tũkĩaria nake na thimũ aragia wega biũ no twĩ my brother ũmwe mũkũrũ ona hĩndĩ ĩyo tũkĩaria kũu augaga nĩ atigĩra ciana citũ kĩrumianga my brother ndiũra hagathiĩ tondũ agĩcoka akĩgeithio nĩ andũ mũno kũu kamĩtĩ-inĩ akĩroihĩrio ndũ wakĩruma ciana riu ni brother urauga ni kuruma ciana naruma ciana citũ ririkana mwĩte mama aragĩcirumĩra kĩ tondu ndekwenda kwĩrwo mahau nĩ arega gũthika baba tondu nĩakĩrega kũruta kĩndũ nĩ rĩ cohi rĩu ndagĩka ĩno mũrigo ũrĩa twĩnaguo nĩ wa mami witũ no tũtirĩ metũnire twĩna sister ciakwa nĩ tũteithanagia harĩa tũkũhota nĩguo rĩu ngĩkĩra my sister waheo twakũrũ kagũra mami ndawa tondũ ti cia goro ũguo mũno na irio tũgagĩteithanagia harĩa tũkũhota ũguo cohi witũ rĩa mami baba witũ arĩho kĩndũ gĩothe gĩkĩbatarania Abui gasi ni adira. Wesi gasi ni dhirire. Tine sukari. Ya. Hede da hotete kurindia da tumaga kana kama tumira kidu da turaganga na wota no baby. Na hena brothers na hena sisters. No sisters di mabri magamono no toroni maakirania dwanini. No ni gageragia muno. Fafa itoye kwa kuwa bisoka giri. Aya kiyo kwa kijira na kwa mwenye kushanisha kwa shitulezi vitali daigwa ni adi vitali daigwa ni kuna gari kwenye jidina kushanisha ite kushanisha jezi yeri fafa alikuwa rede sio maiba waki kwa na mami ito didake yudisho siyo de negua no ndirakwira gutiriwe na kimari magurwa mami ona ngacibũrio magĩtwarĩra mami itũ irio icio citũ ngĩcoka nĩ ndendaga gwakĩra mami mbere ĩyo rĩu baba itũ ena hinya ngĩgũra mabati 20 my brother ũrĩa mũnini agĩthiĩ mũciĩ ndiũrĩrire baba akĩmwĩra inyuerũ ndĩragũria na haha ndĩenda mũnengere mabati macio wambe yagũrire nĩ gũthiĩ gwaka nĩ gũcoka ndĩmũkĩndĩ wakire macio mabati makũnjũkĩra hau baba arametirie mĩaka ĩrĩ nginya arakua matinĩ mamacoketio coci ũguo nĩ gũciaranĩrwo na brother cikowarĩkĩgie ngai ndaigua naigua na hĩndĩ ĩyo tondũ ndĩreka ũguo nĩ ndĩ na mwana wa mwanake hĩndĩ ĩyo ndimwakĩire nĩguo no ndamba gũthiĩ gwakĩra aciĩ ndagũra mabati 20 ona mũthĩ nginya mĩcumarĩ ĩrĩa ndagũrĩte kũu na ngateithĩrio nĩ airĩtu akwa mĩcumarĩ twaga gwabundithie ndagĩra na ndikũgĩra ndĩrakĩgĩra njake kũ nĩguo hau hatirĩ bata rĩu cohi no ũkorwo wĩkĩrĩa ũgakorwo maũndũ mamwe nĩ maritũ no nĩ ndĩmarekeire we nĩ wamarekeire nĩ wetĩkĩrire nĩ ndamarekeire biũ tũgĩcoka hĩndĩ ĩyo ũrĩa mũndũ athiaga
kuria mucari gatikari mutigitagia kibandi niguo mikene mwiri gikene na kibandi kia baba itu ndokira muko mathiko muthenya ucio wa mathiko kibandi kingi ndiumenya gora kiorio kiorio no umwe witu Ine andũ acio matũra maugaga niĩ ndĩna kĩbandĩ kĩa baba ngamuria kĩbandĩ kĩa baba ndĩrakiona gũtikĩrĩ mũgũnda baba ake na gwĩtiri tũrathiĩ kũgaya aya ngĩkĩenda kũrehe thĩna mũno nĩguo tondũ ndakorwo ndagĩagiria cukari o mwaka-inĩ ũcio ũrathire kĩndũ mĩeri ĩtandatũ ngĩmwĩra my brother ngĩmũria mũranjia niĩ ndĩna kĩbandĩ kĩa baba niĩ ndagwa ndarwara ndatwarwo thibitarĩ ndĩmenya kĩbandĩ kũrĩa gĩathire Gloria my sister no gimwe he gutikwega itodo na my brother cia ngimauga ni meruka guku ni akavuhe gicaja maguku gikuingi yenda kugwita ni handi marehe gicaja mai nginya ndimanekire kibandi ni menda guthie kinyira mugunda fulani ho hari wa baba ni mwana kinyidi na kibandi ya kwira kibandi kizia sokire kuonekana na my sister my sister kigali tikifadi kia ekani miretu wake agekia bagi yuri ya unaya widi skuli tikia izeni aduko uzi nani adresi ni maguite urimu na idaigire urimu ona dini daho tabini ya kumauri azimu unomudu my brothers neguo odo kifadi kikude izia naki hatire kifadi gupige gute izia gita usuranga sitko ikia mudiri ya kuzi koni kia fafa wa nikira gute izia naki Baba ndana gutiga muda akua senena neguo ngeciria ĩyo nĩ netiwaki ĩna gathĩna kidogo lakini tũgũthiĩ tũkĩroraga no tũrathiĩ tũkĩaranagĩria ũmũthĩ nĩ kũmanĩrĩria by the way ũmũthĩ nĩ kũmanĩrĩria ũmũthĩ nĩ kũmanĩrĩria yes rĩngĩ nĩ maũndũ marĩa ũragerera maũndũ marĩa ũragerera nĩgetha onawe ũkona yes ndũrĩ wika ti atĩ nĩwe ũragerera mathĩna macio wĩika ũkamba kũmenya yes ti atĩ ũragerera mathĩna macio wĩ peke yako andũ nĩ aingĩ 0722 200 720 0722 200 720 200 720 niĩ nĩwe njetereire kũigua thimũ yaku hello Inoro wagũkora atĩa nĩ kwega biũ we ũhana atĩa wĩndie na ũrĩ yokwega karibu sana wĩtagwo atĩa Jeni ma Jeni kwanja wambe wamũkĩre pole ciakwa tondũ ndarĩ njũke ngĩcoka ngĩnyitwo nĩ macuguri matahana no ndĩgũthitũra no ndĩgerera hau wona kuma toro rĩ ingĩre exit ĩno ya kũingĩra kindo nĩ ndahona ona nĩ ndĩhoĩ hau nĩ ndĩhoĩ rĩu nĩguo ndĩrakwĩra wona wahĩtũka thigari cia ikoragwo hau gatagatĩ kĩbanga ngari rĩ wahĩtũka o kũhĩtũka tu ndĩ hau nĩ sawa ngoka njũrie nyina wa Hana mama Ann mama Ann sawa hatirĩ ũndũ ũngĩ na kĩbanda gĩakwa rĩ kwĩna spices good hau nĩ ũkanya na raini yothe gũtirĩ mũndũ wĩna ciano niĩ good thank you mũno nĩ ngoka nĩ wega rĩu rĩ ndĩragia atĩrĩrĩ kaĩ gwĩka wega ma kũrĩ maciaro mahana atĩa tondũ maita maingĩ mũndũ waneka wega ndagaga gũkaya nĩkĩ kaĩ karĩa atĩa gũthiĩte yani rĩ okorwo nĩ andũ ta cia bamĩrĩ ũrauga mũndũ anateithia kana ateithagia rĩ ũgakora mũico rũrahana tarĩ ruo waigua nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ngatho icio amũkĩra rĩ baadaye no arĩgũturithia nĩguo ndĩrenda kuga no ũrĩtigwo wĩna maithori no ũrĩturĩka nĩ ndaigua
mada mwese wari haure toru sikarugano kau aka finishing yake ri yara na gaito aha rauga kuhitha kibande ya muciari no riu korwo na ndiko nguheana karugano ka muiritu njitaga nci yes my sister no kira mami temwe kuhoya uikara ku gwitu kwa mamu wanyu gwitu muciĩ na rĩu okĩte nĩ tondũ ndahotaga gũikarania na andũ nĩiguo andũ arĩa maragia mũno na irumi gũte kĩndũ kigua kangĩgweta rĩu akaingatanio na kũu broti rĩu agĩũka akĩhoya mami akĩmwĩra reke ndikarage gũkũ tũikaranie na tũikaranagie aĩkĩrwo kĩna thĩna wa ikara gũkũ rĩu mami nĩambĩrĩirie gũkorwo atĩ mami nĩakoragwo na pressure kwa ihinda inene no akĩhota kũmĩbanga na ndawa rĩu finally mami no ndainũka hĩndĩ ĩrĩa hinyĩrĩkĩire nĩ ndagĩthire na ngĩkora mũirĩtu ũcio agĩkoragwo mũciĩ twecirĩtie niĩ na ciana ciakwa twendera tũgwetha mũndũ amũrorage no ko kũrĩ na andũ kũu mũciĩ-rĩ nĩwe mũndũ ũrarĩhwo ti ũndũ ũmwe na mũndũ ũrathiĩ mĩhang'o yake akamba kũmũrora agathiĩ nĩguo rĩu tũkĩrora tũkĩona tondũ ũyũ nĩ okire gũkũ-rĩ ũcio-rĩ nĩ wega na tũtigũtinda nĩaraningĩ gĩthiĩ mũciĩ tũgĩikara ingĩkora mami nĩatoririe tũgĩikara o nginya agĩtũtiga atũtiga mũirĩtu ũyũ nĩwona nĩagũthiĩ na mbere na gũikara mũciĩ na niĩ ndirĩ na ũru nake nĩguo haya rĩu niĩ o ũrĩa ndainũkaga-rĩ noguo ndainũkaga ndĩbangĩte kũmwĩkĩra shopping na ndũĩ kila kitu nĩguo haya rĩu aikarire na ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩwona rĩu nĩakwĩra nĩarĩkanĩra kaingĩ wahota gũikarania na andũ a kũu mũciĩ nĩguo haya ngĩmwĩra ũhuga mũno andũ aya mũriganĩte brother ciakwa mĩeri ĩno kwaria gũkũ waragia mũno no gũkũrehere maciaro moru mũno we na menye niĩ nĩ ngoigĩte gũkũ andũ aya wambĩrĩria kwaragia ũkĩmaragĩria mĩario mĩũru nĩ marĩkũingata gũkũ na niĩ ndikahota gũkorwo ngĩrũgama nawe haya o ndakira thimũ arauga ũyũ arumanaga gũkũ ngamũhũrĩra thimũ ngamwĩra nĩkĩ nĩ ndakwĩrire ũge mũno ũikũrwo ũgĩikarania na andũ acio akanjĩra niĩ na ũru kĩ tũgĩthiĩ ũguo nginya hĩndĩ ĩmwe gũkĩrwo atĩrĩrĩ we ngĩhũrĩrwo nĩ my brother akĩnjĩra ũmũthĩ ũyũ no nginya tũmũingate gũkũ nĩ ndaumĩte Nairobi taũni yani kuru nĩ gũtukire nĩ nginyire gũkũ ũtukũ rĩu ngwĩciria ũhoro wa mathimũ ma gĩcagi kana nĩ kwambĩrĩria gwĩciria ũrĩa narĩ ngũbanga haha nduge ngome ngĩmera atĩrĩrĩ thimũ yakwa na nĩyahora mwaki mũcobi maproblemu mau na niĩ ndirĩ hau niĩ ngĩkĩra thimũ yakwa mwaki-inĩ na ngĩ-make sure nĩ ndamĩhoria tondũ rĩu nĩ makũnidisturb haya rĩu-rĩ rĩmwe-rĩ niĩ wararire rĩ horu gũgĩkia thimũ ndiarĩ mwaki kwarĩ ũma nĩma ndĩarĩ mwaki no ngĩona ndekĩra mwaki-inĩ ĩrĩa onire nĩ makũnidisturb ndihota gũkorwo nginya ngĩbanga gwĩthamba na kũruga wona tondũ o mũndũ akũhe maya nake ũngĩ maya nĩwe mũndũ agĩtetera nĩ akabera arehori nĩma ndahingũrĩra kĩroko reke ngwĩre cohi tondũ mũirĩtu ũcio nĩageririe mũno kũhũrĩra nĩgetha akĩnjĩre ũrĩa gũthire ndaigua niĩ nĩ ndakorire message nene ya kũnjĩra mĩario mĩũru ya gũkũruma na nĩ mũirĩtu ũrakũruma ĩrire nĩ wandĩkaga tatama niĩ nginya mama niĩ ma ndakwĩra ma niĩ
kira uguo na ngiagatha muno na riu ari nao ni matire na itia no nginya mamuingate makimuingata agithii kuria nyina ikaraga haya riu mamuingata baadaye niria ndainukire gicaji Nada mucio twacemania nake ona ndangĩnjarĩria mũirĩtu rĩu gũgate nginya kĩrĩa gĩothe ndanamuhe no acine na gũtirĩ ndĩramwĩkire ona ona nginya ngona gũtirĩ ũndũ twekanire ona ũmwe no ũhoro wa kũremanwo na andũ a mũciĩ rĩu nĩguo ndĩrera gũkwĩra atĩrĩrĩ gwĩka mũndũ wega niĩ andũ arĩa ndaneka wega tingĩ manacokia ngatho cia na kuga nĩ wega ndĩkuga nĩ wega na kania ti ũndũ ũmwe ona ndagĩkũgĩa na kĩ ona mũndũ ũcio one nĩ akenire nĩguo nĩgũgũturithia ngoro ũkorwo atĩ ndũrĩ ũndũ wekire ona ndũrĩ ũndũ ũhana wanyita nĩguo nĩma ũguo nĩguo kũndũ na andũ aingĩ arĩa manateithio rĩ ngatho ciao nĩ gũturithia mũmateithia yani Hey, thank you muno Mama Ann. Ndakena muno nĩ ndacoka ngatho. Thank you nĩ ũndũ wa gũshare rũgano rũu. Ũmũthĩ nĩ kũmanĩrĩria. Nĩ wega mũno. Thank you muno. Ngwĩciria wiki ĩno Ngai ateithia ndĩgũthira. Nĩ sawa. Nĩ sawa. Thank you muno. Ũrĩ ngoro hau ndagĩria kũhinga Ngai atigĩtie. Ndĩgũkorwo hau. Ũrĩ ngoro hau. Aya, thank you muno ndakena. Ndakena muno nami thank you muno. Asante. Yes, shatumwitaga Jane kana Mama Ann. Oturathie 0722 200 720 0722 200 720. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, wewe mwega. Nikuwa muno zoi. Karibu sana, kwerwo atia munene. Utiena uru. Aya, behorie karedio gaku nigetha tuiguane, ndaigua ndakaigua kuria thutha. Ndikahoria. Mundu no ucio turaria nake. Ucio ni Maina Ehe. Kuma Juja. Maina wa Juja. Tajira, we ni murigo uriku ucio urapambana naguo? Ujuge ndapambanite na murigo. Hello. Ndakuigua Maina. Nagakorwo ngĩrutĩra mũno. Arĩ mũndũ ndarĩ nake. Hello. Ndakuigua biũ Maina. Yes. Ndatũmaga kĩrĩa gĩothe ndona. Mbeca iria wona nĩ watũmaga. Ciothe ngatigwo ndagũkoma ta 2,000 kaba ndigwo na 100. No nĩ hakinyire handũ. Sorry. Ndakuigua Maina. Tukĩgĩa na mũciba. Kwanyu mũciĩ. Wagĩa na mũciba rĩ. My sister gĩpasi. Pole sana. Ito tamia kai niguo mĩthiru. Ucio tũikaraga nake rĩ. Hello. Ndakuigua biũ. Thiĩ na mbere Maina. Mũtumia ũrĩa ndatĩhikĩtie. Ngĩmũtũmĩra tigiti ngĩmwĩra ũrĩa gũkĩhana. Yes. Ndamũtũmĩra tigiti nĩ agĩũkire. Agĩũka rĩu o gũkũ egũka kũ Nairobi kana nĩkũ? Nairobi. Akiuga ndakũinũka. Tũgũikara nake kũ? Gũkũ Nairobi gũkũ. Ngĩmwĩra ndũgũkĩinũka nĩkĩ ũkĩrutithia andũ acio angĩ. Ũgĩteithĩrĩria andũ acio angĩ. Kawĩra aca ndigũthiĩ. Nĩagĩtindanĩire. Nĩguo gĩkinyire mũthenya. Nĩwagũgĩthiĩ kũmũhurũkia. Tũgĩthiĩ wega. Tũgĩthiĩ na tũkĩrĩkia. Tũgĩthiĩ na tũkĩrĩkia ũhoro wa mathiko.
indo iria ndarĩ nacio mũndũ ũyũ ningĩ mũire acahũra tũkuo tũtũ ndetĩkĩrire ndekwenda marĩ hau rĩu after twarĩkia tũikara ta thikũ igĩrĩ ũguo nĩngũhũra o mũhũthĩri nĩngũhũra arĩ mathaa ithe no arona ũrĩa ndĩranegena no arathimĩra harĩa na niĩ ndiramenya your mother ndĩrakara ndarakara-rĩ nĩndoire ngũ icio ngĩhũa yarĩ ciati na mũbuto ngĩanĩka arĩ mathaa nĩarakarire mũno nĩ ũndũ waku kũhũra nguo ikĩmwĩra atĩrĩrĩ mathaa ũrakĩrakara na ndakĩmwĩra arauga no wakũhũra nĩ ndona rĩu mathaa marorete gũthiĩ rĩu ũngĩona cia gũcoka na ndiagĩkuĩte nyingĩ twacoka twarĩkia mathiko twathiĩ tondũ ndaikaraga gataũni Naikuru twacoka Naikuru rĩu nĩ after ndendete gũthama Nairobi gĩthiĩ ngĩikara kũu kaciũmia igĩrĩ ũguo Naikuru tondũ nĩkuo makĩhurũkagĩra ndaihũkaga Naikuru ndathiĩ nĩndoire kawĩra nakũu ngĩruta wiki igĩrĩ ngĩona gatirandehera mbeca ngĩona wiki ĩyo ndagũkũma 35 ndagũkũma 3,500 namenyerete gũthũkũma 7,000 ngĩona aca ndarĩ gũtũbeca tũu nĩndokire ngĩrĩha nyũmba ndagayania ndahihinyania ngĩtigia 1,000 ndatigia 1,000 nĩarakarire mũno na hĩndĩ ĩyo ndĩyumĩte kwĩyuma nĩakĩrire kiugo kĩarĩ kĩritũ mũno akwĩrire atĩa kwanyu nyinũkaga na mathiko na njeteire gũkuo nyinũke haya atĩ kwanyu mũinũkaga na mathiko nyinũkaga na mathiko na njetereire gũkuo nyinũke nĩndathire handũ ngĩthikĩra tondũ twakoretwo twĩna kĩndũ wiki ta igĩrĩ ũguo kuma twahurũkia my sister nĩndarĩrĩire Ngai mũno ndĩ wika na ngĩyũria mbeca ici ndĩrathũkũma nĩ cia kĩ cia mũndũ ũtarĩ na gĩtĩo na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩguo nĩma ingĩthiĩ na kũu nyone gũtinorĩ ũyona no wone tarĩ ũndũ ũcio na ndĩragĩthũkũma cia kĩ nĩma oroho ndacokire na mũciĩ mũthenya ũyũ ũngĩ ngĩthiĩ gakambĩ kau gaikaraga ka Naikuru gĩkinya na hau rũgongo andũ rũgongo-inĩ nĩndeyũririe kĩũria kũnjĩra kiugo mũndũ ũyũ anjĩra atĩa nĩũndũ wa ma kũng'oreka-rĩ nĩndakorire arutĩte nguo ciakwa agacikĩra kabagi na agaciga nja gĩũka ngĩringa mũrango githĩ ahingĩte na kuburi agacoka oroho agakira kũu nyũmba na ndiũĩ akahinga na nja na kuburi agacoka agakira thĩinĩ na ndimenye kuburi ici ciĩkagĩrwo na konji na thĩinĩ igĩka mũrango kana thĩinĩ ũkarũkia ndamũhũrĩire thimũ no ndoire kĩoya indo ciakwa ndatigĩtie ciringi 500 nĩ ndaikĩirio nĩ mũndũ ũngĩ ndamũkaĩra thĩna ũrĩa ndĩ naguo no ndiakĩmũheanirie mathĩna makwa no ndamũririe ndeithia na ciringi 500 nĩguo nĩ ndagĩteithirio na ciringi 500
ngĩthiĩ ngari ngĩkinya Nairobi ngĩthiĩ nginya kũrĩa ndaikaraga ngĩamba ngĩkora my sister ndamũhe karũgano kau nĩamakire mũno akiuga akwĩrora ũguo ma na ironda tũtionetie ngĩmwĩra na ironda titia tũrahonia ngoro tondũ nĩndaigua ngoro yakwa ta ingĩrũgama na ndaigua ũru mũno nĩguo nĩũndũ ndĩrarĩ na kĩana nĩnderwo kiugo kĩngĩ nĩguo so hiĩ mbunge kwĩre mũndũ ũcio nĩndamwendete mũno tondũ kĩrĩa gĩothe ndathũkũma nĩwe ndaikagĩria ũgathũkũma mũndũ ũkamũhe mbeca ciothe no ndarona nĩndakinyire handũ ngĩamua ngĩkiuga angĩkorwo nĩguo arenda gũikara rĩ no gĩikare nĩguo nĩnderire Ngai ahe nginya hote gũthũkũma na Ngai nĩakĩndeithirie na ngĩgĩthũkũma na tũgĩgĩtiganĩra hau nĩguo rĩu cohi nginya rĩu no anjethaga no niĩ ndiendaga ũhoro wake nginya thaa ici no agũcaragia nĩanjaragia na ndiendaga ũhoro wake iga agĩkorwo nĩguo wanjĩrire tondũ ũcio ti mũndũ mwega kwaria mati mũndũ mwega ũcio ti mũndũ mwega tondũ karũgano kau nĩndathire ngĩhe my mom ũrĩa guothe gwathi akĩnjĩra tigana nake ona ndũkamwĩre ũndũ nĩguo wekira niĩ nĩndagĩkirire na nginya thaa ici no wanjĩraga no niĩ ndĩmuonagia ciake kĩrĩa hĩndĩ tũngĩkorwo hamwe na mũndũ waria mĩario ĩyo ndũngĩka mũndũ ũru ona expect atĩ nĩũkuona wega nĩguo nĩma nĩndaikarire ihinda mũno ihinda almost for now is just for 2 years from that time nĩguo nĩ kĩndũ ta mĩaka mĩthiru nĩndaiguaga kĩronda gĩkĩ ngagĩtuĩkĩra ho ngaigua ta ingĩthiĩ kuo na ngathiĩ tondũ my son nĩndamwendete mũno tondũ ona thaa ici tikuga atĩ ndimwendete tondũ ona nĩngĩmũrehagĩra cukuru no mbeca ndingĩmũhe nĩguo arĩ na kana gaku mũtumia ũcio arĩ na gake na niĩ tũkĩgĩte kamwe nake no rĩu ũcio wa mbere nĩamũcenjetie kamũtwara kwa matha wao rĩu ũkĩona arĩ ona mũbango nĩguo rĩu nĩndeire Ngai ahe kũiganĩra na kũmĩrĩria tondũ nĩndaikarire ngĩrĩagwo nĩ mũtwe mũno no ngĩhoya Ngai ngĩmwĩra Ngai ũhe kũiganĩra na ũhe ndiganĩrwo nĩ mũndũ ũcio biũ nĩguo nĩnyonete Ngai ndandiganĩirie tondũ ndiĩciragia rĩu ũhoro wake nĩwariganĩire rĩu no watigire gwĩciria ũhoro wake rĩu rĩu ũhoro wake ndiĩciragia rĩu nĩwe wĩnjethaga tiga kĩrũ nĩndagereire kahinda-inĩ karitũ mũno no nĩ wagĩtoria na no rĩu nĩndĩkĩtie kũhona nĩ tondũ ũngĩhoya Ngai no mwĩhoke no mwĩrĩgĩrĩre ndagagũconora nĩguo nĩma nĩnyonete Ngai thengio mũno maũndũ makwa matithiĩte ũguo nĩndakena nĩ kwaria nawe thengio mũno cũi asanti kiongozi thengio mũno na ndereti ĩyo nĩ njega mũno nĩrahota gũtũmĩrĩria na ĩgatũguide ũkahota kũhĩra igũrũ rĩgiĩ mũtũũri asante sana Maina thank you Oh yes. Mothe tugire twarie nigetha tumaniririe. Tha inyanya nĩ gũkinyera kinya. Tha inyanya nĩ gũkinyera kinya atigaria ndagika o imwe na nĩ arĩkia gũkinya na hatiri ati ũndũ ũngĩ. Rĩu kĩrĩa niĩ ngwenda wĩke nĩ wĩingĩre kũrĩa gwa 22989. Nĩngũkathie tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ithaa rĩu na ndereti ĩyo nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Harĩa 0722200720
nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na kuoya thimũ yaku 0722000720 no ndenda twambe tũrũgie ithaa wona twarũgia ithaa rĩ tũkorwo tũgĩcokereria gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro na nĩ kũrĩa ngwĩraga kwa mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Good morning. Mukira rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe watamire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao we makĩria we ũrĩa ningĩtarĩria we makĩria ũrĩa ningĩtarĩria ingĩkũiganania ũrĩa ningĩtarĩria nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩkorwo thĩ amenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. Nĩkũrĩ ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena, nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Katika sehemu nyingi nchini kupatikana na kutumia maji safi bado ni ndoto kwa wengi, na ndio maana Shabiki.com kupitia mpango wetu wa kusaidia jamii tulitoa msaada wa tenki za lita 10,000 kwa makanisa mbalimbali kote nchini. Hii iliweza kusaidia zaidi ya Wakenya milioni 1 kutoka kwa jamii tofauti, sababu makanisa yakipata maji safi, jamii nzima inapata matumaini. Pamoja tunabadilisha maisha, tenki moja kwa wakati mmoja. Shabiki na jamii. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambi
na mitambiro igagitamba gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Shesheni hakuhĩ nawe. Turorathimwo, turotonga, turotura, twĩrathĩra maũndũ mega. Ndũkanakue ngoro na kana ũthethũke, etirĩria Ngai maũndũ-inĩ mothe, ona mahĩtana harĩ kanya kangĩ, tondũ Ngai witũ nĩ wa ihinda rĩngĩ. Nĩtwĩrathĩra maũndũ mothe mega, turotonga riboti ũrathi wa pĩnjĩ njerũ, Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake. Hallelujah. Ririkana mũndũ ũrĩa wathereraga athiĩ Jeriko oimĩte Jerusalemu, agĩcemania na Mũsamaria mwega, mathĩna make mothe makĩrigitwo. Nĩtwĩrathĩre maũndũ mothe mega, tũrathimwo, riboti nĩ ũrathi wa pĩnjĩ njerũ, Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake. Tũkũrathimwo nginya andũ mamake. Wakinyĩte mũico kahinyĩrĩrĩka, ndũrĩ ndũngĩcono kahe Mwathani, ndũkagerie kwehera ithenya-inĩ rĩaku, tondũ rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩrĩo mbura. Nĩtwĩrathĩre maũndũ mothe mega, tũrathimwo, riboti nĩ ũrathi wa pĩnjĩ njerũ, Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake. Kũrĩ mũrwaru iria-inĩ rĩa Bethesda, harĩ mĩaka 38 arokaga ho mũthenya o mũthenya, na no irekĩbarĩ na gĩtwara. Nĩtwĩrathĩre maũndũ mothe mega, turotonga riboti nĩ ũrathi wa pĩnjĩ njerũ, Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake. Onawe nĩ ũkũguũrĩrio pĩnjĩ ĩngĩ, nĩ ũgũtherema, nĩ ũgũtonga. Nĩtũreganei na mbara cia mĩrĩ
mirimo ciamicing'aragwo na wakwaga mbeca ici na ingĩ nyingĩ nĩ Ngai ũrũaga arĩ mwena witũ tũtingĩhoteka nĩtũrathire maũndũ mothe mega tũrathimwo riboti nĩ ũrathi wa pinjiki njerũ Ngai ararugũria rĩ gĩtĩ-inĩ gĩake nĩtũrathire maũndũ mothe mega tũrathimwo riboti nĩ ũrathi wa pinjiki njerũ Ngai ararugũria rĩ gĩtĩ-inĩ gĩake. Hallelujah. Ocean Guaradi. Rotura, Rotoka, Oradimo. Oh, yes. Oyo tumwitaga Lucy N. Wanjohi. Rwimbo rwitagwo Triple T. Rwimbo rwega muno atukinyiria wega riu thaa ici ari thaa 8 na ndagika 12. Good morning. Thank you muno. Negothie na mbere na gututhikiriria. Twirathira maundu mega. Ndukana kwengoro na kanothethuke. Oh yes, 22989 kuu ni kwa SMS. Kuria kwa 22989 wewe ni mutu ya power sana. Oh yes, urajariria kuria kwa 22989 wana wajariria maundu na mumai kono me maundu mega. Thegio ni gucagura inoro. Thegio we urathie na mbere na gutwamukira haria hothe uri. Wewe ni mutu ya power. Wewe ni mutu mzuri. Wewe mundu mwega. Good. Na umothe ndenda tumaniririe umothe by the way turari uhoro wa o mundu ni ari responsibilities kana ringi ona maundu mangi ukoragwo ugika ukaiguaga tari owe wiki no ringi guteithia ciana cia sister brother guteithia mundu na ngi nginya maticokaga gukwira thengio. Hello Inoro. Yes, we mwega. Karibu sana horia radio yaku nigetha tuiguane. Horia radio yaku tuiguane. Witagwo atia? Mugendi, karibu sana. Na ndiyo kana turakuigua Mugendi. Ni turakuigua Mugendi, ndigũcia ni turaiguana. Ni ndiraigua ndaigua tarariria kuraihu muno. Tageria ringi gutuhurira Mugendi witu. Aya 0722 200 guko ni kwa Inoro. Umuthe turari uhoro wa tumirigo turia mundu akoragwo akuite. O mundu ni ari tumirigo. Ringi ni twandu. Hello Inoro. Hello. Kweru atia wi mwega? Karibu sana, witagwo atia? Nditagwo kuma Kiambu. Kuria wa Kiambu, karibu sana. Kiambu ni kwega? Kiambu kuna raidi muno. Yego tina kauru. Riu we ni kamurigo kariku kau ukuite kana kauka kidogo raigua ni gathiete oguo? Kamurigo kana na konda kariki ya Batuan. Karari gaki kau. Karari ka my brother. Kari ka my brother wali murwaru. Yazoka nyaifatia. Akihuruka, poleni sana. Leo kamurigo kaunda atidarikanye nako. Ngirekerio ni andu a family. Andu a family mati guku support. Ayo na maregia todo kwa jako meka kia bakitari. Mwenga mati ni maiguaga ni makona arajina na muno gwa dawa. Haiya. So na matioka kumuona ni maregire. Ngai. Yogenda ndo mundu atiwate ndia muteithia. Ndo iro kiri tane kuheana kwa irio. Niguo.
ati tondu irio ciatigana ni ngukua ririkana family yakwa Ngai niguo maugaga niguo manjiri kio nicio ndahubikirwo no ndia makire mundu ati wacoi mahau twendi ndatungata mami mam agitwara ati wa mutungata mam ari murwaru ari murwaru murimu wa arthritis ndamutungata kuma 2015 ahurukia 2018 ndatigana iyo murigo ucio aya wa utungata o ningi urio peke yako my sisters ndina my sisters here acio ni moka kundeithia kuma kuria Kikuyu no mbi ekora Kahawa ni moka tugatirania nao no brothers matikithia brothers yaku matingi guteithia niko ni munini we ni we kwanyu munini ni munini kuma hau na my father ndatuga my father kuma 2018 my father huruka no iguru wa mundu macio mundu atirocohire umuthi onanyanaga umi irathimo no wamukirire rona ntakugetha tondu ira ndina kio umuthi iguru wa gutungata my brother umuthi ukiathi nakio ni ndagethire niguo kuma kwa my mama na kwa nginya kwa my father right now iguru gya ngiumireria andu ri ni ati matungate no kwina mari kuma kwa Ngai ndukananoge ona ndukanore mundu tondu he kirathimo kugerera mundu ati umuthi ndigo kwene mundu ati wacohi ni kiria ndia kiria nyuaga ni kugerera utungata ucio tari my brother hindu arwarite nene Ngai ni ndamuya kumuya mai kiria nare kiria ranyu ni tugombe ndai na twatwiri ni twendagiria ngarie kumutungatira na but for today ni ndigukuhenia ndina indo ciakwa ndina indo ciakwa kugira my brother tondu he mugambo atigire oiga akiuga akihuruka nitiga era my sister athiere andu aitu matigane indo ciake riu umuthi uyu ndatikire ofa wira uria arutaga na umuthi uyu ndigukwene mundu ati ucoi ndakurugamira family yakwa na maundu makwa mothe niguo riu koguo he kirathimo iguru ria utungata ni mundu ati ndugamaga ta ngamira ngamira ni kona characteristic itatu no gwari characteristic imwe ati ngamira rira ira thabari-ini iroragio maitho mayo mbere iroraga mwena kana he nyamu njuma na mwena rora mbere ndukende kumenya uria andu mekuga na ndukende kuigua migambo ya andu oguo ni tuite itua gutungata nginya muico ndukanoge niguo tondu rira uguteithia mundu ni Ngai ukorwo ukigwatia ngwatio niguo nima na Ngai ni urihanaga ona ti mundu Ngai ni uhuthagira ona oguo ni mundu ucio nigetha wigwatie kirathimo kiu niguo tondu maita maingi ugiteithia mundu ugi-expect marihi ni ugukua ngoro ni uguthinika ngoro cuthuria maitho maku cuthuria tuo mwathani ati ndaika mwico itha Ngai ona ungiakurihwo umuthi kana Ngai ni aguteithia niguo no akahuthira mundu tondu marihi maku matigathio uguo tukaga mundu wa gutungata niguo nima yogo niguo mundu ati wacoi thank you muno wakiaria ciugo njega muno na ni njui ni wamiriria mundu niguo thank you very much geithania Kiambu vava witu Kiambu ni geithania no thie na mbere na kuruta wira ucio mwega Ngai akuhete ri niguo urute nginya muico thank you muno thank you brother asante okay thank you oh yes
ino akĩigua ucio tungatire na aingĩ by the way ndiramenya nĩkĩ umuthi andũ nĩ gũtiganĩrio nĩ brothers gũtiganĩrio nĩ sisters yes gwĩkora wĩika alafu ona no menya ona kaba magũtiganĩrie no macoke kwaga kwaria tondũ he mĩario mĩũru. Hello hello Inoro. Inoro nĩ Elija kuma Kirinyaga. Karibu sana Elija kuma Kirinyaga, kũrathiĩ atĩa? Ndakwĩra atĩrĩrĩ iyo ndũrĩte na thĩna mũno tondũ mami akinyire bandũ. Alo. Mamu wanyu akinyire handũ agĩka atĩa? Akĩra sister yakwa ndagambe mũgũnda. Ndũrĩte na thĩna rĩu ndĩagũba gũkoma rĩu thĩna ũrĩa ndĩaga nĩ mũingĩ mũno nginya bandũ ngecire kwĩũraga ndathi gwake ndendaga nginyĩkie mũciari ndendaga nginya ũrĩa mũfikiri anyone. Atĩ mamu wanyu erire sister yaku ndagakũgaĩre mũgũnda? Ndakagaĩra mũgũnda. Karĩ kĩ wekĩte mamu wanyu? Nĩtire twabĩtanie tondũ kuma ndĩ mũninie andigĩte ndĩ wa wiki ĩmwe. Mamu wanyu agũtigire wĩ wa wiki ĩmwe? Akĩũra akĩndiga tondũ nĩendaga kũnjũraga ngĩrerwo nĩ cũcũ. We warĩrirwo nĩ cũcũ? Rĩu ngaretwo akinyire. Ndakũigua. Rĩu ngaretwo akinyire rĩu agĩikara bandũ rĩu akĩmena nyagia kũrĩa athire agĩthika ndenda mũcuri wake anyone. Na njĩraga atĩ akanjĩkĩrĩra ndawa irio nĩ nkue. Ndamũhĩtĩria. Sister yaku kana mamu wanyu? Sister yakwa nake akanjĩra ndĩnjize mũno. Ende ũhoro wa irio ciake. Nĩkĩ mũranagia tondũ hau ngwĩciria hatingĩkorwo he ũtheri no nginya hangĩkorwo he kaũndũ kangĩ mũranagia. Kaũndũ kangĩ tondũ wa rĩrĩ. Mũndũ no akũmene biũ o ũguo hatarĩ kaũndũ kangĩ na nĩ mamu wanyu? Cukuru ndakinyire bandũ ngĩremwo nĩ ũndũ wa mateso. Atĩ ũkĩremwo nĩ cukuru nĩ ũndũ wa mateso? Gũtecwo mũno. Gũtecwo nĩ mamu wanyu? Yani kũcia mami. Ikinya bandũ ngĩona rĩu nginya nĩndĩrararĩra ngĩanjia gũthiaga gwĩthũkũmĩra. Ngĩremwo nĩ cukuru. Rĩu niyo rĩu ngoragwo rĩu ngĩthiĩ bandũ rĩu ngandĩkwa ngeumĩrĩria ũguo maica ngenderea namo kabora rĩmwe ngiaga ũguo ngeciria kwĩyũraga. Rĩu ũreciria kwĩyũraga? Rĩu rĩ reke ngwĩre ona kwĩyũraga gũtirĩ solution tondũ rĩrĩ ona we ũraga no amenya ũgũgĩtiga sister yaku na mamu wanyu makĩrĩa indo ciao. Na ti atĩ gũkiuga we ũraga atĩ nĩ wacovu thĩna ũrĩa wĩho. Kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka thaa ici rĩ, kĩrĩa wagĩrĩire gwĩka rĩ nĩ gũthiĩ wĩikare thĩ na mamu wanyu mwĩna mũthuri mũkũrakũrũ hihi mama wanyu kana mũndũ wa bamĩrĩ kana mũndũ mũkũrakũrũ nĩgetha ũkĩigue mamu wanyu nĩ hamwahĩtanirie. Tondũ kwĩyũraga gũtigũteithia. In fact ona we yũraga rĩ ona we yũraga angĩkorwo nĩ makũmenete megũgũthika o gwa kanjũ wanyita hatirĩ bata wĩyũrage ona hanini nĩguo. Rĩu nyonaga twagĩtanĩrie nake arĩ cũkũra Nairobi. We warĩ cũkũra Nairobi? Ndarĩ cũkũra Nairobi. Rĩu kũringana na bũrĩa ndacecekire kũu ngĩrega wĩra ũcio wa gũcũkũra ngĩcoka taũni. Rĩu andũ ngĩcoka mũciĩ rĩu andũ rĩu nĩmendaga mũno gũtindaga rĩu makĩnjirĩtie makĩnjĩra cũkũra rĩu nyonaga ta kĩrĩa gĩatũmire rĩu tũbĩtanie. Rĩu ndakwĩra njĩra njega nĩ ũcarie rĩrĩ nĩ wanyita ũcarie mũthuri mũthiĩ nake nginya kwĩ mamu wanyu nĩgetha ũthiĩ ũmenye harĩa arakarĩire wamenya rĩ ũhere wanyita ũherere mũkũrũ na wone ndũgũ yanyu nĩ gũcoka wega nĩguo.
ni utige gwiciria horo wa kwiyuraga gutingĩsolve anything ona hanini. Sawa ti hega hau nĩ hega nĩguo. Aya sawa ngwĩhoka nĩ ũgwĩka ũguo mũnene. Oh yes, rĩu thaa ici rĩ nĩ thaa 8:25, thaa 8:25. Ndenda tuikirie oro hanini, ndenda twambe tuikirie kidogo, twambe tukinye kũrĩa rwĩmbo-inĩ kidogo tu. Go!
Oh yes. Ocio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sarah Kemunyi, rwĩmbo rwĩtagwo Ciana na Maithe. Rwĩmbo rwega biũ rũratũkinyĩria rĩu thaa ici kenda ĩtigĩtie ndagĩka 28, thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 28 na thaa kenda gĩgĩkinya tũgũkorwo tũgĩkĩrĩkĩrĩria ndereti ĩno itũ. Tugire ndereti ĩno, ndereti kaingĩ citũ tũtwarithagia nginya thaa kenda, ikiuga nĩ kũingĩra thaa kenda tũgakĩarahũrana, na nĩkĩo ndĩroria atĩrĩrĩ ũmũthĩ wĩhingũrĩre ta twarĩrie. Hello Inoro. Hello. Hello. Kwerwo atĩa we wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno shehi. Karibu sana. Nĩ kwega biũ we ũtariĩ atĩa? Ndĩ mwega njĩtagwo Tabi. Tabi. Arutũrire na icio kinya thaa ici mũrathũkũma nake. Tabi atakĩrĩ arakoma. Tabi onake no nĩ hega. Angĩkorwo ũngĩona itonga ciũkagĩra tene. Nĩ mwathani. Nĩguo rĩu Tabi we nĩ kamũrigo karĩkũ kau akuĩte kana ũkuĩte? Tabi akuĩte ta karori. Tabi akuĩte ta karori. Tatwire no tugire ũmũthĩ twarie tũteithanie. Na njĩra kanda arenda kwamba kwĩyũraga atĩrĩrĩ. Itanakinya gũtua matua macio rĩ. Amenya nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ matu-inĩ. Nĩguo nĩma. Agĩa na hinya no mĩrĩrio na nĩ kũhĩrĩ ndakinyĩte hau nĩ gũthinĩkanio nĩ andũ aitũ na ngathinĩkanio nĩ ciana ciakwa. No ũmũthĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Niĩ reke nyingĩrĩre mwena wakwa. Niĩ kĩrĩa kĩnditũhĩire mũno nĩ ciana ciakwa. Nĩkĩ ciana cieka? Ndĩna ciana igĩrĩ cia anake. Ũmwe harĩa ndagĩrwarire he hĩndĩ ndĩrarĩ na depression ngatuĩka hyper ngatuĩka depressed ngĩhana ta ingĩthũka mũtwe. Oye pole. Na nĩ ndoimire mũciĩ kwarĩ 2023 kũrĩa ndandĩkĩtwo nĩ ndũraga ndutaga wĩra wa kwandĩkwo. Nitũ nĩ kwa macani tondũ ndĩ mwena wa Makomboki thaa ici. Rĩu harĩa ndahinyĩrĩrĩkĩire biũ ndakoretwo ndarwaria mwana ngakomia thibitarĩ agekĩrwo cuma 2,300 igĩthira. Oye pole. Mwanake ũcio tũrathigithana nake arĩ thukuru form 4. Akĩrĩkia gĩthiĩ campus ngĩgĩa stroke rĩu nona ngĩkorwo nĩ ndakuanĩtie maũndũ marĩ maritũ mũno. Nĩguo. Rĩrĩa ndoimire mũciĩ kwarĩ mweri wa gatano. Mweri kenda. Ngiumagara ngĩra Ngai o tũrĩa tũraga muoyo ndathiĩ kũrĩra muoyo wakwa werũ-inĩ ta nderi ũrĩa thiaga kahũrithia mũkanye kamunya nja ĩkwĩre werũ-inĩ kana Ngai amĩhono. Ngĩmũtigana twana twakwa tũtatũ. Tũburatha twake. Nĩ atũtecire mũno. Brother yakwa agĩtũteca? My son firstborn. Aya. Nĩ mũndũ mũgima tondũ nĩ akĩrĩkĩtie cukuru form 4. Agathiĩ university akadifa. Rĩu wamũtigana ciana iria ingĩ? Rĩu naigua rĩu niĩ nĩthũkire kĩongo meciria nĩ mathũkanire biũ na nyumĩte na thibitarĩ ndarĩ na stroke ndoka ndarahe thayũ ndarahe gĩtĩo. Rĩu niĩ ngĩona rĩu haha nĩ ngũkua. Nĩ ngamba ngiumagara na ngĩthiĩ. Mwana ũcio nĩ arutire wĩra warĩ mũru mũno tondũ anjinĩire nguo ciothe. Haiya, ciaku nguo agĩcina? Ciakwa cia mwĩrĩ nginya cia thĩinĩ anjinĩire nguo ciothe tondũ ona nguo iria njĩkĩraga ũmũthĩ cohi kũrĩa ndathire. Itũra rĩu ndiacokire rĩngĩ tondũ ndorire nĩ ngũkuĩra kuo. Ngĩthamĩra itũra rĩngĩ na Ngai akĩhe grace ona ũmũthĩ nĩ ngenaga nĩ Ngai. Nĩguo. Ndaumire na nguo ĩrĩa yarĩ mwĩrĩ na Crocs. Ngĩikara 7 months ngirĩte kĩhai kwa mũndũ ũguo nyandĩkĩte tondũ ndokire ngĩnyita macani. Na nĩguo rĩu ona kĩrĩa gĩatũma hinyĩrĩrĩke mũno nĩwe gwĩka difa na ndiraremetwo nĩ kũmũthomithia university. Gwĩka difa nĩkĩ? Nĩ rũtũrĩko. Ndarenda gũthoma rĩu nĩ ciana iria tũthomithagia kothi nyingĩ aingĩrĩte cukuru arĩ o mũkũrũ araingĩrire form 1 we mũkũrũ tondũ aingĩrĩte na 22 years form 1 ũguo nĩ ambĩte gwĩkanga kothi ingĩ na hau mbere nĩ ekĩte masonary nĩ ekĩte carpentry joinery
akira agoka akanjĩra mam ndĩrenda gwĩka thitima rĩu nĩ ndamũrutangĩte tũkothirwo nathiĩ kũrĩa rĩ ngwĩciria nĩ tarĩ taimu athiĩ kũwĩci university akĩndibari na agĩgĩcoka mũciĩ rĩu oka nĩ twathigithanire mũno nĩguo ona hĩndĩ ĩyo oka nĩ twathigithanie na akĩnjĩra nĩ arenda gwĩka driving gĩkĩmũga icokie tondũ rĩu we nĩwe mũkũrũ rĩ Ngai akĩrĩa gĩothe ũkwenda na niĩ ngĩmũnengera njuri 17 nĩguo na naigua ndoimĩte na thibitarĩ nĩ anicirapire hau niho rĩu ndatuĩkanĩire ngĩmũtigĩra ciana na ngĩthiĩ nĩguo tondũ ngĩona rĩu angĩkorwo nĩ ekũngũtha rũhĩ-rĩ nĩ egũkũhũra ũkai nĩ atĩ ũngĩ atangĩka niĩ ndathiĩ rĩu harĩa rĩu tũkinyĩte bonao-rĩ nĩ aracokire arahikania thaa icio nĩ wĩra mwega tondũ agĩakithagia mbuca nĩ injinia na igua arĩ na kothi ya masonary na nĩ mũndũ mũũgĩ na mathabu no rĩu kĩrĩa kĩndurĩte mũno nĩ atĩrĩrĩ nĩ araumire haha arathiĩ kwamũka kũrĩa arahikanirie mathire Saturday na gwĩ Friday tondũ nĩ njugaga kũhonoka nĩ kĩndũ kĩa goro na Ngai angĩtua nĩ gũkũiguĩrĩria ndarĩ ũndũ wa kũhithaga ndundu Thursday night ngĩrota kĩroto na maũndũ marĩa mothe ndĩrarotire rĩ Ngai no mo akinyanĩirie tondũ ndameigĩrĩire na matũ makwa niĩ thimũ yakwa nĩ amburokire point number 1 rĩu ndũngĩmũhũrĩra thimũ ndingĩmũhũrĩra thimũ ingĩ na niĩ ndiramũhoya Ngai nĩ andathimĩte Ngai nĩ anyambararirie akĩnduta thĩinĩ wa rũrĩrĩ kũrĩ ngĩmenyana nake kũna ũguo Ngai nĩ andugaga na mũtugĩre wake wa magegania na akĩhe gwĩtĩkĩrĩka kinya kũrĩ gĩtonga kĩrĩa andutagĩra wĩra rĩu marathire kwa mũirĩtu ũthoni atĩ mathiĩ kuga no niĩ ndiĩrĩtwo nyina ndoĩ no nĩ mathiĩ kuga no igua Friday ũhoro ndahetwo na kĩroto ũtukũ wa kana ngĩmũhũrĩra thimũ Friday makĩroka gũthiĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ gũkĩhana ndamũhũra rĩu na thimũ ya andũ arĩa tũrutaga wĩra nao ngĩhoya thimũ rĩu ngĩmera tigai nyone ũrĩa andũ makoragwo maikari tondũ ndaigua ndeto icio nĩ itũmire hiũhe matũ na ndaigua nĩ ngũrĩo nĩ mũtwe na ingĩaga kwaria ũndũ ũcio wĩ wa kĩoneki nĩ ũkoragwo wĩ mbara nene kaba ndĩwarie nĩguo nĩgetha rĩu ũnjaũke na akorwo nĩ ndũmĩrĩri ũkorwo wĩnayo ũkorwo wĩ nĩ yakinya rĩu ngĩkĩmũria ũkĩhana atĩa ng'ania ndigũkĩmũgweta mĩtambo ndagakorwo ndarĩ toro akĩnjĩra gũtikĩrĩ na ũru mũrĩ o kuo wega ithuĩ tũrĩ o kuo ngĩmũria kaĩ wake nĩ mburokire nĩkĩ kaĩ wakiugire ndũkaria nani na ndĩkĩrĩ muoyo ngĩnjĩra nĩ gathimũ kagĩire na gathĩna niĩ ũtirĩ na ũru tũrĩ o kuo ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ ona nĩ ndĩrabanga twambe tũcemanie kwĩ maĩ mam tondũ niĩ ndĩcingo ndikĩrĩ mũhiki nĩgetha tũkĩbange ũrĩa tũgũgĩthiĩ ũthoni waku tũgakiuge nĩtwaire agĩkĩnjĩra ona kaũndũ kau rĩ nĩ kega mũno tondũ nĩgekuonania nĩ tũcokanĩrĩire ta bamĩrĩ na nĩtũraria na mũgambo ũmwe ngĩmwĩra rĩu rĩ ũkwenda tũcemanie rĩ kwĩ mami nĩgetha tũbange maũndũ macio no kĩrehere mami witũ kairĩtu kau agĩkone akĩnjĩra we nĩ tũkwaria tondũ ona ndĩna maũndũ mangĩ ndĩrabanga tondũ kwa mũtumia wakwa rĩ twĩna tũmagongona tũrathiĩ na mbere ona nĩ wega nĩgetha mabe marĩkorwo marĩkia maũndũ mao nĩgetha na ithuĩ tũthiĩ no ĩkĩnjĩra rĩu rĩ mamu tondũ nĩ ndaigua ũhoro ũcio toraũmenya na ndiũĩ nũ ũkũhete na nĩ akũrakwĩtĩirie nĩ gũkwĩra mbere ya ngwĩrĩte rĩ ithuĩ nĩ tũgathiĩ Juma tũgathiĩ rũciũ na naigua niĩ ndiũĩ na we ndũĩ ina kũu mbere ndiũĩ tiga rĩu no Ngai wanjĩiguũrĩirie nake ũhoro ũcio na kĩoneki na mũthenya wa Friday ũngĩtinda ngĩgiĩka mũno nĩ ũhoro ũcio tondũ ndaiguaga ũndũ ũcio itangĩwaria nĩ ũgũtũma nginye handũ hatarĩ hega
riu kuma hau rĩ magĩthiĩ rĩ nĩ matiagĩthiĩ thoni magĩthiĩ kuga na kwĩ hĩndĩ agũgĩthiĩ atarĩ na aciari githĩ ndagĩthiĩ na aciari angĩ athire rĩu acaririe aciari angĩ kana athire atĩa rĩu rĩ acaririe aciari angĩ agĩcaria ũrĩa kũrũgama ta nyina mũmũciari na ithe na athuri arĩa gũgĩthiĩ nao no ciugo cia mũico iria irandĩa mũno kinya ũmũthĩ na igatũma njage gũkoma rĩ anjĩrire we ona ndiũĩ maũndũ mamwe ũmenyagĩra kũ ona ndiũĩ Ngai ũcio hoyaga Ngai ũrĩkũ nĩ kaba ũngĩrĩ kaburi haiya tondũ rĩu kuma wahonoka no kĩha kĩu kĩremba rĩ maũndũ maingĩ maitũ nĩ ũmenyaga ona tũtakwĩrĩte kaba ũngĩrĩ kaburi rĩu arakwĩra juzi arakwĩra hĩndĩ ĩno wamũhũrĩra kũmũria ũhoro wake rĩ Friday last week days na rĩu Tuesday tondũ Monday nĩ yagĩthira rĩu araria ciugo icio Friday rĩu atĩ kaba ingĩrĩ kaburi tondũ kuma ndahonoka na ngĩoha kĩremba rĩ ndamenyaga ndeto ciake menyagĩra kũ tondũ kwa ndĩ kaburi rĩ ndĩrakena nĩ kũmenya atĩ gũtirĩ ũndũ wake ona ũmwe ngamenya na ndarĩ hĩndĩ akahũthĩra ta nyina mũmũciari Ngai nĩ amũhete aciari angĩ na ningĩ kĩmwĩra rĩrĩa acio aciari Ngai akũhete rĩ akorwo ti Ngai wakũheire niĩ na ngĩgũkua na ndakwa mĩeri 9 rĩ acio aciari Ngai ũcio waku akũhete rĩ etha mũthenya ũmwe ũrĩthĩnga kabũri njũke ndĩmone na nĩngamahe kĩheo na ndĩmahe na ndĩmerathimĩre tondũ Ngai nĩekĩte wega nĩ gũkũria aciari angĩ hau nĩ haritũ rĩu ngĩenda kuga aciari twĩna ruo mwana ũcio ndĩrarũgamaga nake day and night rĩu akondi ti wemwe ena carpentry joinery ena masonary nĩekĩte kĩrĩa electrical engineering ena driving rĩu nĩ mũndũ ona wĩra nĩ mũndũ hetwo nginya ngari wĩra-inĩ ngari ya kambuni na rĩu nĩ ambĩrĩria matharau matarĩ na kũrĩa marĩ matharau mataramenyekana ũrĩa marĩ reke ngwĩre Cohi aciari twĩna ruo no niĩ ndikũrĩra na ndigũtua ũndũ no nĩ igũrũ nĩ agĩte na aciari angĩ ndaigua no ariganĩrwo nĩ rũrĩra rũrĩa rwatinirio aciarwo nĩguo ona nĩguo tamwĩrire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ndeka wega ng'ania Steve ũthime cati ngwĩre kaũndũ itarĩ ndakwĩra ngũtara mũkonya ũcio waku ũngĩkona mũtumia ũrĩa wakũrengire rũrĩra rũu rĩ tondũ hau harĩ karũrĩra rĩ ũkanjĩta ndĩmũgeithie rĩu nĩguo akĩambĩrĩirie gũthombera akĩnjĩra mami ona kuma hĩndĩ ĩrĩa wokire mũkĩonana na Njeri nĩohire nda na aracokire roima na rĩu mami onawe ona ndimenyaga ona ndekũnjĩta mami ekũnjĩta nyina wa Ngai wena nĩwe ũthũkagia maũndũ gwakwa ngĩmwĩra nĩ menya atĩ niĩ nĩ thĩna wa gwakwa ona we nĩwe thĩna wa gwaku aikĩnjĩra wega waikara na irio icio ciaku ũreraga tondũ gũtingĩtuĩka atĩ no tũruci mwana nĩ tondũ wa inegene rĩu ũnegenaga gũtingĩtuĩka atĩ niĩ no ngome thibitarĩ nĩ tondũ wa inegene rĩu ũnegenaga ũguo niĩ nginyĩte handũ ngatua mũciari wakwa nĩ akuire na nĩ kaba ngĩrĩ mbĩrĩra-inĩ niĩ menyaga ndirĩ mũciari njikare na arata akwa na andũ arĩa marũgamaga nani ngĩmwĩra Ngai ũcio waheire werĩ angĩrokwenda no nĩ njokete Ngai ningĩ ngecokera ngerira mũno tondũ ciugo icio nĩ ciugo itarĩ njega nĩ tondũ nĩona nĩ Ngai waheire mwana nĩguo na ngera ithe witũ nĩ kaba ngĩndekera atĩ Ngai ũcio waheire we nĩ kaba ngĩkwenda Ngai angĩmwenda thaa ici ndĩ no kũmũhurũkia rĩu rĩ nĩgetha tũhe mũndũ ũngĩ kamweke rĩ kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ rĩrĩ wĩ mũciari nĩguo
na gutire hindi ugatiga gukorwo wi nyina wa Steve ucio. Na ciana rimwe nĩ ithiaga ikanana. Ile kare ikahona. Nĩ ithiaga ikare ikahona, ona niĩ ndĩ nao mũciĩ, na rimwe nĩ mathiaga karora ugatigana nao. No wita mũciari rĩ, nature yaku no ĩmwe tu. Ona ũngĩhũrwo kobi nĩ mũrũguo ka mwarĩguo, ndũkanahiũhe kũmũruma, ndũkanahiũhe kũrakara. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgũteithia tondũ wĩ mũciari. We hoya, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũhoyaga, na ndaigua to hoyaga mũno rĩ. Apio igũrũ nĩ rĩnjiguaga na rĩkanjokeria. Na rĩu ndĩrenda ũhoere Steve ũcio waku, mũhoere piũ. Na ndũkamũrekie tondũ no akorwo na ndaramenya kĩrĩa kĩramũgia. Anyita mũndũ nĩ akinyaga handũ akanyamario nĩ maroho matarĩ mega na maũndũ ũtangĩmenya nginya kũrĩa marauma. Matũhũhũ. Na rĩu we wĩ mũciari ũngĩkĩhiũha gũtua matua no kĩmũrumithie kana wĩke atĩ. Ũmenye kĩrumi gĩaku kĩu nĩ kĩritũ mũno mũno mũno. Nĩ second kuma harĩ kĩa Ngai. Kĩu nĩ gũkũ thĩ na igũrũ. Na ti kĩega. Koguo kamũira we mũhoyagĩre, na we nĩ akahoyaga Ngai no kamũhoya atĩrĩrĩ. Mwanake ũcio waku agacoka eririkane, emenye. Tondũ onake ndarakĩerekera gũtuĩka mũciari. Ona nĩ agaratiĩ tũgĩthaigua nĩ mararucire mwana mweri wa 7. So niĩ kĩrĩa we nĩwe ngũtigĩra mũrigo ũcio, na nĩwe wĩnaguo. Hoya piũ. Wanyita? Na nginya hĩndĩ ĩrĩa marakara moka rĩ, tondũ nĩ ũrĩkĩrumwo Steve no arĩaria ũru. Ona rĩrĩa marakara moka ndũkahiũhe kũmwĩra ũru, tondũ ciugo ciaku nacio nĩ inyitaga makĩria gũkĩra cia mũndũ ũngĩ. Nĩguo? Koguo nĩ ndakena nĩwe kwĩitũrũra. No niĩ ngũkwĩra tu gĩbarũa kĩnawe, ũhoe piũ. Rĩu macio nĩmo magerio marĩa ũhetwo. Na no Shaitani agĩkena mũno angĩigua nĩ ũraruma mwana waku, nĩ ũramũgeta na ũkamwĩra maũndũ matarĩ mega. Ngũthakenagĩra kũrĩa twahotwo. No rĩu we nawe ũngĩrũa mbara na Mwathani no wĩre Jehova nĩ ũyũ ndirarekia. Ũguo Shaitani arenda rĩ, ũyũ ndirarekia. Mũhoere, ona waigua ena aciari angĩ, we ndũkamake, we mũhoere tu hamwe na bamĩrĩ yake, maige mahoya-inĩ maku. Ona maga kũmenya nĩ ũmahoyagĩra rĩ, ĩgithe we na Ngai mũtiũĩ nĩ ũmahoyagĩra. Na Ngai twĩtũkũ. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Gĩtigatindĩke kĩbarũa na ndireke ngũikarie mwena ũyũ ũngĩ. Thengiũ mũno mũno, ndakena nĩ kwaria nawe. No kĩrathimo gitũ. Asante, thank you. Yes, rĩu itigarĩtie ndagĩka cigana? Ndagĩka 10 cio ndigaru. Ndagĩka 10 nĩcio ndigaru nĩgetha tũkorwo tũkĩrũgia ithaa. Nĩ ngwĩciria ndagĩka icio no ngorwo ngĩoya thimũ ĩngĩ ĩmwe kana igĩrĩ. Hello Inoro. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega? Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Hello, wĩtagwo atĩa mũnene? 0722-200-720 0722-200-720 0722-200-720. No njoe thimũ ĩmwe igĩrĩ. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega? Mwega. Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Hello. Wĩtagwo Wangari. Wangari, karibu sana. Wangari, wĩ mwena gani? Ndĩ Naikuru. Okay. Na rĩu nĩ maũndũ marakĩraire nĩ maritũ na ciothe ndĩrauga makiuga ngauga oi. Tatuĩre tu na rua nĩ marĩkũ? Niĩ ndatigirwo na baba witũ ndĩ na mĩaka 10. Kuma na hau ndiathomire rĩngĩ. Kuma hau ndwathomithirio rĩngĩ? Na akĩremwo gũthomithia akĩgethera wĩra wa nyũmba.
Teje kuthomithia na ciana nathari. So tugakorwo tigĩtwo ciana ithatũ na karĩa kanene nĩ gĩtandatũ. Nĩ ndĩrendereire kũmathomithia na ndagĩka ya mũico ndacoka mũciĩ ngĩritũhĩra mũciĩ. Mami witũ akuire ndĩ mũritũ wa mĩeri 7. Na ciana citũ iria nini cigĩthiĩ gwa cũcũ cirahereka mũno. Nani ndahikire rĩ, ndahika rĩ, kĩa mũrigo wa gũteithia ciana citũ. Ndatũra ndĩcĩbagĩra mbia okorwo ndaruta ngurubu ũguo no gũtũmĩra ciana. Ndamateithia mũno tondũ nginya mũthuri wakwa twacokire gũtigana nĩ ũndũ wa maica gũtũra ndĩmũtũmagĩra mbia mũthuri akĩrakara. Gĩtigwo itarĩ kĩrĩa gĩtigwo itarĩ na mũthuri kuma 2018. Ati 2019 gĩtigwo na twana twĩrĩ rĩu. Atigwo na twana twĩrĩ hacũngĩ enda nginya wĩra wa kĩrabu. Twana twakwa rĩu thaa ici karitũ karĩa kanini karene karĩa ndatigĩirwo nĩ mami ndĩ mũritũ rĩtwa class 8. Rĩu nĩ ndaikarire ũguo 2022 rĩ ndacemania na mwanake ũngĩ tukĩendana nake na tũgĩtua itua rĩa gũikarania Mũmathai. Niĩ nĩ ndathire ngĩritũha. Ndĩ ndaruta sister yakwa gwa cũcũ ndamũrehe kũrĩa njikaraga ndamũthera wĩra nĩ asetwo nĩ ana nyũmba yake. Tondũ ndiakĩmũmenire no korwo ndakima gwakwa nĩ ndwake nĩ ndiakĩmũmenya. Yacokire kũnjokera akĩnjĩra we nawe nĩ wachekũra na mũthuri nĩ wagĩa mwana ũngĩ ũrĩa na mathĩna mwanake ndarĩ na wĩra mwega. Mũrani yakwa bata wakwa warĩ ũkorwo ndĩ na mũciĩ wakwa. Ndagethire ũguo mũthuri wakwa akĩrathimwo akĩona wĩra mwega. After kũnyitĩra sister yakwa mũno rĩ acokire gwetha mũthuri wakwa na agĩkoma nake. Haiya. Ndĩ mũritũ. Agĩthiĩ agĩcaria sister mũthuri waku na magĩkoma nake. Niĩ ndarĩ mũritũ wa mĩeri 7. Ndakorire message. Machatĩte ũrĩa mũtũmagĩra mbia na kũrĩa macemanagia makanyua. Ndamũria akĩnuma mũno. Na agĩbuatĩrĩra mũno na irima kũnjĩraga kũrĩa guothe mathiaga nake. Ũguo niĩ ngoro yakwa nĩ yathire ĩkĩritũha mũno. Na ngĩona ndikũhota gũikara na mũthuri ũcio. Ngĩũmĩrĩria nginya akĩheo mwana. Ndaheo mwana tiga nĩ gĩikaraga rĩu ngĩmweherera ndikwenda gũikara mũtũrĩre wakwa na ciana ciakwa ithatũ. Rĩu no ũguo ciana ciakwa nĩ ciakinya ithatũ na rĩu ndĩ ika. Akĩraturire akinya mweri mwana akinya mĩeri 8 rĩ. Mamu wa mũthuri akĩnjĩra tondũ thaa ici handũ gĩnyitĩrĩire reke ngũrorere mwana ũkĩhote kũrera aya angĩ ũkĩhote gwetha wĩra ũrere aya angĩ. Nĩndĩ twagĩtigana na mũthuri nĩ athiĩ Nairobi. Na ũgũtigana ũguo rĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩathiĩ na mbere agĩbutwo wĩra. Kũu ndarĩ wĩra. Nĩnjĩ onake kũrũra ndarĩ wĩra ndarĩ ona kuona mwana e kwao. Na ndirĩ mũgiria wa gũthiĩ kuona mwana wakwa. Rĩu nĩkĩo nguga atĩrĩrĩ nĩma mũrigo ũcio wa gũkua mũrigo wa gũkua ciana cianyu kana gũciĩra nĩma nĩ ũkũrera ciana cianyu no ndagĩka mũico nĩ kunyaga handũ ũkerira wamateithirie nĩkĩ ũkerira tondũ thaa ici nĩ njugaga korwo nĩ ndoĩ kaba ũrĩa mami angĩakuire kaba ingĩangire na mũtũrĩre wakwa kũndũ na matangĩanyonirie no ndingĩakĩhotire tondũ gũtigwo ndakĩrerete nĩguo tondũ rĩu thaa ici sister yakwa ũcio atigĩtwo na mĩaka 5 ũrĩ thaa ici form 4 na nĩ niĩ ndĩmũnyagĩra cukuru nowe ũmũnyitagĩrĩra angĩ nĩ maregire tondũ niĩ ndĩ wa kana no rĩu nĩ mũirĩtu mũkũrũ brother ciakwa ithathatũ ciathire ũguo baba mami gũkua matirĩ macoka na thutha kũrora ciana ciao ũrĩa macitigire nĩ ndatigirwo mũrigo wa ciana ithatũ brother yakwa second last ndagimarĩte tondũ atigĩtwo class 1 ndamũthomithia nginya akinya class 8 ndamũgimaria ndĩ ika o ũguo ndamũrĩhĩra kothi ya makanika erũgamia rĩu nĩwe ũcio nĩehotaga nake sister akore mũnini ũcio kĩrĩ form 4 nake ũcio rĩu ndĩrakũra gũkoma na mũthuri wakwa rĩu nĩwe wabuatĩte
tuciaranagiria tũtigithanagia na tũgĩcemania bara nĩ ndĩguo ndĩrauga kweri biũ gũteithia andũ kĩu nĩkĩ gĩtũmaga ndĩreka ya mũico gĩthaingĩ nĩ ndĩaga mathĩna ta thaci ndĩna ihinda iritũ mũno thaci ndirĩ wĩra ndirĩ atarĩ na ciana cukuru ũrĩa ũngĩ nake na kũrĩa nĩ njiguaga ndĩna ngoro nditũ karemwo ngarigũra ngagĩra mwana wakwa tondũ thaci wa nĩ mũnini bado ndakinyĩtie na mĩaka 3 nĩguo ndihotete ona no ngakĩrigwo atĩrĩ kaĩ Ngai ũyũ agathimaga mũndũ eka atĩ aca ihinda rĩake harĩ maũndũ marĩkũ ũngĩka Ngai akũrathime tondũ rĩrĩ nĩ mani ĩkĩretie gũtũrĩtekete ciana icio citũ nĩ mũciiko gĩakwa kĩa mbere biũ ona baba wa ciana icio ciakwa nĩ andeithagia rĩmwe ndĩmuoyagira thimũ kamwe ndĩ na mathĩna na akandeithia no nĩ nyonaga mũciĩ ũcio gwakwa nĩ ndathũkirie nĩ ũndũ wa gũteithia ciana nĩguo tondũ nĩ wehithambia biũ nĩgetha ũhote gũteithia ciana mwana witũ nĩigua nĩakinya kũgimara na rĩkia tarĩ mũndũ arorete igũrũ nĩ kũrũgamĩrĩra kila kĩndũ agimare nĩguo rĩu tũtigana na mũthuro kaĩ ndathire kĩrĩa yake ndaikaria ihinda inene na ngĩona mbia na ngĩmũhĩra kothi twendia makani rĩu ngona niĩ korwo ũteithia ciana citũ harĩ ingĩrĩ ũngĩrĩ kũnene mũno ingĩrĩ kũraihu mũno tondũ mbeca ndanahũthĩra mũno nĩ ũndũ wa ciana icio no ndeka ya mũico magakũnyarara ta makamũndũ agũka nginya agakũharaganĩria mũciĩ agakoma na mũtuka kwĩ mũritũ atara kũrĩa mũrutĩte nginya nyũmbere nginya rĩrĩa arakomera nĩwe kumũgũrĩra nĩguo auma gwa cucu tondũ kĩna kana agĩrĩ kana gwa cucu na kũrĩa ngĩmũgĩrĩria nginya mwana cukuru rĩrĩa ciana ciakwa ciathomaga ngĩmũrĩhĩra bithi nginya tamu ya mbere ngĩmwethera wĩra gũtigĩrĩra nĩ arũgama pole sana nĩ ndakuiguĩra tha no ndũkamake ihinda rĩa Ngai nĩ rĩgakinya mama ndũkaigue wĩna thĩna we mweterere na ihinda rĩake nĩ rĩrĩkinya thengio mũno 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 nĩ kwaria na ithuĩ asante sana rĩu thaa ici thaa 8 ĩna ndagĩka 58 thaa 8 ĩna ndagĩka 58 nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kuga rĩu twatigaria ndagĩka o igĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkia ngwĩciria ĩno nĩ thimũ yakwa ya mũico ya tabarĩra ĩyo hello Inoro wĩ mwega wĩ mwega yes wĩ mwega ndũkĩhorie redio yaku nĩgetha tũiguane hello yes wĩtagwo atĩa General kũrathiĩ atĩa wĩtagwo atĩa mũnene njĩtagwo Ngono wa Gĩteru karibu sana Ngono wa Gĩteru geithĩka mũno ndageithĩka the silent listener kuma mwena ũrĩkũ ngoragwo ngĩkũrũmĩrĩra ngĩrũmĩrĩra kinyagio rĩrĩa ũrĩrĩkia thengio mũno mũno Ngono witũ ni karũgano gakwa nĩ kanene hanini kanyihanyihie na ndagĩka 2 tu tondũ mathaa maitũ ona nĩ mathiru no ũrĩa nguga rĩ he mũtumia ũcio waria hau na he mũthuri wĩtagwo ũkaga Saturday rũcinĩ wĩtagwo wa Ndarwa no nye makorwo mena mwarimũ yes no ndũhoe mũno korwo no mũrane nake amũteithie nĩgetha atige gũkorwo na maũndũ macio makwenda kwĩyũraga ngakĩ ũcio ona ũyũ twaria mũtumia ũyũ twaria nake ndarĩ na ũhoro wa kwĩyũraga ũngĩkugĩte ũhoro wa kwĩyũraga nĩ ũngĩuma ho nĩgetha ateithio nĩ mũthuri ũcio wĩtagwo wa Ndarwa hega generali hau nĩ hega ndaigua wacira wega nĩ tondũ rĩu rĩ nĩ ateithĩtie kũmenwo nĩ mwana wake rĩ no egere ngero na ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo nĩguo atarwo nĩ wa Ndaro tondũ nĩarutĩte wĩra mwega na Ngai akamũteithia ndakae gwĩciria kwĩka ũru tondũ kĩheo kĩa muoyo kĩheanagwo nĩ Ngai nĩguo nĩma kwĩgera ngero gũtingĩteithia ni ũguo nĩguo ingiuga karũgano gakwa nĩ kaheana hĩndĩ ĩngĩ tondũ nĩ karitũ makĩria sawa nĩ thengio mũno mũno wakũrĩa Bahati na Ikuru Bahati ko Mũgumo harĩa na Ikuru Mũgumo mwisho wa rami harĩa ha borithi kwa mũthuri wetagwo Mũcee Moja kũu nĩkuo mũciĩ na ũngĩkorwo ndĩ wa ithaka gũkũ njikara gũkũ Kawangware ndakuona nĩ ona niĩ ndĩ wa ndĩ mwarimũ wa mũbira
kio ndiroria bahati ni hano. Asante sana generali, urathimwo muno na wira ucio uraruta. Urute na kiugo Ngai akurathime akoragwe nawe. Ukaremia gukumia. Amen. Na arathime gwaku. Kameme arathimwo muno na aramutethia na wira. Asante. Haya, riu ri ni thaa 9 ina ndagika imwe. Thaa 9 ina ndagika imwe goko tikogire kwa Inoro. Ni muci wa Tugi na Otana. Thengio muno we witikirite gukorwo ugituthikiriria haria hothe uratwamukira uri. We love you. We wi mundu wa bata na nitukwendete muno. Riu ri ithaa riri ringi ni ria kindu gigwitwo kwarahurana. Nigukorwo ngioya thimũ ciaku cigana ona hapa kule nigetha tugitwarithanie twi nawe wega. So wikare oro hau, kiria nguguthaitha ni witikire o gwikara oro hau nigetha tugitwarane na njira imwe njega muno. Hatiri undu ungi gukuri kwa Inoro. Ni mucii wa Tugi na Otana. Good morning. Ni thaa 9 na ndagika 2. Kwamukira rwimbo Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora *860 414 hash. Kwamukira rwimbo Jehova niwe muriithi wakwa rwa motivator thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora *860 414 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ni mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩaiyũ ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamukira rwimbo gutiri muratata Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora *860 277 hash. Jesu nĩoĩ matenya maitũ, nĩarĩtũtongoragia, gũtirĩ na mũrata ta Jesu, gũtirĩ ona ũmwe. Kwamukira rwimbo gutiri muratata Jesu rwani na thimu-ini yaku ta skiza tune. Hora *860 277 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mumĩũrĩre, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ kũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Wabatĩire maini
oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, ucio tumwitaga mundu gwitwo Milka Jabi, rwimbo rwitagwo ni wanyitire. Rugitukinyeria riu thaa ici iri thaa kenda ina ndagika 12 kiroko giki kiega. Asante sana we uragithie na mbere na gututhikiriria. Thank you muno we ucagurite Inooro. Thank you we urathie na mbere na gututhikiriria haria hothe uri. Wewe ni muti ya nguvu sana. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Nigucagura Inooro. Asante sana ni undu wakwe
gukorwo githie na mbere na gutwamukira kuria guothe uri. Wewe ni mtu ya nguvu sana, nitukwendete muno. Nigukorwo ngikioya thimu yaku aria ha 0722200720 na ningi no gukorwo ngioya kana ngirora kindu gwitwo SMS kuria gwa 22989. SMS yaku nitugwika tukimirora oro riu nigetha onawe tukorwo tukimenya maundu maku maragithie namna gani. 0722200720 githie hau ndumiriri yaku ndamiona hau nigukorwo ngikena muno hari ha 0722200720. no ningi ni wega ona kunjariria kuria kungi gwa thimu kuria gwa thimu nitugukorwo tukioya thimu ndagika itakiri kuraya, koguo ikara oro hau weikara o handu hariko wikare oro handu hau nigetha tutwarithanie wega na maundu makorwo me sawa sawa. Gukuri kwa Inooro ni mucii wa Tugina na good morning. Thigithite ngaga kwihitha gunekaneirio ni turia oru aria ndanehoka gutirio tigarite wetu ururu wa thenie nende oshamite kagicurania na ngamenya wene hinya wothe na mudeithori no wetu tigera ugwati ona umwe na ibarekera teregereire kana muthiro riria kwetu manene unangirie mwe magego motho wakwa na ngiri 10 mwena wa urio utire kaoru kangekuhereria urio nanie Chigain, oh.
Oh yes, rwimbo thaka muno rwinitwo ni muthuri wetagwo Joyfrey Wachira. Rwimbo rwetagwo ni unjigaine, very nice. Rugitukinyiria riu thaa ici ni thaa 9 ina ndagika 19 thaa 9 ina ndagika 19 na ni kiroko kiega giki. Yes, giaku gukorwo kiarahuka umuthi ni Jumaine, koguo riu ndukinogete tori uranogete. By the way, Mondays ciothe Mondays nyingiri itikoragwo ciĩ njega, nĩ wiguaga ũnogereire na ndũmenyaga ũnogete nĩkĩ. Nĩ ũthiaga ũguo agekora nĩ ũkĩnogire. Ndenda kũigua nũ ũcio warahũkĩte. Hello Inoro. Hello. Wĩ mwega? Hello Joy. Yes, wĩ mwega Njoroge? Njoro wake huyo. Karibu sana Njoroge. Lazima kuendelea sisi siku ni jaga mimi ndio ya kuruma jaga muno na ita kwenda kuchokera ri ila mwanake ucio ndaiwa mutumia ucio ali ohoro wa mwanake wake ri mwanake ucio yes na ngani urora we ngani urora Njoroge, ni uranjigua Njoroge? Cia ni ora ni network ina gathina, ndiramenya ni namna gani aya Njoroge tuhurira ringi ni kuingira 0722200720 0722200720 twarahurane 0722200720 goko tikugi ni koinoro ni mucio watuginotana. Hello. Sorry. Kwerwo atia? Wega muno Tirayo bikeria haho turi ari muru. Kabisa. Riu cio TMC Githimbo. MC Githimbo. Karibu sana MC. Umuthi gina menyera ke jikara ha thutha bikeria ndeto one dito ciuma dito andu ni mageragira maundu maingi no Ngai ni atuteithagia. Riu ri Monene Ereke, network ino ni kina gathina uguo riu ningi. Network ino ni nini shida na network bwana? Inatuletea ma problems. Ni nini? Ino network irenda atia riu ino tondu riu ri. Nirahitiria, nirarehe thina network tondu riu abai ndirabatara gwika uguo meni. Ndirabatara tiega ona nini, hapana, hiyo ni mbaya. Network irathie haya reke ndimirore no kuria kwa SMS 22989 ena mundu ajira hello geithirio mashabiki othe ni Pastor Ben na family yake wa KAG Nyakiriaga. Turamuthikiriria turi Kanguston City Njororoko. Ucio ni mutheni wa Kanguston. Thengio muno generali kwerwo atia Matibei rari njarahurira aikari othe arari Matibei. Uyu ni Mburu Duati wa Matibei kule arari. Shohi nipatie namba ya Wangari, naitwa John, mimi niko peke yangu na niko okay. Sawa, njarahurira andu othe athufukia Kahiga. Ucio ni David Kiarie wa athufukia Kahiga. Aya arahura Father Michael Mithamo, Dr. Paul Mwangi wa Gifisho na Dr. wa Kangara. Shon mundu gwitwo Michael Jogu wa Kibirigwe na mundu gwitwo Miri wa Kanyanjara ari kuria kundu gwitwo tuka pamoja. Uyu ni Mingina wa Kanyanjara ndamuona na mundu gwitwo Miri wa Kanyanjara onake ni ndamuikia ritho. Aya ndathie ngiroraga o mundu. Yes, ndumiriri yaku ni ngwikorwo ngikimiona ngikiroraga thimu niki ina gathina tondu thimu irathi kuingira ugakiigua ningi ni yambiriria maundu ndiramenya niki yamenya niki kirathi na mbere no tugwika tugikimirora wega koguo wikare ro hau nigetha maundu mothe magikome sawa guku ni kwa Inoro ni mucio wotugina watana njariria unjire uratuthikiriria ukiwa pande gani ukiwa pande gani uhoro ucio ni ukungenia na ni nguigua wega muno ungigitikira kunjariria ni nguigua wega muno 0722 200 720 0722 200
720 goku tikoge ni kwa inoro ni mucio wotugi no tana tereke tuigwe kana eno yagira inore ena maundu mangi matari mega ndiramenya ni atia Just on the way, got it, ain't
Nikobosha kirigiriro miririai Todo marigiririo manyune mekwagera Aria makohubire guosha matangari Acio no magakuba goga ciariri Kene ikona ihiga riria riaregirwo Nirio ritwikite riria inene riakoine Konoria wanyararitwo niakiabararitio Nigiakaheo inene gukira mothe Kene itoma twaya othe anyururia Nigukirio tukiretio niguko kwa Ngai Todo nitorio ketio hamwe na Jesu Kristo Na nitohaditwo kimera kero kiariri Kene ikona ihiga riria riaregirwo Nirio ritwikite riria inene riakoine Konoria wanyararitwo niakiabararitio Nigiakaheo ritwa inene gukira mothe Kene itoma twaya othe anyururia Nigukirio tukiretio niguko kwa Ngai Todo nitorio ketio hamwe na Jesu Kristo Na nitohaditwo kimera kero kiariri Oh yes, rwimbo rwega muno nĩ rwa kairĩtu karetwo Frozy John, rwimbo rũthaka mũno rwĩtagwo ihiga rĩa koine, rwatũkinyĩria wega thaa 9:30. Oh yes, na nĩ wega we ũrathiĩ na mbere na kwandĩka ndũmĩrĩri yaku, thengio, asante. Hello Inoro. Alo Shahi. Kũrathiĩ atĩa? Ninaũrie. Nĩ warahũka wega. Nĩndaga cari kuma na mwoke na ngobu. Kiajara hore nigo gutau jogo waku hiyo dimacho kare gasai. Kana jago titwasha iwa mari tawataru bohau. Wa matogoro musemangi dodi ko musemangi jogo. Yes. Jarawa loko wajeni wagiri. Ini atia. Hello. Bidani ina zeuri. Ese papa na mkuluma wa Mungu na ameru wa Mungu jeroga Mungu atodo wakamana mutume matabitu tashedera na mwani makani kana na waitakawansi amanire amoto mwagishifu ule wajiwa kidogo inafuata mbali na kasi na jeni wake matiga mtabaine asante haya thegio mono asante sana 0722200720 ni kwarahorana turarahorana na nä kä roko gä kä kä ega gä kä Ngai atåhete twarahå nä angä korwo nä warahå kä te arahå ka å kä njä ra nä warahå kä te harä a. Hello kå rathiä atä å tä na gwä tagwo cema gä akinya naä må thuri må ratoka må no ä togä tagwa gacece gäake nä rarä gakegegano ngarä mä tambo ndakigue kå rä etagwo atä etagwo tite wa cai Yoni githenya wakamano wa kirere mukulima wa murungano mweshi wa muruganda karigane wa mwangi njogoi mundu witagwa famu koi maina murunga maina wa magururi aurungu na kejo ya yoni na wabeni wa matara ai asio theri Visi makia hukega kabisa. Thank you. Mundu witagwa magmedicine. Thank you. Haya, tiri udoge 0722200720 0722200720 wene joini wara hukoro wega joini wara hukite oro wega gikono wara hukite jera. Hello gwana da joy ni kwega view we hana atia edi na odi agituika ni atuika mundu gwitwo Njoroge witu thegi wonda coka ndai wabura ta ko gutu mugwa bidani Ilaga cheri waru magogo ndimu yuite. Ndaiwa ilaga cheri waru magogo. Yes. Dedani. Titwacha ile. Amata go kega negega itogoro. Ni kega itogoro. Takeo chai. Good. Thank you mona. Wakabarara kumenya ri. Mbere wakanyanjara na mbere wa murungaruri. Mbere wa
murungaro ri niguo ruzo watu anare hawa magana ri niguo na mundu gwetu gijuko wa githijia hau giaka jamani na mutimi yake Anruzu wajira Kiuyo tugaithie wa jamaa githongo na mutimi yake mere wa bui asante na aureli wa muraga ari hanyarugo mumai na muirwe Ruzo wa Kanyari niguo na riu mwagida wari na maiko ndegwa waru ri ole magithira kinyama andu akura nyama mithi matogoetio ni mayani tuli kuetagwo wagretu wa ngari wa renya na muthuri we na family yake yothe thengio muno Njoroge asante no ge mahinda mega thank you na debate yaku ni atuika wega na mwana kochi akona thikia debate amenyerere horo ucio wa nyina muno ndarathie wega ndagithie wega ne ndekite wega horo wa muciari ri niguo ni ngai wake ri ni amenyerere muno nima niguo thengio muno thank you Shetagwo Njoroge wa Kihuyo alikuria Kihuyo yes 0722200720 twarahorane Jondo warahokete we twarahorane hello good morning wakamano rekana muno aiza bezi diga ne gosoka gibya gatho cia mukire thengio muno wakamano na ni twakaga muci nima ine ndamaigua Njoroge wa Kihuyo na mundu gwitwa Agaceru wa Magongo twarahura patron Dr. James Mureithi wa Kang'ara HSCGW na mutumia wake ondeke maririkania Wanjiru tondu ni aroka magithagathaga gikunjo nigetha magitumire ciru twithomerwo haria Jehu makingira mena nyoksi ndirango afamu kwarahuke tito acai wa marigiti na Msemo wa Njogo Njoroge wa Kihuyo ndiake maigua hau mena mugabindani na itha Agaceru wa Magongo maina wa maguru ri ona tiakara huke tito acai arahuke na ageithie mundu ria witagwo atumiguru ni onyirie kuruga tumiguru ndioi ndani gethi akiara huke na JM Mende na thauri wa engineer the tondu ni ndimendete kinya mere wa murungaro na ya papa ri matiara huke na turi ingi thiini wa mucio no wigie muthuri ugwitwo muthitene na referee witu itagwo John Kihika thengio muno na referee Bethi thank you the niega githe tiguo na Njogo na Wareco thengio muno aya cio ni wakamano riu ri tutigetie ndagika nini muno thaa kenda na ndagika 36 Maki wanda mathia uria weriro ni ugoka kionekine kia Johana kuna riu ni mukinyu githamaine gia Patimo Johana nionirio wega ethiini wa roho akionio uria gukarigiriria erirwa ndikioro cio tondu ni ugakinyanira ndarora na maithongo na undu cio riu ni mukinyu ndirawe kumwira inywe mwendete horo ria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu kuguranirio gothamaki uria mutungatagira wihakuhita muromo-ini akiaimata wa manyu inywe njamba cia witikio mwihigwe imwe mbara-ini no ta ibu ciaria rithoga turume aguranirio namweyo ni gathana thi menithia andu horo wama nikonia ngoro cia andu aingi nigetha ikane mwathani rutani muru andu mahoe mihianano amwe mahoyage aria angi namwe mahoyage aria kuo ukaiguaga mohoro makuma kundu na kundu amwe makita Jesu namwe makita Ngai ndirawe kumwira inywe mwendete horo ria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu kuguranirio gothamaki uria mutungatagira wihakuhita muromo-ini akiaimata wa manyu inywe njamba cia witikio mwihigwe imwe mbara-ini no ta ibu ciaria rithoga turume aguranirio
utonya ndwagi mana ciana iteo ithire ndwothe maneta maigananire mwana karuma muciari akaruma mwana kirumi gikihore thi naguo muthiro boneke andu makoraganaga mundu na muru wa nyina muciari akoraga mwana akoraga muciari indira we kumwira inywe mwendete horo ria wama menya mutigathanganie murumie witikio wanyu kuguranĩrio gothamaki ũrĩa mũtungatagira wihakuhĩta mũromo-inĩ kĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio meciria mao magathũka ona gũkĩra manyamu ngoro ciao nĩ karũra biũ na gũkĩra nyongo nĩmakarega ũndũire ona marege ũngai ũkahana ta Sodomu meyama mĩthemba yothe arũme mahikia arĩa angĩ nao andũ anjataguo amwe makome na nyamũ na rĩu ũguo nĩguo kũrĩ ndĩro we kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro rĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu ũguranĩrio gothamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ kĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio makagarũrũka makemeya maguta matikera ndũmerire makamenyoro mano matikaũheana makaheana goro rĩa andũ makendaga kũigua hekarũ ikagarũrũka ihane nyũmba cia thũgũrĩ wĩna mbia nĩũkũgũra na wenderio kĩrathimo ndĩra we kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro rĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu ũguranĩrio gothamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ kĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio ndĩra we kũmwĩra inyuĩ mwendete ũhoro rĩa wama menya mũtigathanganie mũrũmie wĩtĩkio wanyu kũguranĩrio gothamaki ũrĩa mũtungatagĩra kwĩhakuhĩta mũromo-inĩ kĩaimata wa manyu inyuĩ njamba cia wĩtĩkio mũigwe imwe mbara-inĩ no ta ibu ciarĩa rithoga tũrũme aguranĩrio wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Yeah.
Yes, rwimbo rwega biũ rũu rwa mũndũ ũgwĩtwo Rechongege, rwimbo rũthaka mũno rũgĩtũkinyĩria rĩu thaa ici tigĩtie o ndagĩka 13 nĩgetha thaa 10 ĩkorwo ĩkĩhanda team thererũka nĩ gũkorwo ĩkĩingĩra gĩikaro gĩkĩ any minute nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa. Na niĩ kĩrĩa ndĩrenda gwĩka nĩ kuoya thimũ yaku oro rĩu. Hello Inoro. Haya 0722-200-720 guoya thimũ ingĩ igĩrĩ tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria kũrĩa gwa 22989. Nĩ ndona mũndũ wĩtagwo atĩa, mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Mtetezi, thank you mũno mũno mũno, asante sana. Michael Agathĩti, thank you very much. Ona mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbirigwe, thank you mũno mũthuri. Ona nĩ ndona ũngĩ wĩ kũrĩa Gakĩndũ. Aya eno thimũ ndiramenya nĩ atĩa. 0722-200-720 wona wahũra hau nĩ gũgĩkorwo ĩkĩingĩra angĩkorwo nĩ ĩkũingĩra terekete igwe. Hello Inoro. Sorry. Kũrathiĩ atĩa waburaje? Ĩĩ. Nda gũkorwo wega. Nĩ ũhoro mwega. Ũrenda twarahũre u? Ndarahũre gĩtawa no ndĩmũiguire. Yes. Tito wa cai wa marigiti. Ĩĩ. Wa Jane wa Gĩthĩga. Mũkera wa Kĩroto Kambathi. Ĩĩ. Hamwe na Paul Mĩthamo. Yes. Na Steve Kamba. Na wa Njoki wa Subukia. Ĩĩ. Na Jeshira Papa na Mwangi wa Beni. Yes. Hamwe na Kanya wa Tiboro na JM Menge. Othe matindie gacori witũ no akĩinũka ũkĩinũke na wega. Thank you mũno nawe ũkona mũthenya mwega. Asante. No atũtwarithia wega piũ kũiguĩ kuma thaa 8. Thank you mũno mũno, asante. Aigana ndetie ima njega biũ. Thank you. Geithania Kikopei. Haya 0722-200-720 0722-200-720 urenda twarahũre ũkĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, urenda kwarahũra. Hello my brother. Kũrathiĩ atĩa? No ũcio kaye gwĩkĩrĩte kamwe gakĩrĩa. 0722-200. Hello. Jambo sana. Thauri wa engineer. Karibu sana Thauri. Marahũre. Urenda twarahũre u? Twa cai. Itawara magogo. Benda ni wa Mĩkũngi na Waithaka ciamanire. Gacara na Jane wa Kĩrĩ. Wa Kamanu na wa Mĩrũ wa Mũrũngano na Jeshira Papari. Othe ndĩmere magĩe na mũthenya mwega na Cirwa Thauri agĩkinya rĩ. Akorwo twĩharĩirie nĩgetha tũhe kiugo kĩa Ngai. Atiri ũndũ ũngĩ. Na ngeithie mũtumia wakwa etagwo Eunice. Good, thank you. Ũrĩ nake haha. Mũthenya mwega. Thank you. Asante. Yes, rĩu rĩ 0722-200-720 nĩ kũrĩkia rĩu. Rũrũ nĩ favorite ya mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai. Tito wa Cai akoragwo endete rwĩmbo rũrũ piũ na ageithĩke kũrĩ arĩ. Murangeri wa ngoro yakwa nĩũgiragia kũgũrũ gwakwa gũtirũke. Mũmũrĩkĩri njĩra-inĩ ciakwa mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa, rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ. Mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha. Ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya. Tiga nĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa, rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ. Mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Gĩa kũrĩa
mbere yaku tondu niwe uthuthuragia korano yakwa ujohagira mehia makwa mothe onokahonia mĩrimũ yakwa yothe tiga niwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩra rĩakwa rĩngĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere Ngai kunyoteire Ngai kurimenyekana tewe mwenanie ithe tikemenyithia kawega wakugikuga tiga niwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩra rĩakwa rĩngĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngoro yakwa nĩgĩkumia mwathani watakĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩgĩkumia rĩtwa rĩake rĩtheru na ndũkanariganĩrwo rĩa mũtana tiga niwe Ngai ũrarĩ wa mwena wakwa rĩra rĩakwa rĩngĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri mũhe hinya wa gũthiĩ na mbere wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, we gayuta hota rwĩmbo rũrũ nĩ rwa Dr. Sarah K. Na rwĩmbo rũu nĩ ruo ngũkiumĩra naruo. Good morning. Good morning. Uko na muna gani? Ndĩ mwega. Ehe. Ndĩna thayũ. Nĩ wonekana. Ndĩ mũkenu. Nĩ ũraiguĩkana nginya ũrĩa ũraria rĩ.
Nĩ mũndũ mũkenu. Mũndũ nĩ ekumenya mũndũ mũhoreri gũtarĩ na maũndũ maingĩ. Ũhana atĩa Cohi? Nĩndĩ na kaũru Ngai na no andorete wega. Nĩwacokereria kiumia gĩkĩ. Wacokereria kiumia gĩkĩ. Na hatirĩ ate maũndũ maingĩ. Aca. No gũthiĩ tũthiĩte. Aca. O pole pole. Nĩ tũgagĩcokeria Ngai ngatho. Nĩma Cohi. Rĩu rĩ wĩ karibu sana mũthenya nĩ mũthenya ũrĩa itaragia mũno. Nĩndĩũĩ. Kana ngamenya. Good. Mũthĩ rĩ ngamenya ũmũthĩ ona mũndũ angĩkwĩrĩra kĩ kana kĩ. Ndiendaga handũ atĩ haraka. Kabagi ikare. Ndiendaga. Ngeragia kwa avoid na njĩra ciothe. Iria cingĩhoteka. Niĩ harĩ niĩ Jumaine koragwo ĩ mad. Harĩ niĩ Jumaine nĩ mad. So ndimĩendete mũno. Wakarura good morning. Good morning. Uko salama? Niko salama. Good. Rĩu rĩ karibuni sana. Asante. Kiambĩrĩria mũthenya wanyu wega nĩguo. Thengiũ mũno. Na mũgĩe na mũthenya mwega. Ngai enda rũciũ nĩ tũgakorwo tũgĩcemania na mũgĩkorwo mwĩ chonjo. Asante. Eti hega. Na ũtinde wega. Asante sana. Na ũngeithanirie. Thank you. Na ũguo ngwĩka. Ngai akĩmwende mũthikĩrĩria Ngai akwende agwĩke wega. Tucemanie nawe rũciũ kĩroko. Have a good day. Na rĩtwa rĩaku wĩkayũta otagwo nĩkĩo tũtihote harĩ ona kana rĩ wĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku wĩkayũta otagwo nĩkĩo tũtihote harĩ ona kana rĩ harĩ kana rĩ Oh,
yothe nĩ moĩ mere mere ũgũtũra wĩ Ngai mere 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 mere. He's a God who never fails. Uyo nĩ Ngai ũrĩa ũtahotagwo. Ahotanĩire ciana cia Isiraeli agĩciruta kũrĩa Misiri gũtarĩ na kũhotwo. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrĩ na Ngai ũrĩa ũtahotagwo. Niwe tũhotanĩire mũthenya wa ũmũthĩ, niwe watũhotanĩra rũcinĩ rwega, atũrũĩrĩra ũtukũ wothe na twatuĩka kwarahũka na kuona kĩroko kĩngĩ, tukagoca rĩtwa rĩake, tukambararia rĩtwa rĩake, tukauga rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Thengiũ mũno rwĩmbo rwega twakorwo tũgĩtigĩrwo mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Cohi wa Ithabethi, asanti sana. Rwĩmbo nĩ Mĩndĩ O na Mĩndĩ rwa Dr. Sarah K, rũgĩtũkinyithia rĩu wega thaa 10 na ndagĩka 5 tu. Geithĩka harĩa hothe ũrĩ mũthikĩrĩria witũ, tũrehoka wĩ mwega, nĩ warahũka wĩ mũgima, Mwathani akũmenyerera na akũgitĩra ũtukũ wothe, agũtaranĩria na matigari make ma mũthenya wa ũmũthĩ, na ithuĩ ihoya ritũ nĩ rĩa gũcokia ngatho, ihoya ritũ nĩ rĩa kũmũgoca na kwambararia rĩtwa rĩake. Ihoya ritũ rũcinĩ rwega nĩ kuga nĩ thengiũ, ũtugi wake nĩ ũtũigaine, na tũrahoya gũtwarana nake, tũrahoya twamũkaĩra mũthenya wa ũmũthĩ, twamũthaitha tũiguĩre tha atuĩke wa gũtũcokeria mahoya maitũ. Kĩgirĩko gitũ Ngai witũ nĩ akĩũĩ na nĩ agũtigĩrĩra atĩ nĩ twaina rwĩmbo rwa gĩkeno, nĩ twaina rwĩmbo rwa gũkena nĩ ũndũ wa wega wake. Thengiũ mũthikĩrĩria witũ na karibu sana sana sana, tũkĩhoya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Thererũka Tuesday, Mwathani atuĩke ũteithio witũ na atuĩke kĩambĩrĩria gitũ kĩa maũndũ mothe tũgũkorwo tũgĩka mũthenya wa ũmũthĩ, ona gũkorwo arĩ kĩrĩkĩro kĩega. Tarĩki 9 mweri wa 9 mwaka nĩ wa 2025 rũcinĩ rwega, ngagĩkũgeithia thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto, na karibu tena nginyagia thinacara cia rũcinĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩngĩtũria mũndũ muoyo, na nokĩo kĩngĩhe mũndũ mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Oh yes, a very good morning kũrĩ we mũthikĩrĩria wa Inoro rũcinĩ rũrũ rwega, rũrũ Kristo wa Ngai akorwo agĩtũrokeria niĩ oro hamwe nawe, nĩgetha tũkorwo tũkĩgoca Mwathani. Mwĩhoko wakwa Wanjirũ wĩ mũrathime, oro gwata we mũthikĩrĩria wa Inoro wĩ mũrathime rũcinĩ rũrũ rwega, arĩ mũthenya wa Tuesday. Njuga hĩndĩ ciethete kuona mũthenya mwerũ nĩ kĩrathimo, na hatarĩ nganja Ngai witũ ũyũ ũtacenjagia, ũyũ ũtarĩ wanyihanyihĩrwo, ũyũ ũtarĩ wahotwo, ũyũ ũroraga ngoro citũ na agaciteithia mũno mũno makĩria, nĩ njũĩ no agũtũteithia. Kiugo gĩake nĩkĩo kĩmũgũrĩkagĩra makinya maitũ, na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ihoya ritũ no rĩmwe, tũmũrĩkĩre makinya maitũ, tũtongorie kũrĩa kwagĩrĩire. Ngai ũngĩkona ũru mbere witũ rĩ, tũhithe tu, nĩ tondũ we nĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Amen, amen, amen. Nĩ ma Ngai witũ arĩ muoyo, nĩkĩ kiu ũrabatara na nĩkĩ kiu ũrerirĩria, tondũ Ngai arĩ nakĩo. Twĩrĩtwo tũmwĩhoke na tũkamwetagĩrĩra tũtakũnoga, na nĩtũrĩamũkagĩra irathimo ciake. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrora na ma nĩtũkuona ũrĩa Ngai atwĩkĩire, tũkĩrora kũrĩa Ngai atũrutĩte, na ma nĩtũkuona Ngai nĩakoretwo na ithuĩ. Tiga nĩ Mwathani gũkorwo arĩ mwena witũ, tiga nĩ Mwathani gũtũkua kĩndayaya, haha tũkinyĩte tiho tũngĩrĩ ũmũthĩ. Na karibu sana, nĩ ndĩrona Josephat Macharia nĩ harĩirie nĩgetha ingĩre kĩharo na rwĩmbo rwake rwega rũgwĩtwo kwa Ibrahimu. We ũrabatara ririkana Ngai nĩ aririkanire kwa Ibrahimu, we ũrabatara ririkana Ngai nĩ acerire kwa Hana, we ũrabatara ririkana Ngai nĩ acereire andũ aingĩ mũno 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 na mabataro mao, na akamahingĩria mabataro mao. Tukauga Ngai ũyũ nĩ Ngai mwega, Ngai ũyũ nĩ Ngai mũtugi. Tukiaranĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũkĩgeithia mũrata waku kana ũgĩtũmenyithia nĩ warahũkĩte, tugakũririkania SMS namba itũ ya 22989, WhatsApp namba itũ makĩria nĩ ũndũ wa nginya mũthikĩrĩria witũ wa diaspora na silent listener mĩamũkĩre wega nĩ 0722200720. Na kuria mwena wa Facebook ya Inoro FM arĩa marakorwo magĩtũkinyĩra mwena ũcio, no tũgũkorwo tũgĩtambũra ndũmĩrĩri cianyu, na ndũkariganĩrwo kũrĩa mwena wa Inoro FM YouTube tũrĩ live mwena ũcio, nĩ ũndũ wa andũ arĩa makĩrĩ nja wa bũrũri witũ wa Kenya, ona andũ arĩa mangĩenda gũtuona imwe kwa imwe kũrĩa mwena wa Inoro FM Facebook na Inoro FM YouTube tũrĩ live.
rimwe nituhinyiririkaga hinya goroshite kainama meri iria magoroshito maikara magikaiga nodavoma kiugo kia Ngai goro yakwa nigiaga hinya kamenya tiona kwaritoha joitha fuine iria mwene hinya waifurahi munego gusherukana sara tuike nina wadorere wana nego kugogemi benina nego kira waifurahi munego gusherukana sara tuike nina wadorere wana nego kugogemi benina nego kira muthikiriria witu ni witikitie ati Ngai ni agugucerera na kirathimo kia mwanya uria cereire hana na kirathimo kia magegania ni witikitie ati Ngai no akuruta gikiro giki agutware gikiro kingi ni tondu nie ni njitikitie na ndanona na twagwitikia tu ni gwitikia na gwitikira na kuga ni ma atiga ni Ngai witu rucini rwa umuthi irathimo iria turakenerera umuthi kana kirathimo kia muyo kiria turakungwira rucini ruru
tutingihotete gukiamukira tukera Ngai ni thengio ni undu wa ciana citu tukera Ngai witu ni thengio ni undu wa micii itu ni undu wa mawira maitu ni undu wa kiria giothe Ngai atuhete tugacokia ngatho ugima mwega wa mwiri Ngai aturathimite naguo na aria Ngai arathie na mbere na kurora na ritho ria tha na kumacokeria ugima mwega wao wa mwiri tugacokia ngatho tukaririkana bururi witu rucini rwega ona atongoria aitu tukaririkana atongoria kanitha-ini atongoria thiini wa ikundi tiganite tugacokia ngatho na tukahoya ugi na tukahoya Jehova atuike wa gukorwo ariwe wa guthamaka iguru ria maundu mothe nigetha maundu mothe makorwo mari mega tondu tuinaga tukauga mambo yote iko sawa haria mwathani ari mambo yote iko sawa thaa 10 na dakika 14 Oh yes, maundu mothe magathi magirire kwa hinya wa Ngai. Ngatho cia mwanya ni retho mathite na mbere na twandikira ngatho cia mwanya ni aria mathite na mbere na gutira mari mitambo-ini. Ngatho cia mwanya ni aria marahukire rucini ruru rwega na mona no wega makoro makingira mitambo-ini nigetha atumaniririe na njira imwe kana iria ingi turathimane na njira imwe kana iria ingi. Ngai witu aramweka maundu ma magegania undu mwe njui ni ati riria riothe warika gwetha Ngai ni onekanaga riria riothe warika kumucaria nake ndahithaga uthio wake kwa ihinda iraya nake ni akoragwe mutugi na agakorwe muigwatha na akareka tumuone twaringaringa tukahingurirwo twahoya tukaheo na twamucaria tugakorwo tukimuona na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi wehi uratuthikiriria ni undu wa kuhurwo ni toro wehi uratuthikiriria ni tondu ni ukwarahukite kuhoya wehi uratuthikiriria ni tondu ni urehariria guthi wira ona kana wi wira-ini ngukuhoera o ihoya rimwe tu ati Ngai witu etikire gucemania nawe Ngai witu agutirire githithi giake kiu giatha na kia utugi ni tondu ni Ngai mwega na ni Ngai wiguaga na agacokia mahoya na muno makiria ririkana angikorwo wi rungu rwa mugambo wakwa ndukariganirwo kwihoera ndukariganirwo kwitanira na iguru amuthi no turatura ri tuturaga turuaga na maroho mangituwi na mangitutowi tuturaga turuaga na andu matwendete na angi matatwendete na nikio kiugo kiage gitwiraga ati ha uhoro witu tutire twarwa bara ya mwiri koguo turoga ya kiroho arahuka wihoere hoera wira waku hoera muci waku hoera thabarire imbere yaku na kiria giothe gikurigiceirie na kio cio mutugi ucio muigwatha ucio wiguaga mahoya maitu atucokerie na ithu tuturire na thayu thiini wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen. Reka tukumenyithie mathaa muthikiriria witu nigetha tucoke tuhanyuke kuria gwitagwo Kirinyaga tunyitanire na ndungata ya Ngai muthenya wa umuthi tuhe kiugo na njira nguhi nigetha tuhote gukorwo tugicoka kuingira thiini wa mahoya kirikano gigatwira tutige gwitigira ati ni undu wa undu ucio tutigatiga gwitigira ni gukorwo Ngai ari hamwe na ithu tugatiga kumaka ni gukorwo niwe Ngai witu thaa 10 na dakika 17 tumenyithio mathaa ni Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitu oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM nderũka geithĩka rũcinĩ Ndagithika muno. Uhoro waku ni mwega muno tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie mahinda mothe. Neno wa Yesu uroka na njira ya Maria. Uhoro wa rucini. Rucini ni rwega gutire na uru kwagirite biu kuri na thayu. Ngai arogoco. Amen, amen. Tugakena ni gukorwo turi amwe aria mari muoyo umuthi. Amen, amen. Karibu sana Inoro. Nitwega Ngai ni wega ni tondu wa kiroko kiega niguo na tukambaria rietwa riake ni tondu wa gutwara ura na gapya mihumu ona muthenya wa umuthi. Amen, amen. Yes. Karibu sana geithia wa Karura no geithia muthikiriria witu coke witamburukie niguo tutanambiriria wa Karura we mwega rucini. Ndi mwega muno ndungata ya Ngai. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie hindi ciothe. Ngai witu arogocwo. Amen. Ila kwa kanyaga kagege muthikiriria wa Inoro FM rucini rwega yoke ndimunyite ugeni nigetha tuhote gutwarana rucini ruru tuhote kumaniriria kuheana hinya na makiria tuthi na mbere na ku wira Ngai ni wega ni tondu wa maria twikire muthenya wa umuthi ari tariki 9 muthenya wa Jumaine twa Ngai ni wega ni tondu wa gutwara hura ona gatu ni humu
ugodo akanyera ka menyi murikireria nijeta Reverend Father Patrick Waweru wa Njoroge kuma Charismatic Catholic Church na wakirenyaga diocese otoguo muthenya wa muthi Ngai agutwaranite na ithuĩ atũgũthoma kiugo kĩa kuma ibuku rĩa Joshua 1:9 ĩrĩa gũtũtongoria thĩinĩ wa mahoya ma mũthenya wa muthi kenda yugĩte githĩ tinyi ndagwatha atĩ ugĩte o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno ndugetigĩre ona kana umake nĩgũkorwo niĩ Mwathani Ngai waku ndĩ hamwe nawe o harĩa hothe ũrĩthiaga. Ciugo cia Mwathani. Nĩngwenda kũmĩrĩria mũthikĩrĩria wa Inoro FM na ciugo ici o ta ũguo twambĩrĩria kuga tũtikamake. Ngai nĩatwĩra tũtikamake, Ngai nĩatũmenyithie tũtikegwĩtigĩra makĩria rĩrĩa maũndũ maritũha, makĩria rĩrĩa kwagĩa na mĩtangĩko, makĩria rĩrĩa kwagĩa na moruo kana kwagĩa na maũndũ matũkĩrĩire. Tũtikekũmaka, tũtikegwĩtigĩra, tutikae kũigua tũkĩmaka kana tũrwo nĩ hinya nĩgũkorwo Ngai we mwene nĩagũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩagũthiĩ hamwe na ithuĩ kũrĩa guothe tũrĩkoragwo. We mũthikĩrĩria Inoro FM hihi ũkinyĩte handũ ũkaigua nĩũrĩtwo nĩ hinya, ũkaigua ndũrĩ na thayũ, ũkaigua nĩwagĩte kĩĩrĩgĩrĩro kana ũkaga mwĩhoko, maandĩko rũcinĩ ma ũmũthĩ matwĩra tũtikekũrwo nĩ hinya, tũtikekwaga thayũ, tũũmĩrĩrie mũno, tũgĩe na hinya tondũ Ngai nĩagũtwarana na ithuĩ. Ngai ndangĩtũtiga, Ngai ndangĩreka tũrĩre, Ngai ndangĩreka tuone maũru nĩ tondũ atũmbire ena mũbango, atũmbire atĩgĩtiga mũhuro wa riũa nĩgetha tũmwende, tũmũmenye na tũmũtungatĩre. Koguo na njĩra ĩyo tũtikekũrwo nĩ hinya, tũthiĩ mbere ya Ngai na mahoya, tũũmĩrĩrie mũno, tũgĩe na hinya na nĩgetha tũhote gũtooria. Reke tũhoe. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Mũthamaki mwega, Ngai Ithe wa kĩgongona, nĩndanyiha mũno mbere yaku rũcinĩ rwega. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ wega Ngai Ithe witũ nĩ tondũ wa gũtwara rũcinĩ rwega. Nĩ thengio mũthamaki mwega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai Ithe witũ nĩ tondũ nĩwatuonekanĩra Ngai Ithe wa kĩgongona. Nĩ wega nĩ tondũ wa mweri ũyũ twambĩrĩirie na twambanĩrĩirie hamwe nawe Ngai Ithe witũ. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa kũrĩa ũtũrutĩte mũthamaki mwega, Ngai wa Ibrahimu, Isaka na Jakubu. Ugĩte ndũngĩtũtiga, ugĩte ndũngĩreka tuone maũru, ugĩte Mwathani ndũngĩreka tũkorerwo nĩ maũru tondũ wĩkagwo Jehova. Nĩkĩo ndanyiha mũno rũcinĩ rũrũ mbere yaku Ngai, tũkĩoya hamwe na mũthikĩrĩria wa Inoro FM Mwathani, nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ morĩtwo nĩ hinya, nĩ kũrĩ andũ magĩte thayũ, nĩ kũrĩ Ngai aitũ amatu-inĩ amwe aitũ matuĩte ngoro na makaga kĩĩrĩgĩrĩro. Mũthamaki mwega ndamĩtĩria hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai, ũthiĩ na mbere na kũmomĩrĩria, ũthiĩ na mbere na kũmacerera, ũthiĩ na mbere na kũmaiguĩra tha Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mena mathirĩ Mwathani makamwokorera Ngai Ithe witũ, na gũthaitha Ngai mũiguaga, ũthiĩ na mbere na kũmaririkana na kũmacerera Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai aitũ amatu-inĩ maremetwo nginya kũrĩa mathirĩ mene Ngai, Ngai aitũ amatu-inĩ maiguĩre tha, na mbere Ngai aitũ amatu-inĩ na gũtũrĩhĩra thirĩ wa meciria, na nĩgetha rĩrĩa twakinya handũ tũkorwo nĩ hinya, tũgathiĩ na mbere na gwĩtana igũrũ, tũkagĩra na hinya ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai. Nĩ ndĩrathatha rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwega mũthamaki mwega, nĩ tondũ ihinda rĩrĩ Mwathani ũtũhete. Nĩ kũrĩ mũtumia ya Mwathani arathikĩrĩria, orĩtwo nĩ hinya, mũrwaru orĩtwo nĩ hinya, orĩtwo nĩ thayũ, nĩ kũrĩ mũthuri orĩtwo nĩ hinya mũthamaki mwega, nĩ kũrĩ mwana wĩ haha athikĩrĩirie mũthamaki mwega karĩ na thayũ, nĩ kũrĩ mwanake haha Mwathani kana mũirĩtu Jehova Ngai, mũndũ mũkũrũ haha Ngai Jehova Ngai atũthikĩrĩirie. Ndagũthaitha Mwathani ũmaiguĩre tha, ũcerere mĩciĩ ĩyo Mwathani, mĩciĩ ĩrĩa ĩna ngũĩ Mwathani ũmacerere, kũrĩa kũrĩtwo nĩ thayũ Mwathani ũmahe thayũ Ngai. Rũcinĩ rwega reke andũ marahũke mena thayũ Jehova Ngai, nĩ kũrĩ ũkomete Mwathani harĩ gwa gwĩka atĩa Ngai, no thĩna ma Mwathani rũcinĩ rwega twakaya kũrĩ we Mwathani ũgũtũthikĩrĩria, twetana kũrĩ we Mwathani ũgũtwĩka maũndũ mega, wanatũruta mũtondo-inĩ, wanatũruta marima-inĩ moru, wanatũruta maũndũ-inĩ matarĩ mega Ngai, ũgatũtua andũ a gwĩtĩkĩrĩka Ngai. Reke andũ aku magĩe na thayũ. Ũyũ ũtahonokete Mwathani rũcinĩ rwega, ndamwĩtĩria ũhonokio wa Jesũ. Ũyũ ũrenda gũcenjia mũtũrĩre Mwathani, mũteithie nĩgetha acenjie mũtũrĩre, nĩ tondũ nĩwacenjagia andũ aku na ũkamagarũra. Nĩ wega Ngai aitũ amatu nĩ tondũ wa kũrĩa kũrĩa ũtũrutĩte, nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ mega marĩa ũtwĩkĩire Ngai. Ndagũthaitha Mwathani ũtwarane hamwe na ngoro citũ, ũtwarane hamwe na meciria maitũ mũthamaki mwega, ũtũũmĩrĩrie Ngai Ithe witũ amatu
ine utucerera mwathani Ngai ithe witu utuhetha uri umanite na kuri Ngai ithe witu utuhererie maundu maria moru muthamaki mwega ni kuri roho muru uracera thiini wa bururi ni kuri roho wa ngoma aracera thiini wa bururi ndagĩtia thakame ya Jesu rĩu acio marathikĩria ini mwathani mwega hinya nĩndakararia njĩra icio Jehova nĩndakararia roho wa shaitani roho wa mĩthaigo na wothe nĩndakararia rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mũthamaki mwega twĩke maũndũ mega mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha tũkĩambĩrĩria mũthenya twanjie hamwe nawe Ngai twarana hamwe na ngoro citũ Jehova twarana hamwe na meciria maitũ Ngai reke tũkwende mũno tũkũmenya na tũng'ambe na gũtungatĩra tũikaraga wega-inĩ waku hingo ciothe Ngai tũtongorie mwathani gũtuĩka maũndũ mega Ngai nĩndahoera ceceni ya Inooro FM arĩa me mĩtambo-inĩ mahinda ma mwathani Ngai rĩtwa matuinĩ marathime ona arĩa magũka mũthenya wa ũmũthĩ ndakĩaria kĩrathimo igũrũ yao ona ũrĩa gũtũhunjĩria kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndamũiga moko-inĩ maku mũrathimo ũkĩmekaga wega ndahoera atungatĩri othe mwathani othe tũtungata na maroho mwathani ũtũteithie na nĩgetha tũikare wega-inĩ waku hingo ciothe Ngai teithia njĩra citũ ciothe Ngai rĩrĩa tũkũhoya mwathani tũkĩhoera andũ mwathani tukahoyaga Ngai rĩtwa matuinĩ kuma ngoro-inĩ twahoya kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩro kĩega na nĩ rĩtwa-inĩ rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru twahoya na twacokia ngatho nĩgũtuĩke guo amen amen. Thank you muno Reverend Father. Thank you, karibu sana. Nitwacokia ngatho na ithuĩ nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yaku. Karibu amen. Amen. Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima ũkĩmũtungatĩra ũkĩruta wĩra wake. Amen. Agagwĩkaga wega. Amen. Ndikana he mũndũ ũngĩenda gũkĩgeithia ũcoke na ũkĩheane namba nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda mataro kana mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Nĩngwenda kũririkana aciari me mwena wa Makutano Ndamaravini andũ othe kũu igũre othe nĩndamageithia njoke ngeithie arĩa tũkoragwo tũgĩtungatana nao gũkũ mwena wa Kĩrĩnyaga othe na njoke ndirikane arĩa moragia tũmahoere menja cia bũrũri othe nĩtwamageithia na twamanyita ũgeni. Nĩngwenda kũheana namba nĩ tondũ arĩa mangĩenda tũhoe twĩ hamwe nĩka healing and deliverance na mahoe tũhoagĩra andũ ũrĩa ũngĩenda namba nĩ 0796 533 710 0796 533 710 uliongeza tuhoe nake uliongeza uteithio wothe karibu sana nyire ta Reverend Father Patrick Kwaero kuma mwena wa Kirinyaga Diocese na ya roho murathima na mugene muthenya wa kirathimo amen tida thayo o ndo mwema Tuesday njega no hotanirwo bara ciothe amen asante githania Kirinyaga ona nyumutido na Jesu amen ndakera muno radimo amen tukama mushusho wa Kirinyaga tugagicokereria goko studio citũ kuria tũgũgĩkwĩrĩte nĩ ũndũ wa we waingĩra thaa ici karibu sana nĩtũramenya twĩna silent listener aingĩ mũno maratũthikĩrĩria Ngai amwĩke wega nĩtũramenya tũrĩ na we ũratũma ndũmĩrĩri yaku ya SMS wa 22989 nĩtũgũthoma ona ũratũtũmĩra na WhatsApp number itũ ya 0722 200 tũgagĩkwĩra good morning ndwagĩte mũrata ũmwe kana erĩ ũngĩenda kwendithĩria rũcinĩ rwa kĩrathimo Ngai arogwĩka wega. Oh yes, na wajiru no ageithio. Ndageithika. Rajira ageithia mwari wa theuri muno makirita go mzee Mwangi Jogo. Kajira mitambo-inĩ sana na nwageithio ni mundu gwitwa Patricia kure mwana wa Naikuru. Good morning madam wa karura wanyu to please arahura patron Dr. James Murithi wa Kangara HCOGW etagwo Paul Gugika Mwangi na maina wa maguru etagwo wa Kamano wa Kirere Lucy watu na kenda kugeithia. Thank you muno shusho wendo ithania wa magana nimesalimika Shenere makinyite kure muno wa Kabaru kure muno wa YouTube no mathiete na mbere na kuingira muno makiria na kure muno wa Facebook ya Inooro FM ona ko no tuko tukirora rucine ruru rwega nigetha tuthi na mbere na gukorwo tugithoma ndũmĩrĩri cianyu amu inyuĩ muri andu afata muno makiria. Amen na turi na Mose worshiper na rwĩmbo rwega Ngai ũyũ arĩ thaa 10 rĩu ena ndagĩka 28 kwaria shanga yotare ware munyondo mugambo wake tumaga irema ciaragane na riria guoko gwake gwatamburuka utumaga thata yongirie nginyo koro-inĩ narĩ
Kaimoro ngoro iria icucekete shanjigwa imweta mugaruri maondo makagera kayoyo ndarigagwo uri kugarurania ndariaga hakuingerera gyokako kugarurania agera kinya kuria gushingimanu na nyoye kugarurania gugaikara wega Itheru tutatuire ahuraga kiriyo mugunda kwamba wazi watoyo ria gugaikara Ngai mugarurania kiona mugarurire ahikio nimbo wazu mugunda tweke wake hagurarererano wakoyagire iguru agatuma thamake kundu toire wingombo kayoyo ndarigagwo uri kugarurania ndariaga hakuingerera gyoka kugarurania agera kinya kuria gushingimanu na nyoye kugarurania gugaikara wega Menesha mukuna dushito magethie gotoruma gathiora nemesha agatoma matora dimiona matekwenda akareka twinokio hotani munekoine nikenio egoshetia ekwaga getomoyo nyaroka gyandoro he kondokora ire kayoyo ndarigagwo uri kugarurania hakuingerera gyokako agera kinya kuria gushingimanu na nyoye kugarurania gugaikara wega Igoro FM shesheni yawe Onandirarega ukinyite mwisho waku warora ndwere ciothe ndurona riumiriro ningi urarigo haria ngigerera guteithie urona wikuraya ndurona kamuneni ona kungiaga njira wendari handu atari na niari ngumo njega ya gucenjia maundu kayoyo ndarigagwo uri kugarurania ndariaga hakuingerera gyoka kugarurania agera kinya kuria gushingimanu na nyoye kugarurania gugaikara wega kayoyo ndarigagwo uri kugarurania ndariaga hakuingerera gyoka kugarurania agera kinya kuria gushingimanu na nyoye kugarurania gugaikara wega. Thank you so much rwimbo rwega ati Ngai witu ni mugarurania wa maundu ona magikorwo mari maritu atia maitho-ini maitu ona tungikorwo ithwe tugeretie tukaremwo Ngai witu ndangiremwo tumwitaga kana tugaga ngumo yake ni agucenjia maundu na kugarurania maundu mwihokere maundu maku mwihokere situation yaku mothe na ni ukuona uria Ngai witu ekaga tondu aingi mana mwihoka na matiana twika aku disappointeka aingi mana mwihoka na ni matwikire agutheka na ni matwikire agukena ni uria Ngai atwikire wa kumeka na kumekera maundu mega kugo nae muthikiriria witu ngoro yaku ikoretwo na ruo ruingi ngoro yaku Ngai no agaruranie situation iyo ruo ruo rweherie na ekire gikeno ngoro-ini uinite rwimbo rwa thina kwa ihinda Ngai okaga na agacenjia rugano ruru na agacenjia rwimbo rwaku ukaina rwimbo rwa uhotani kugo muthenya wa umuthi ndugakue ngoro ndugetikire ona hanini gukua ngoro tondu uria uri muoyo na uria thamakaga iguru ria maundu mothe ari mwena witu na ni undu wa andu ucio tugacokia ngatho tukauga ameni. Karibu sana ni Thereruka Tuesday.
Oh yes, na kure muna wa Inoro FM, kure muna wa YouTube, dunigi muno makinyete mweno ucio, tukithiana bena kugosha Ngai, tukithiana bena kumwabararia, tukithiana bena gukumia ritwa riake. Ngona mundu gwitu Rachel Jega Kajira ai metabuini muno makire kwitukira kure muna wa YouTube, niguoneta mundu gwitu James Kajira. Good morning Shiro, ne Kariuki wa Kitale, thank you muno makiria. Francis Godi Kafuyo Kajira Makadara Jogoro tu hamwe muno thiini wa metabu ya Inoro FM. Ashenere maratu erora imwe kwitukira YouTube ito ya kure mwana wa Inoro FM, tukoga wa mwaro murathima agikorowi hadu tagihota gutunyitie wega na radio kure mwana wa YouTube tukoragwo mathaa 24 ugatwirorera ugashare ugakomenta na ndito gakorwo indito njega muno makiria. Ameni ndumiriri yaku hindi ciothe muthikiririe koragwo iri gikeno gitu na gukorwo tukimenya ati kiugo kiria turathikiriria kana kiugo kiria turaheo muthi ni kirarathima ngoro citu, tukamenya onawe no girakurathima na no kirakwariria na no kirakumiriria tondu mahinda-ini maya turatura ni turabatara gukorwo tukiumiririo muno makiria turita aciari rucini rwa umuthi turabatara kumiririo, turita ndwakuruta wira turabatara kumiririo. We muhuri wa biashara yaku toko ndikoretwo igithie uria ukoretwo gibanga kana uria ukoretwo ugitanya, urabatara kumiririo na kwirwo maundu mothe ni makwagira. Tony wa tuktuk wa Karatina, thank you so much. SMS ya 22989. Thank you mudo gwitwo Charles wa Gas kuma kure Kigumo County ya Murang'a. Onawe Michael Jogu wa Kiviri Kirinyaga, Ngai arokurathima. Ndagitari Fauru wa Kifishoni, turamenya onawe ni warahukaga otene na Jega wa Kenya Power, salimika sana asante. Tukona murata witu gwitwo Joan Shikigwa, ona Pyrex Peter Dedan wa Mikonge na Meredi Dorcas Rushini Rwega kure Naikuru City, wasalimie wote. Tutuananite wega kuma kuria timu ya Praise and Worship Kimotho Lefti umatogoretie ni gatho murina Rito Jenga wa Iraki Baghdad na Marceline Joroge. Thank you. Acio the makoro makigeithika rucini ruru rwega riri cihadite wega thaa 10 na ndeka 35 tugithii na mbere na guthereruka, tugithii na mbere na guikara nja-ini ciake, tugithii na mbere na kwira Ngai atutongorie. Na hari kaundu kamwe ndikite kumenya rimwe na rimwe na maita maingi ni tuhoyaga muno makiria, tukahoera andu muno makiria, no wega rimwe na rimwe tukehoyagira na tukahoyagira ngoro citu. Ngai uyu witu ri na Ngai uyu mwega muno na uyu wombire iguru na thĩ ri augire gitu guturathima ariroraga ngoro citu. Na guri wanaikara ukeyuria ngoro yakwa ikoragwo ihana atia, ini wakarura wanyu turi ngoro yakwa ikoragwo ihana atia, korwo Ngai amithugunda muthenya wa umuthi ri kana korwo Ngai amirora ri angiona ihana atia. Amukio kia Ngai ni tigitwiraga wega ta wega ati nayo ngoro ya mundu ni henagia mundu. Rimwe ri thiaga mbere ya Ngai ukira Ngai na rikorwo tu wacenjia ngoro yakwa, na rikorwo tu wareka njiguanagire tha, na rikorwo tu wareka wendani ukorwo wi thiini wakwa, na rikorwo tu weheria wiru thiini wakwa. Amu maundu macio riria mehera Ngai atugukurathima akoraga ngoro njega, ngoro thaka. Muini wa rimwe akiuga atiriri no ngoro thaka niyo itumaga mundu na atari muthaka athakare. Rucini rwa muthenya wa umuthi tukihoyagira andu acio angi na ngiaria ciugo ici ndirayaria ndikirite hau thiini, onani wanyu tu ni bati gukorwo ngihoera ngoro yakwa. Mwana witu hoera ngoro yaku, amu kou thiini nikuo kuri muthitho wa irathimo, tondu Ngai arora ngoro ni hotaga gututwira cira na mana kihoto. Amen. Nidona Sami Irongo ukimuriquest rucini rwa umuthi ntuko tugiguthakira rwimbo rwake no he murata wi haha ugwititie rwimbo rwa Jane Muthoni, tugakorwo tugiguthakira ithaa riri nigetha tugicokereria tuguthii na mbere na guthereruka wega Tuesday ya umuthi. Na to uguo tu ni nginya gukuhe kiugo gitu kia ithaa riri ritu ria mbere na gugikwira Ngai witu arokurathima, Ngai witu arokuririkana Tuesday yaku irogira gukira muthenya waira. Karibu sana Jane Muthoni. Atigario ndagika 23 nigetha cihande wega thaa 10 cia rucini, thaa 11 cia rucini. Inoro Mugi ni Mutare. Hasta
ciakanwa itiraiganae gukwira uria Ngai unjikire tondu ni manene urutite kura ya Mwathani ngigakinya haha ngoro yakwa gucaga Jehova ndũkanariganĩrwo na tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩnyamina oigire agĩkĩra kanua gakwa ũhoro ta nyoni o iria itũũraga mĩtĩ igũrũ ikũgocaga na niĩ ndũrĩ thĩno ngũgocaga nĩ mawĩko marĩa gwĩkatia tondũ ciugo cia Ngai itiraigana gũkwĩra ũrĩa Ngai unjĩkĩire tondũ nĩ manene ũrutĩte kura ya Mwathani gĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Inoro FM shesheni matũ makwa matũire maiguĩte ũrĩa wĩkaga mũhoyoka mũtwa mũheani mũtheni gĩtonga rĩu nĩ ndĩyoneire na maitho ũkĩnduta kuo ũkanjoya haraihu na igũrũ ndĩanĩre na gwĩkatia tondũ ciugo cia kanua itiraigana gũkwĩra ũrĩa Ngai unjĩkĩire tondũ nĩ manene ũrutĩte kura ya Mwathani gĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo gwĩkatia tondũ ciugo cia kanua itiraigana gũkwĩra ũrĩa Ngai unjĩkĩire tondũ nĩ manene ũrutĩte kura ya Mwathani gĩgakinya haha ngoro yakwa gocaga Jehova ndũkanariganĩrwo. Bushi wote vinotana ciugo ciakwa cia kanua itingĩhota gũkorwo ikĩigana harĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa marĩa ũtwĩkĩire. Tũroraga tũkona nyoni cia rĩera-inĩ Mwathani itirutaga wĩra no nĩ cikũinagĩra Mwathani no nĩ ũririkanaga gũcihe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ithuĩ tũrĩ ta ciana ciaku tũgakorwo tũkĩririkana angĩkorwo nyoni ici Mwathani nĩ ũciroraga o mũthenya ithuĩ na mabataro maitũ Ngai ũcemanagia namo mahinda mothe no makorwo mabataro maitũ rĩmwe matiratwarana na ũrĩa we ũrona kana wendi waku kana matua maku no ĩndĩ nĩ tũkoragwo tũkĩmenya atĩ kĩrĩa gĩothe ũtũharagĩrĩria na kĩrĩa gĩothe ũtũheaga nĩkĩo gĩtwagĩrĩire tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe we nĩwe ũĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro. Turahoya Ngai ũtũteithie nigetha tugakoragwo na ũhoro wĩgiĩ kũmenya na gũtaũkwo nĩ kĩrĩa ũtũhete tugataũkagwo nĩ kĩrĩa ũtũhete na kĩrĩa tũramũkĩra kuma kũrĩ we nigetha tugakoragwo na ngoro cia gũcokia ngatho, ngoro cia gũkenaga na ngoro cia kuonaga kweri we Mwathani igũrũ rĩa othe igũrũ rĩa mothe. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitana na ithuĩ kĩreka rĩrĩ ritũ rĩa mbere kũrĩa tũrona tũrĩ hakuhĩ gũkorwo tũkĩrũgia ithano nĩ tũkwenda gũkũririkania gũkũ nĩ Inoro FM Mathererũka Tuesday niĩ Rũcinĩ Rwega njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto niĩ na niĩ ngĩtwo wa Karura wa Nyũtũ na Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe nĩtũkoretwo na ihinda rĩega mũno tukĩhunjia Ngai tũkoretwo na ihinda rĩega mũno na mũthikĩrĩria witũ tondũ nĩ ũkoragwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ harĩ kũhunjia kiugo gĩkĩ tũkamenya atĩrĩrĩ atĩ tũtingĩtigĩra
turi na Ngai kaige na kaige rimwe no ugerie kuhuthio kana no ugerie andu no magerie gukuhuthia andu no magerie kwaga kuona ta ukiri wa hakuhi nao no ririkana uria wateithirie ciana cia Isiraeli riria ciatiganirio riria ciari ciki ciariraga riria ciahuragwo riria ciatesagwo Ngai ni atuikire wa kuigua gukaya kwao onawe umuthi no wone utiganirio no wone ni uhurirwo muno maruo ni maingi biu no wiurie niki gitumi gia ndigerere maya ndiragerera maya ni undu wake mwana wakwa arakuire ni undu wake muthuri wakwa arandigire niki mutumia wakwa arandigire niki undu kuri maruo mama makereruo matangihota kuiguanirwo ni mundu uri ungi no Ngai witu ni oi gitumi kia tugerere maya mothe niguo na ndari atutiga na twiraga ni ratwiciria meciria mega na mathayo na kuri mundu wothe uratuthikiria rucini ruru otoguo Wanjiru akorwo akiuga kuri mundu wothe wirungu rwa mugambo witu no wega umenya ati maundu mothe mekika kwa wega kuri andu ari othe metikitie na Ngai uria wari kuo no we wikuo na no we ugutura tene na tene ucio niguo thaka wa Ngai witu ati wenda cenjagia na imera na mahinda ithuĩ andu ni tucenjagia na imera na mahinda ithuĩ andu muthe ni twagagira na rucio tukaga kwagira ona rimwe ni tukagira twina mundu tari mwega no wega wa Ngai witu ucio wari kuo ucio wikuo no ucio gutura tene na tene ni ati wenda cenjagia na imera na koguo we uraigwo kinyite mwisho we uraigwo wi muhatike muno makiria mwaririe araiga jitai na ni ngumwitika ngairai na ni ngumwitika na ni ngucoka ndimuonie maundu manene maria mutowi hau uraigwo tukanirwo kuri mundu tari rakoma toro agiciria na gutarania ni ngwenda nguririkanie ni kuri kundu twitanaga maundu maitu makarorwo wega jitai na ni ngumwitika ni ngumuonie maundu manene maria mutowi undu ucio urakugia ita Ngai na ni agugwitika na ni agukuonia maundu manene maria we utowi. Amen, amen, amen. Thank you so much. Reke twabe turugie tukorwo tugikumenyithia mathaa na wona cihanda wega thaa 11 cia rucini tukorwo tukiingira ithaa ritu ria keri ni wega tungikuhe namba citu cia thimu tondu mbere ya cihandite wega thaa 11 ni tugukorwo na session ya dakika o nini tu kama kawaida ya kwamukira thimu yaku tondu ni tukenaga riria tukwaraniria nawe riria ukugeithia murata ucio waku riria ukwarahura murata ucio waku itucokagia ngatho ni undu wa kirathimo giki yatigario dakika 15 tu nigetha cihande wega thaa 11 cia rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitu oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM, Inoro Mogene Motare namba citu cia thimu ni 0722-200-720 namba yake ni 0735-989-989 na tukamenya kuri uria uhuraga direct na kuri uria ungihuthira WhatsApp na maya mothe tugakiuga ni mega 0722-200-720 na 0735-989-989 good morning tugethereruka Tuesday Inoro FM shesheni yaku we. Oh yes, atari na gaja. Good morning. Jambo kuhana atia theuri. Niende mwega fiusro. Mwathani agocwo. Amina. Amen. Reke njirahure andu aya. Njirahure Evangelist Eunice na kaha. Niageithike muno. Wa kamano. Mundu witwo Jeshira Papari. Nyanda wa United othe tongoretio ni ndandanu ya Mekongire. Othe ndemere magie na muthenya mwega. Asante sana. Ona wetinda wega. We uragituthikiriria wija wa bururi utongoretio ni Rachel Jenga wa kuria Iraki Baghdad na Peter Mwangi kuma kuria mwena wa Oxford UK murina mundu gwitwo Sheshe Odo mwena Bakito na muthoni mwena ucio wa Oxford salimikeni sana ona murata witu tugakimwona ekora mwena wa Seattle ni gatho Peter Agashau mahinda mega. Thank you. Na wagithio ni mundu gwitwo Kimotho Lefty. Egi mbono Kimotho Lefty salimika sana. Kure mwana wa YouTube araturira wega tawega na arothe mathite na bena gutwandikira mundu gwitwo Shiri Susan good morning
Ashume kule mwana wa YouTube. Asante. Good morning. Pole sana ya kunia rege kamurata witogeria orege tafuta network nigetha maudo makorwo marimega mweno cio waku na mweno uyu witu twaraniria kana ate tutwasha iwa margiti mwina gashara wa kireita na Jane gashara geithikai mweno cio wa Kariamu wakagori kuma watuka niturakena ni undu wa ngwatano yaku ya muthenya wa umuthi. Good morning. Ona murato shwito ni aregeka. Nitukugeria orege thutha wa kana ikirekari turi ya keri nigetha tukorwo twetha network. Murukurima kuma murugaro geithika. Ona murato witu ogwitwo etagwate murato uyu. Kuma kora mushi wa mwenyo thika ni SMS ya 22989. Nituri muthikiriria twendete muno Shiro na tuthikagiria muno wetagwo Kirimo wa Thugunui. Thengio Kirima. Na Kirimo wa Thugunui ni atigitwo ni mami wao. Rehene pole kuri family ya Kirimo wa Thugunui yothe ni gutugwo ni mami wao Miriam Njoroge Buyu pole sana. Ngai witu aromuhe umiriri, Ngai witu aromuhe thayo, Ngai witu aromuhe kiria giothe murabatara thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ihindini riri iritu aromucerera na njira ciothe thiini wa Kristo Jesu. Amen. Ngai arohoreria ngoro cianyu, Ngai aromugiria maithori ona aria giothe maratuthikiriria na mena ruo rwa gutigwo ni endwa ao. Ithuĩ tutingihota kumomiriria na tutingihota kumahe thayo, no Ngai witu uria uheanaga thayo tondu niwe muthamaki wa thayo aromucerera na aromuceragira mahinda mari mothe. Thank you so much. Tukahoya ihoya Ngai arokugiria maithori we uracaka ihinda-ini riri na Ngai arohe aya mahurukite kihuruko kiega gitathiraga na ithuĩ turi muoyo tugacokia ngatho tondu ni tha tuigwireirwo ti kwagira gwitu aca ni Ngai utuigwireire tha akona ni wega tuone kiroko kiega tondu ndarikanitie na ithuĩ hari na mibango ari nayo iguru ria muturire waku. Nikio twiragwo tutigatwe ngoro, nikio twiragwo tutigaikirie moko maundu kana muturire tondu hari uria Ngai abangite na hari kiria Ngai atuigeire. Korwo Jusufu ni endaga guikia moko kana korwo Jusufu ni endaga gukua ngoro angiakuire ngoro tene muno makiria kwa makiria nginyagia riria agikirio kuria korokoro-ini ni undu wa maundu atekite kuigirirwo igenyo cia maundu mena magigi no indi kumbe Ngai ari na mubango uria ari naguo iguru ria muturire wake. Ona ithuĩ rucini rwa umuthi no tuigirirwo igenyo, no tukorwo na maundu maritu, no tukorwo na maruo ngoro-ini citu, no indi Ngai ahuthagira ihinda riri ria kwionania ni ria gutigirira ati ni tuona mibango yake igikinyanira. Ndona murata wi haha eharirie muno na rwimbo Ngai mutheri arata yaito Sir James na Regina wa Agatiwe anganiwe karibu sana ari thai komine mweri wetigariti o dagika nini tu dagika keda gama wa biro-ini twageithika na family yanyu yothe salimikeni sana togorete ni mami wanyu etagwo nyina wa Biroi kana nyina wa Karoki wa Biroi na baba Jack na andu othe akuria mucii muthaka wa Kia Rutara. Negumoro mugeni mutare Daudi karire thi agikama thabu mawe ndorionire umwendete naguo mara wa muruwireire utonga wa muheire ngunyitanira nake njuge Ngai mutheri ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwihokeire maica makwa oe Ngai mutheri andalaita manathondekwo na kunjukirira no Ngai ndari areka magacere wira-ini murui bala mwega nowe hete rutha atuike ndereba munene ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite
ngona ngai mutheri ona kuria ndirathie no ngai mutheri ndimwihokeire maica makwa owe ngai mutheri. Inoro FM, shesheni yako we. Ruo rwana donya rokadia ngoro gatonya kerine kuririra kuo ndikuguka ngora ukaonia ngoro eno na ciugo horeru ngoima ngithekaga ndarora kuria nyumite ngona ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona ngai mutheri ona kuria ndirathie no ngai mutheri ndimwihokeire maica makwa owe ngai mutheri. Ningutambulite na ngagwekerera we ngai kihoti tutikaumanuo uheaga kiande ngarira ngahona ngauma ndina hinya mwero kwembere ndarora kuria nyumite ngona ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona ngai mutheri ona kuria ndirathie no ngai mutheri ndimwihokeire maica makwa owe ngai mutheri ndarora kuria nyumite ngona ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona ngai mutheri ona kuria ndirathie no ngai mutheri ndimwihokeire maica makwa owe ngai mutheri. Na matwarora kuria tumite na kuria tuthiete na uria turathie tukona o ngai mutheri tondu nima aingi aitu ngai angieherio thiini wa rugano rwitu nima gutiri haria tungikorwo turi na gutiri haria tungikorwo tugitaranio kogo rucini rwa umuthi tukauga ni ngai mutheri. Thank you so much collabo ino ya Rachel ya mundu gwitwo Sir James mena Regina wa aganiwe agatiwe kiroko kia umuthi rwatukinyithia riu thitha 11 tigaitie ndagika 4 tu ni undu wawe urehariria ni undu wa kumagara makiria ni undu wawe wigukuma tauni manene ni undu wa jamu na maundu maria mangi magitiganite ona uria wikuria mwena kuria icagi-ini ona ke no arabatara gugiara ukatene tondu twabatara gukorwo tukihariria 1 2 3 ni undu wa nginya migunda itu na kiria ngai aturathimite na kurora nginya mahio maitu tondu ngai ni atwikite wega tukauga amen. Oh yes, na gurucini rwa muthenya wa umuthi thini wa ndagika ici 3 ni njui ngai no gukorwo akeria ni njui ngai no gukorwo akiheana kiugo giake ni tondu we ndari anyihanyihirwo mahinda mari mothe ni araga metha na agakorwo akiheana muri rucini rwa muthenya wa umuthi ni ngwiciragia uhoro wigi ihoya riria twabundithirio kana ihoya riria Jesu witu atubundithirie riria twari guku thi hari maundu maria mangi mothe arutanire ni njiguaga ngienda muno makiria gucokera ciugo ici ati Jesu ndarutanire uhoro wigie gukuhunjia ndarutanirie uhoro wigie kuiga kanitha no ndarutanirie uhoro wigie mahoya na gituruta ihoya ria ithe witu no ni ngwenda to concentrate na tumihari o twire tu muthenya wa umuthi tumihari turia ingienda tukorwo tukirora muthenya wa umuthi thiini wa Mathayo 3 muhari wa 9 thiini wa Mathayo 3 muhari wa 9 hau niho ihoya riri rikoragwo mandiko mugaga atiriri ni undu ucio hoyagai atiriri ithe witu ri iguru ritwa riaku rirotio uthamaki waku ni wikike wendi waku wikagwo guku thi o ta uria kuri iguru gwikagwo ni ngwigwa kuhoya ngai na kamwari gaka muno makiria ni ngwigwa kumwira atiriri ati naguo wendi waku ngai guku thi wikike ta uria wikikaga ku iguru na ni ngwigwa kwira ngai atiriri rucini rwa muthenya wa umuthi ngai witu ta uria wendi waku kuri iguru
iguru gutakoragwo na mirimu kuri iguru ona kuo guku thi twehererie mirimu o tore kuri iguru gutakoragwo na ndwari o tore kuri iguru gutakoragwo na maithori o tore kuri iguru gutakoragwo na ruo o tore kuri iguru Ngai gutakoragwo na stress o tore kuri iguru gutari gwikarwo nja tondu andu ni mahingiirwo nyumba o tore kuri iguru gwikagwo Ngai etikira tugwike guku thi rucini rwa muthenya wa umuthi riu ni ihoya nguiguaga gukuhoera rucini rwega ati o tore kuri iguru Ngai gwikagwo na kuo guku thi Ngai uraturekereria mwathani oro uguo kuri iguru gutiri kwararirwo na kuo guku thi mwathani etikira ciana citu itikanararire kuria thitha wa kigongona githeru ni kwega ni kugocagwo naguo ngoro-ini citu etikagira tugekaga uguo kamuhari kangi ngoda kurora ni ka verse 13 mihari ino iri thiini wa ihoya riri ni nguigua kumihoya muno makiria mandiko makaiga atia na ndukarekage tugwe magerio-ini riu no rihoya ingenda gukuhoera rucini rwa muthenya wa umuthi ati Ngai ndukanareke tugwe magerio-ini nundu waki tondu twagwa magerio-ini amwe itu no tugutorio tondu hindi wareka tugwe magerio-ini amwe itu ni tukuma wega-ini waku amwe itu ni tugucambithia ritwa riaku amwe itu ni tugutuma andu aingi makumene na andu aingi makunyarare na koguo ihoya riakwa no rimwe tu rucini ruru rwega ukiumagara kuu uraumagara Ngai areke kuri iguru gwikwo thi gwikwo o toria gukuthi gwikagwo Ngai areke wega wa iguru ugukinyire na ndagakareke ugwe magirio-ini Ngai areke utugi wa iguru ugukinyire Ngai areke maundu maria me iguru mega magukinyire thiini wa Kristo Jesu ngwicirania ni ihoya ribati kuhoyagwo ni o mundu hindi ciothe o muthenya ukeraga Ngai uthamaki waku ni uke naguo wendi waku uria wikagwo ku iguru thi yothe wikagwo uria wikagwo ku thi wikagwo o guku iguru tuhe muthe irio citu cia gutuigana no twehere mahitia maitu o tori ithu tuhagira aria matwihagia na ndukareke tugwe magerio-ini no tuhonokagie kuma oru-ini thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ihoya ritu ni mirumo maandiko maitu riu ciandite wega thaa 11 tugicokereria tuthii na mbere na gugithererũka thank you so much na ndukariganirwo SMS yaku turamiamukira wega kuria gwa 22989 reke tobe tumenyithio mathaa tucokererie mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa menyo na ugi Inoro shesheni hakuhe nawe shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tukaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana mũciĩ wa tũginotana wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe
aikaria Gathiga nginya Muthiga Gakurwe nginya Mukurwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro aikaria Naivasha na matura marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha Town ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ thamĩire nyũmba-inĩ ya Park View gorofa ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Reha imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kuohoro makĩria hũra thimũ 0722-826-280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711-778-600 waranĩrie na Wambui. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro kuma mathĩra ma gĩthomo ũthaya gwa kahũa na macani Teto wa mbũri kĩeni gwa gĩtũngũrũ na ũrĩithi nĩ othe mathingira kenda mũigaga mũgĩũtare noguo thũ wathikĩrĩria no ngemi cia Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende.
thank you God. Thank you we modern. Thank you God. Thank you God. Thank you we modern. Asante sana rwimbo rwega niki igiguthukira nakio Ngai ni undu wa maundu maingi mega maria ujikire Mete Catholic Diocese of Nyahururu. Rwimbo rwega ni thengio we mwathani na ngoro citu cirogatha ritwa riake mahinda mari mothe. Asante ni sana wa Katoliki othe aria me mitambo-ini matongoretio ni mwarimo Jagon wa kuria Kagira Kadara Helen Ignatius. Asante sana ni tugagikena ona mundu gwitwo Baba Morris na Mama Morris kuma kuria mwena wa Kirinyaga. Tumukumie Yesu Kristo. Tutwaranite wega thaa 11 riu ikire na ndagika kenda. Na ni ngatho muno makiria ni ndu wa gwitikira guthina mbere na kunyitana hamwe na ithuĩ, guthina mbere na gutwandikira, guthina mbere na gutwenda, guthina mbere na gutucagura. Maundu macio mothe tutimire twamoya tari o kawaida. Ni tuwi ati titherũ kuna ni Ngai utuhete gwitikirika nawe ugagitikira gutucagura. Dominic Mugo wi kure mwena wa YouTube ni ngatho. Ndureke nguthuke kure mwena wa Facebook ya Inoro FM nigetha ngoro ngimenya nu nau wingirite mwena ucio, nu nau uratwandikira, nu nau uraiga titherũ kuna rucini rwa muthenya wa umuthi. Andu a Ngai makirathimwo, onanie ngurathimwo oro hamwe nao. Mundu gwitwo Bidan Mukungi ndakuona, Pato De Santos ndakuona, John Gikere urajira good morning Wanjiru, blessed Tuesday guga ni ngatho muno makiria. Sarah Nkari ndakuona, mwena mundu gwitwo John Njeru, oro ndumu na mundu gwitwo James Nduko, oro ndumu na mundu gwitwo Kimotho FT, Lucy Jiro, Patricia Waweru, Zipora Jega, John Masharia, Jero Kimenyi Mechanic kuma kure mwena wa Thika. Acio the makigame mitambo-ini. Ngai wa mweharo murathima na mwike maundu mamagegania. Ameni ameni. Tugacokia ngatho ni undu wa we gutukwa ihinda na gutuma ndumiriri kwa ihinda gututhikiriria, kugeithia murata ucio wako na gutwendithiria muthenya wa kirathimo. Tugacokia ngatho muno muno. Undu ucio tutingiboya o uguo tari kawaida. Apana kana tene hema ya wanaishi kuria Joro tukamenya ni wendo muingi. Philip Kamau wa kuria Zimmerman One Can Stage, Shanta wa Nyandarua County ni ngatho. Muikari wa kuria Joro kugeithika muno muno muno. Steve Kago kuma Amani Estate na tuthiete na mbere na ithaa riri ritu ria keri ugakiuga Inoro tuned kuma kuria Jogo Road Maina Gashagwa. Asante sana mafans the haria mari ugakiuga mageithike. Chief Kifara wa Uthiro kuria Gicagi ukageithio ni MC Buru Ebeneza, mutheki wake Ajata Mwagi wa Gashiri wa Bahati Kahuho ni twakena. Onae murata witu ni twacokia ngatho mundu gwitwo Gitau wa Tarbo. Salimiana sana sana muri na Maina Kifogoyo Hotel na mwena uria wa kuria Jororoko Muthoni ni twageithika na family ya mundu gwitwo Pastor Ben wa kanitha wa KAG. Barikiweni sana. Andu eri katatu areme kuremena wa Kawaru matongoretio ni mundu gutongotho wa Thiruka. Arajira good morning wa Karush githire shiru muno. Lucy Watwana, Peter Githina na Dr. Hook. Peter Githina na kikajira haya wa Karuru Wanyutu na Wajiro Machakos Country Bars. Twi mitambo-ini githire James Muriithi wa Kang'ara ni mitambo-ini ya Inoro FM tukugane ngatho. Sarafina Kenya Jumuhesh ni ndakuona mundu gwitwo Tony wa TikTok kajira Gotia wa Kang'ara. Arahura Dr. Paul Kifisho na Dr. Patron wa Kang'ara OGW. Tago Michael Jogu wa Kiberigwe Kirinyaga. Geithia Dr. wa Kang'aras na Professor Kifisho Meri kure mwena wa Kirinyaga gugane ngatho. Ngai wa mwe oro murathima na mwike maundu mamagegania. Nina tukaba tuikirie tu o hanini no ni turona Ben wa Nyahururu. Tutikwenda uga tutinathoma message yaku Ben. Thegio muno kuma kuria Fathi Kimede, Charles Maji kunyitana na ithuĩ ni tukenaga na Penina Muthoni wa Ndugamano. Uredithiria your son Victor Mwaura kana Mwaz happy birthday. Tukedithiria ona ithuĩ kana gaka Victor Mwaura happy birthday. Na wewe na birthday
birthday muthi mweri uyu tariki kenda mweri wa kenda muthenya wa kirathimo. Ngai arothi na mbere na gukongerera matiko, Ngai arothi na mbere na gukuhotanira, na kugigakorwo na thina mbere Ngai arotwika wa gukuhitha, kugigakorwo na marima membere yaku Ngai arotigirira ati ni aguthikira marima macio, na kugigakorwo na mitego mbere yaku Ngai arotigirira ati ni agutegurira iyo mitego thiini wa ritwa riake. Amen, amen, amen. Oh yes, nigatho niguthina beno kuntirana hamwe na ithu chitagwa karuru wanyu tu. Onanie Getwo Wanjiru wa Fausto tukumenyithie mathaa riu ari thaa 11 na ndagika 14. Atwenda kumenyithia mathaa kaingi nigetha ndugatuike wa gucererwo, ndugakiuge ni ugicereirwo muthikiriria witu. Tukwenda uhote gukorwo ugikinya wira-ini gwaku o wega, utari na ihenya, utari na kuhahuka, utari na guoya ona uriko. Inoro FM mushi wotu ginotana mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Inoro ogene mutare China. We have landed at Hong Kong International Airport. Canada. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM, ceceni hakuhi nawe. Inoro Inoro Mogeri Mutare. Kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega, nakĩo kĩrĩkĩrĩro kĩragĩthũka, nĩtemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene, ũrĩa ũgũgĩcenjia mũtũrĩre waku. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Hinya na ũhoti wĩ guoko-inĩ gwaku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme, na kuoya Mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩgĩthereme. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene wa ita. Inoro FM, ceceni yaku we. Mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna, ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa. Mũrata wakwa umĩtwo thutha nĩ thĩna, ndũkagũkwĩra ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra, ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia matũũra. Nĩkĩo tũtingĩhotwo, tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa
munene waita nikio tutingihotwo turia hotani tondu turia Ngai uria munene waita Danieli aikitio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu Danieli aikitio irima-inĩ rĩa mĩrũthi nayo mĩrũthi ũkĩmiuma ng'aragu Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 Nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa mũnene waita Nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa munene waita Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ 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 Nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩ a Ngai ũrĩa munene waita Nĩkĩo tũtingĩhotwo Egi muno Njoroge James okĩina rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũkauga ithuĩ tũtingĩhotwo tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ ithuĩ tũtingĩhotwo tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũingĩ mũno makĩria twĩragwo tutikagie na nganja ona hanini tondu Ngai ari na control ya maundu mothe Ngai niwe uratereba maundu mothe Ngai niwe uratuma maundu mothe mathie na mbere niwe uratuma tuone rucini tuone miaraho tuone hwaini na rimwe no twage kuona tararuta wira kana rimwe no twage kuona taratuona kana taraturirikana tarushana shaise nishigionire ta ciariganire no indi kana Ngai ufuni agionire Ngai tamureketie no indi Ngai ni arutaga wira ona riria matarona kana ona riria matara ona kana kuri maundu maragicenjia ona we rucini rwa umuthi Ngai no araruta wira muturire-ini waku Ngai hari mibango enayo ya muturire waku ona kurondorona kwa ihinda riri ndukagie na nganja tondu riri ndumiriri ino igakumiriria na gukwira wira uria waku tu ni waku mwihoka your primary duty kana my primary duty ito ya mbere wira witu wa mbere ni kumutia na kumwihoka na gwathikaga na gwathikira kiugo giake na kwaga kugia na nganja na kwaga gwitukania tondu rimwe ni twitukanagia muno makiria na tutiagereire Ngai twaro tuiguira tha ti itheru ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa kumaga makũmbĩ akamarugamia makũmbĩ mothe ma mũtũrĩre maya matumaga rimwe tugate kana tugatebeba makũmbĩ mothe maria tungĩkorwo twĩrehereire ona kana maria magikorwo marehetwo nĩ mũtũrĩre ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ikũmbĩ rĩu rũrũgamĩte na ũkona tũgũkwĩra kũu werũ-inĩ kana kũu iria-inĩ Ngai witũ arokũrũgamĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Ngai witũ arogũkuĩra mũrigo ũcio ũkũritũhĩire mũno ngoro na meciria Ngai witũ arotuĩka ũmwe wa andũ arĩa megũkorwo magĩkuĩra mĩrigo tũrĩa kiugo gĩake kĩratwĩra tũmũrehere mĩrigo ĩrĩa mĩritũ nake nĩegũtũhũmũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ririkana rĩrĩa makũmbĩ moka nĩ mokaga na hinya mũnene mũno makĩria ona maita maingĩ nĩ tuonaga ta tũgũthirĩra iria-inĩ no ririkana kaingĩ atĩ nĩ tũrĩ Ngai waragĩria makũmbĩ na makaigua Amen enema Jesu ni aririe na makũmbĩ makĩhorera Jesu ni aririe na Lazaro akiarahuka koguo rucini rwa umuthi onawe no reke arie iguru rĩgiĩ mũtũrĩre waku tondu nĩoĩ maria mothe ũragerera na nĩoĩ ũrĩa agũkũruta thĩinĩ wa maũndũ maya kana kĩoho kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo Ngai nĩoĩ ũrĩa agũkuohora na ena njĩra nyingĩ mũno cia gũkuohora ona thutha wa mĩeri mĩingĩ na ciumia nyingĩ mũno Ayubu nĩagereire moritũ maingĩ na maruo maingĩ na disappointments nyingĩ mũno makĩria no indi Ngai nĩokire mũthenya ũmwe na agĩtuĩka wa kũmuohora kuma mĩnyororo ĩno yothe koguo onawe Ngai no akohore thĩinĩ wa mĩnyororo yothe ũngĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wayo kana nĩ ya mathirĩ
kana ni akwaga thayo kana ni andu gukanirira na gugukirira muno muno makiria ona maundu mangi maingi macemanagia kana makoraga andu a Ngai ena hinya wa gukuohora. Thank you so much na ena mubango wa uria agukuohora. Thaa 11:23 tugukwirite watwariria wega kuria gwa 22989 ndumiriri yaku igatukamia mukira watwariria na WhatsApp na baitu ya 0722 Ngai arokurathima. Taruri turona murata wi haha witagwo Michael wa Gatheti na atumia aku atatumageithia muri mwena uria wa Gakindu. Thengio muno murata witu agwitwo Duati mburu wa Duati wi mwena wa Matibei kuria muci wa Lari nitwageithika muno Kafuthi Kiriugi wi Kutus Kirinyaga Ngai arokurathima na arokuonekana na muthenya wa umuthi. Cristiano all the St Monica Jiro Parish Ngai amurathime na 119 General Shop Spring Valley asante sana ona wenderito wa Kifiki kuma kuria Gicira mwena wa county ya Nyeri nitwageithika tukiamukagira ngeithi cia Mzee Kariuki wa Kariobangi North thengio muno wa mathina wa Joroko Shakareli. Danson Mwangi na yadirathoma reme kuria mwana wa Inoro FM live kuria mwena wa YouTube ito. Danson Mwangi kajira good morning wa Karurana Wajiru watching from Jogor Road. Have a blessed Tuesday. Gona mudugu to Paris Kariuki kagua good morning. Gai aro tohoreria makobe na gashoka kuga ameni runo lihoya rito nejo edogi aito netukinyete mwisho rimwe wishiritie ugakinya mwisho wishiritie ukaigwa nduri na njirenge gutire njirenge gutire hinya ungi winaguo gutire uhoti ungi winaguo no ni kwenda ngwire mwana witu nie nawe ni tukinyete mwisho no Ngai witu njira ciake ni nyingi Ngai witu ndari akinya mwisho Ngai witu ndari kundu atangiota gutwaririria na koguo kiu urabatara ario nakio ndari anyihanyihirwo kwiragwo iguru ni kuo gwake na kuo guku thiri akoragwo kinyagithitie maguru make na koguo gutire kindu angiaga ekana atia mundu gwitwo Zedom wikuria mwena wa Embu County. Eni gatho cia mwanya na karibu sana etagwo Phyllis Buthia na rwimbo rwega itua riaku Ngai na tukuga matua ma Ngai no mutu tukwenda gukorwo tukimehoka tondu ni matua mega ni matua ma gukinyanira ni matua ma gutura tene na tene ni matua makoragwo mari na thayo o maumete thutha. Ena daika 25 nitugukorwo na ihinda riega tukinyitana na ndungata ya Ngai wona cihanda wega thaa 11:30 kugo wihariria gikorwo ni hindi waingira mitambo-ini turathimwo turi hamwe na kiugo gitwaririe na gitumiririe. No hagan, no,
Matua makuu itua rĩaku nĩgĩthara muoyo wakwa ndũre muoyo itua rĩaku Ngai nĩgĩthara muoyo wakwa ndũre muoyo Inoro Mushi Notana. Thank you. Itua rĩaku Ngai nĩrĩo rĩatharire mũtũrĩre wa o ũmwe witũ. Itua rĩa Ngai nĩrĩo rĩtũmaga tũkona rũcinĩ rũngĩ. Itua rĩa Ngai nĩrĩo rũtũmaga mũndũ agakorwo arĩ na mĩhũmũ rũcinĩ. Ngai agatua na itua kauga nĩngwenda we na nĩngwenda ũrĩa ũngĩ, nĩngwenda ũrĩa ũngĩ nake one mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo matua ma Ngai nĩmo matũmaga kana nĩmo matũtũragia muoyo. Ina ndagĩka cigana itigarĩtie ndagĩka 28 thinacara cia rũcinĩ nĩ thaa njega cia gũkorwo tũkĩnyitana na ndungata ya Ngai nĩgetha ndagĩka ici 10 tũgũkorwo nacio kiugo kĩrĩa Ngai amũhete na Ngai amũhotithĩtie gĩgũkinyĩre na gĩtũkinyĩre ona ithuĩ na gĩtuĩke gĩa gũtũrathima gũtwarĩria na makĩria gĩa kũhonia ngoro citũ cia arĩa irwarĩte thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo. Karibu sana ndungata ya Ngai nĩ twakũgeithia rũcinĩ mũtu bishofu. Ndageithĩka mũno mũno. Horo wa rũcinĩ. Rũcinĩ rwakwa nĩ rwega mũno mwathani nĩ andathimĩte na akandaria wega. Ameni ameni. Na ithuĩ nĩ twakena kũigua mũgambo waku. Nĩ ũhoro wa ma. Na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tukauga nĩ kĩrathimo. Amen. Geithia wa Karura ũcoke geithia mũthikĩrĩria witũ. No kimwire ũrĩa ũgĩtagwo na kũrĩa ũgĩtungataga kana atĩa? Nĩ ũndũ mwega mũno nĩ ndakena mũno Ngai amũrathime Ciro witũ.
mwena wa Karura Ngai aromurathima na mwike wega. Amen. Na muture thiine wa mwathani na ndari hindi akamuconora. Amen. Auga ndaconoraga ari othe mamwihokete na makamwenyihiria. Niguo. Maritwa makwa njitagwo Bishop Joseph Waitara wa Wandere. Kuma kanitha-inĩ wa IPCK wa kundu gwitagwo Githurai 45 handu hetagwo Mobi Stage. Kou nikuo ndungatagira Ngai na ndungataga Ngai ndi muhonoku na ndimwendete na ndimwenyihiirie. Na nĩngwenda tunyitanĩre kiugo kĩa Ngai o kinini mahinda maya ma rũcinĩ. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai maandĩko maugaga atĩ kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Na kiugo kĩa Ngai kĩ hinya na kiugo kĩa Ngai kĩrĩ ũhoti na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhotaga maũndũ marĩa maremagwo nĩ mũndũ, maũndũ marĩa maritũhagĩra mũndũ na magathĩnia mũndũ. Kiugo kĩa Ngai kĩigana ta Ngai na kiugo kĩa Ngai nĩ gĩkaga maũndũ manene tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai we mwene. Kiugo kĩa Ngai gĩkũnjaragĩria mahinda marĩa ngũhoyaga ngihoera andu. Kiugo kĩa Ngai gĩkũnjaragia thĩinĩ wa Johana 14 na mũhari wa 1 na kiugo kĩa Ngai gĩkugaga atĩ mũtigatangĩke ngoro nĩ mwĩhokete Ngai na niĩ Jesũ Kristo mũnjĩhoke. Nyũmba-inĩ kwawa kwĩna itũro nyingĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũka kũmwĩra. Mahinda maya ma rũcinĩ kiugo kĩu nĩ kũrĩ ũndũ kĩrandara ũhoro mũnene mũno rũcinĩ rũrũ. Nĩ tondũ nĩ kĩraria ũhoro wa gũtangĩka ngoro, nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mwathani matangĩkĩte ngoro na ngoro ciao ikainama na makaigua ta makinyĩte mũico, ona magakinya handũ makarigwo nĩkĩ ũhoro wa gũtũũria mwathani makona tarĩ tũhũ, ona angĩ monete ũhoro wa kũhonoka tarĩ ũndũ wa tũhũ. No rũcinĩ rwa mahinda maya ndĩrenda kwarĩria andũ ngĩmera atĩ ũhoro wa kwĩhoka Ngai na kũmwĩtigĩra nĩ ũrĩ umithio. Nĩ ũndũ kiugo kĩrauga atĩ mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai, ona mũngĩona maũndũ ta makinyĩte gũthũka, ona mũngĩona maũndũ ta makinyĩte kũhana ta marĩ o hatĩka-inĩ. Mwĩhokete Ngai mũtikagĩa na thĩna ona kana kwenda kũhinyĩrĩrĩka. Tondũ nĩ tũrerwo atĩ akorwo nĩ wĩhokete Ngai tiga gũthumbũka nĩ maũndũ marĩa magũthĩnagia. Akorwo nĩ wĩhokete Ngai tiga gwĩciria no kona atĩ tokinyĩte mũico, tondũ kiugo kĩratwĩra atĩ akorwo nĩ twĩhokete Ngai tũtigatangĩke ngoro. Na kũrĩ na rumu nyingĩ ngĩciria ũhoro wacio wa Karura mwena Shiro nĩ kuga atĩ rumu nyingĩ nĩ kuga atĩ kwĩna opportunity nyingĩ. Ũguo kũngĩkorwo kwĩna opportunity ĩmwe yaku yũrĩte, tiga kuona atĩ ta wakinya mũico na wone atĩ ta gũtarĩ ũndũ ũngĩ gũgekĩka. Ũgĩe na ũhoro wa kũmenya atĩ kuri Ngai kwĩna rumu nyingĩ na kwĩna irathimo nyingĩ iria kũigĩire. Kwĩko nĩ kaũndũ ũrekaga mũndũ ũngĩ, kũrĩ mũndũ ũraigĩte wĩra na wĩra wake ũragwa, kũrĩ mũndũ ũrarĩ na maũndũ mangĩ na maũndũ make marahĩngĩcana. Kwa Ngai kwĩna rumu nyingĩ, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ na maũndũ mega Ngai aigĩire andũ ake tangĩhota kũmeciria kũringana na ũguo ũronekaga ũgĩthĩnĩka. Ũguo kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ ndũgatangĩke ngoro korwo nĩ wĩhokete Ngai. Wĩ ũraiguaga gũtangĩka ngoro, wĩ ũraiguaga gũthĩnĩka, wĩ ũraiguaga tokinyĩte mũico, wĩ ũraiguaga tondũ nĩ ũmenetwo ũkaigua totiganĩirio. Kiugo gĩakwĩra atĩ wakorwo nĩ wĩhokete Ngai ndũgatangĩke ngoro. Na kwa Ngai kana kwa Jesũ kana kwawa kwĩna rumu nyingĩ. Ũguo kwĩna many opportunities iria Ngai arakũhe. Tiga ũroĩ ũronire kĩgwa, tiga ũndũ ũcio ũronire ũgĩthira, tiga ũguo ũronire maũndũ magĩkũhĩtanĩra, tiga ũguo ũronire kwĩna thĩna. Kwĩna ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai arathondeka ũtarĩ ta ũrĩa ũrarĩ ho. Ũguo tiga gũkua ngoro nĩ kau kanini karahĩngĩcanire. Menya kũrĩ na ũndũ ũngĩ mwerũ Ngai areka. Akorwo nĩ twĩhokete Ngai ndũkanatangĩke ngoro. Wĩhoke Ngai na wĩhoke kiugo gĩake, nawe weterere wone ũrĩa Ngai agwĩka. Ona angĩkorwo andũ anyu nĩ maragũtigire na marakũhinyĩrĩria na marakũmena, ndũgatangĩke ngoro. Kĩrĩa ndĩrakwĩra no atĩ akorwo tu nĩ wĩhokete Ngai
kwina umithio ngithutha-ini na Ngai ni akoigeire maundu mega Ngai ni akoigeire rathimo nyingi kwina rumu nyingi toyo erariho erathira tondu ucio raguire kwina rumu nyingi na maundu mega Ngai akoigeire wona wa mwihoka na wa mwinyihiria tondu kurere mamwinyihagiria Ngai ni amarathimaga Ngai wa mwaro aroturathima na ro murathima ciro mwena wa Karura na mweke wega na muturie wega-ini wa Ngai. There are many opportunities iria Ngai aigeire andu ake uguo andu matikarira no ndu umwe uri urathie guthira mamenye ati Ngai ni amaigirie maundu mangi na manene na maundu mena irathimo. Amen. Uguo mwathani amurathime muno na mweke wega niguo maritwa makwa toguo ndauga njitagwo Bishop Joseph Waitara wa Wandere kuma kundu gwetagwo AIPCK Githurai kia 45 Mobi stage kuu ni kwa ndungatagira na ni kuhoyagira Ngai na ni ngenaga tondu ni ranjira ati ndigatangike ngoro tondu ndimwihokete. Amen amen. Tuhingire na mahoya Bishop. Kei tuhoe mwathani Ngai witu mwene hinya wothe ni ndoka moko-ini maku mahinda maya ngiririkana muthamaki Ngai itu athikiriria aitu aria matuthikiriirie aria matangikite ngoro na ngoro ciao ikainama na makaigua ta makinyite mwisho obada maiga moko-ini maku umaririkane Ngai witu na toguo kiugo kiamera matigatangike ngoro okorwo ni mehokete Ngai na ndamane na moko-ini maku baba mwega na mutheru nigetha witikire kumaririkana na wikitikire kumarathima aya makwite ngoro aya mainamite aya marota makinyite mwisho aya mwathani Ngai tumarota matagacoka gukira ringi Ngai mwathani Ngai witu mahe hinya nigetha matikagenda gutangika ngoro makwinyihirie na makwende nawe mwathani Ngai tumarathime ndaniana muthenya wa umuthi moko-ini maku andu othe magithie mawira ndarathima maguru mao ndarathima nyarire ciao na ndarathima wira wa moko mao na mundu arikia kumagara baba reke umagare Ngai witu na agicoka acoke na kirathimo giaku ni ndarathima mwathani Ngai tumaira mandu othe na ndarathima muthamaki wira wa moko mao Ngai witu turirikane uturathime Ngai witu no ririkane kurathima Inoro FM ira iraruta wira munene mwathani wa gukinyia ndumiriri yaku Ngai wega waku rogia na ndungata ciaku na rathimo wa Karura mwathani na Ciro ni tondu wa wira mwega mararuta thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. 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 Thank you muno ndungata ya Ngai. Amen. He muthikiriria namba ni undu wa mahoya na kiugo. Namba yakwa ni 0728 128 304 0728 128 304 ni undu wa mundu ungienda undu ona kana mahoya. Thank you muno Bishop nitwacokia ngatho. Amen. Na nijue Ngai atuhe ihinda o ringi no turiuka haha tugomane na tuthie na mbere na kuhunjia Jesu. Amen. Amen. Itinda thayo muthenya wa kirathimo. Amen. Amen. Geithania Githurai. Geithania Githurai muno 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 muira mugiuke Githurai nigetha mukiono ria kuhana. Niguo. Ini. Asante. Thank you. Inoro Muge ni mutare. Kiugo kiega rucini na kiugo giki giatukinyithia wega riu thinacara itigarite ndagika 19 tugithie na mbere na gugikuhe rucini ngeithi ciaku iria murata waku atumite kana iria murata waku atwandikiire tugithie na mbere na gugicithoma ni twacokereria no ihinda-ini riri tukuririkanie SMS number ni undu wawe mugeni twi nake kana utarakirikana SMS itu ni rekoni 22989 na tukuririkane wona washara kure mwana wa Facebook ya Inoro FM na tukotikia mukira ndumiriri yaku. Asante sana. He murata gutwirite Wanjiru mugigituthakira rwimbo rwa Evangelist Kiama wa Maru wa diga haha no guthira tukenda gukorwo tugikunengereria rwimbo ruru ithaa riri nigetha twacokereria ona thimu no tukwamukira kuria kwa 0722200720 no tuhure direct no tuhure na WhatsApp ona namba ya 0735989989 ni kwarahurana na kwendithaniria kiroko kiega.
nyiki nitowe wega imwana wako oye waniga nongozira nitowe wega nebidito tawe nawe rorogenda yenyeniki nitowe wega imwana wako oye waniga Thank you, Eno Godira. Tego Evangelist Kiama wa Marurebo, Ndoro Rogedo, digethie de wiki Asha. Tondu igithie de wiki no guthira igithira kogwo mwathani twarana na ithuĩ muthenya wa umuthi tumenyerere tugitire ameni yatigaria ndagika 11 ndagika 11 nigetha cikihande wega thinacera cia rucini tugutige moko-ini mega matim hagaria no tutana korwo tugikugira uhoro muthikiriria witu na tutana gucokeria ngatho ni undu wa ngwataniro yaku mathaa maya meri reke twamukire thimu yaku Korea kwa 0722 200-720 tukiarahuranaga na tukiendithanagiria muthenya wa kirathimo. Good morning Inoro. Morning to you. Okiano wa kigogo-ini nyerega wa karura hau ndagithika muno makiri mwana witu mwana witu reke ngwirire OGWHS ndagitari muroithi wa Kang'ara huke Mugago to maina wa maguru ale mweki na ngojiri wa generation furniture na jari beba ni wa kigogo-ini Panwero. Thank you muno wa Njohi. Panwelo ina ni wagikiwa ni wakigeithio ni wa Njohi. Thank you muno catechist kana mwarimu wa kirira kuma Kimunya Catholic Church mwena wa Karomadi Parish ugakiuga tukigeithia muthikiriria witu tuganyitanira rucio asante sana ntona murata wi haha nake agakiuga nake ni arahukite na thayo ni Reverend Deacon John Masharia wa Mugabi wa Korea kanitha wa AIPCA Aleshau tukageithika muno ona Reverend Esbon ugituthikiriria kiroko kia umuthi ngai agwike wega njuguna wa muthiru thengi muno makiria oroga wetune kuma kure muno wa Bandogo gacoka gona mundu gito Peres Karaoke Danson Mwangi Dominic Mugo Zedom thank you so much Kimudhole FT Suzy Rachel Jega kiwa mwaro murathima amwike maudu mamagigania. All right, good morning Inoro. Hello, good morning Siro na Karura. Kwega vio roshine. Wali na mundu gwito Paulo Mbugi ha kama gikifo-ini mwena wa Gatondo North. Wajara ule mundu gwito Akamano wa Kirera na Wamasa wa Kamwangi. Na thirikari tobamana we PC kora kanju kothe mage na muthenya mwega. Nitwacokia ngatho. Priscilla kuma Thoita ni ngatho cia mwanya Ngugi Rockstar wa Itige ithatu ona we geithika twageithika muno mwarimu Senior Kambo Sami wa Haria Barnabas Korea Naikuru wa Jiro geithiai murina Karura geithia Kimotho wa Lefty Ocean Nancy's tugona mukudi wa Moduro ni twageithika ni ndumiriri yaku irera tukinyira wega na WhatsApp number ndukauga tutina thoma twamukira yaku kama Undogos geithania Korea Eldoret kuria menya wa Kariera Snacks wikora Naikuru asante sana nitwageithika rucini rwega no gagikenio ni ndumiriri ya muthenya wa umuthi wikoria Kasarani Mwiki murata witu gwitwo Mwagi Mbugwa Kamaja ngai akurathime Mbugwa Kamaja ni wa Korea Jororoko asante sana wagicokereria Korea mwena wa UK wasalimie wote Samuel Maina Mataiga wa Outer Ring Road onawe ni ngatho korona rucini rwega wagithi ni mundu gwitwo Banis wa Bui rajire mitambo-ini muno makiria mundu gwitwo Migasti Babashiko urajira wi mitambo-ini Nancy zinida kuona Serafina Kenyaji mwaniki wa Hana thengi muno makiria orodu muno mundu gwitwo Darling K agiwa mwaro murathima aramwika wega Irene Kariva ona we nida kuona uraiga wi mitambo-ini muno makiria itakuriganirwo ni Chaplain Maina Jage kure muno wa Eldoret. Asante sana reketwa mukira ege emwe. Good morning Inoro. Gwaten Morgan Hero. Gwaten Morgan wa Matogoro. Uhoro wa yuas. Wakwa wagirite twaga wa yu.
ona wamia ni mwega biũ ngeithĩria wakarura hau. Ndageithĩka mũno makĩria mwana witũ. Ngai amũrathimaga nĩ ũrĩa mũtũroraga wega na mana mandakwĩra reke ngwĩre mũndũ ũkagĩra agatinda wega nĩ ũndũ wa kiugo. Thengiũ mũno wa matũngũrũ. Reke njambe gũkinyĩrie ngeithi ciakwa ngithĩra gũgeithia nĩ mũtumia wĩtagwo nyina wa Macohi. Anjĩraga ndaumaga Inoro. Anjĩraga kwanja kiugo nĩ mwakaga mũno. Reke ndĩbarahũra mũndũ ũgwĩtwo Mugo of Bidan. Mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Gaceria Magogo. Mũndũ ũyũ ũngĩ nake ũkwĩta Njoroge wa Kĩgunyũ na mũndũ ũyũ ũngĩ ũkwĩta wa Kamano na mũndũ ũyũ ũngĩ ũkwĩta Chege wa Wini. Na aikari harĩa ũriko harĩa gathanjĩ ndũrũri ndagwa yothe matindioga na marathimwo nĩ Jehova. Asante sana, Ngai akũrathime. Asante. Tunakupenda pia. Gitawa Tarbo onawe ni ngatho na Joel Gatia kuma Korea Donyo Njeru arauga turi hamwe muno Mwangi Dawa wa Korea Subukia onake ni agitugeithia. Oh yes, na Korea kugikawaru andu ningi muno magereire ku matogoretio ni mundu gutujaba wa makuta no Ndirago wa Famco Njoroge Trakadero thegio muno makiria Hawaii demitabu-ini muno makiria tagwo Mwatha Bob wa Makoboki. Thank you so much. Mwalimu Jago ni good morning. Patrick Makanika Nyahururu, Michael Jogu, mundu gwitu Sister Jamuma, mundu gwitu Maken, mundu gwitu Charity Muthoni, Dr. Kamau Lanet, Gotho wa Thiruka acio thegega Ngai wa mwero murathima na mwike maundu ma magegania. Amen. Tugacokia ngatho ni undu wa muthikiriria ucio wothe watwariria umuthi na patron ndagitari murithi wa Kang'ana COGW tumite kiugo kuma ibuku ria Isaia 66 murago wa 66 muhari wa 7 na muhari wa 8 guthoma wa 7 nake wa Karura haruke hau hangi muhari wa 8 66 muhari wa 7 na muhari wa 8. Atana ambiriria kurumwo ri ni aciarite na atana rumwo ni ruo ri agagiciara mwana wa kahii. Ni gukiri mundu uri waigua undu tocio kana akiona undu tocio ruriri rugima no rugie kuona muthenya oro umwe ruriri ru no ruciarwo na muthenya oro umwe no riri itura ria Zayuni iraciara ciana ciayo na muthenya oro umwe. Good. Thank you. Isaiah 66 verse 7 na verse 8. Tutia kigeithia Jeff. Good morning. Good morning. Mko salama? Kabisa. Bei koroka. Ni koroka brother. Turokire. Bini. Nima. Ndio. Komine mwetu tigekuonire. Hatiri undu ungi gwakirwo atia? Ni kwega muno Niki wanyita rutheka gwathi atia? Ona ni ihoya ndatumirwo haha tuhoere riri. Ndigohota kuga ni ndakĩandĩka message ino. Ajira tathamira message ino haha. Tuhoere. Tuhoere mundu ratindĩka muno. Ndirani ureka uru. Tuhoere Nyokabi atige gutindĩkwo ni Jeff. Ndandĩka message iyo. Asa ni murata wi haha. Arafu. Ndindĩkĩte mundu. Murata ura shaira ni Nyokabi sister yake. Undu uria wina bata ni atiriri. Waikara ukimenyaga ati maundu macio roda ro maria makorobeci. Gutiri ati na maundu ati na ngurani nene. Gutiri undu mugeni. By the way ni ruwamenya ugu muikaranagia na Wakarura. Hari maundu maingi muno murikaga hamwe. Ukahana ta either tari sisters kana tari andu anyina omwe kana tari andu maikaranagia. Gukora hingo ciothe ri na muri conflict when you etiquette maundu maya ndetiquette uguo gutiaga maundu macio. By the way ndiukane uyu uguo ororo ikarane na mundu and especially tari guikarana jikana Nyokabi mathaa maigana haha mana 4 hours na to Nyokabi ona muthurura we haria muhia na muiritu we haha uguo 4 hours tuikaraga nao 4 hours on a daily basis ha muikara mathaa maigana na Wakarura every day kogo 2 times 5 days 10 hours. Imagine 10 hours times 30. Sio ndio kusikana. Atushete twedi. You can imagine jikara na Nyokabi 4 hours times 5 times 1 year.